Mwaki mwaki wa DJ Mac George Msaperi. DJ Mac George in the mix. Ĩno gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda kũrĩa na gũtigia. Gũtirĩ mũndũ ũngĩenda ciana ciake irarĩre na gwake ciage gĩa kwĩragũra. Ti mũndũ endaga ciana ciake itarũkĩrwo thĩna Ngai ĩhoyagwo kĩa hinya. Mũndũ tiga kũmaka tondũ nĩũrĩringĩrwo kĩama kĩa magegania wĩkore. Wĩkore, wĩkore harĩa wendaga, ũrere ciana ũrĩa wendaga, irĩagio kĩrĩa cienda, wĩtũrĩre o ũrĩa wendaga. Nĩ Ngai ũrathimanaga, na ningĩ nowe ũtũgarĩria mũndũ na akamũhumba riri na ũrĩa wothe atũgĩrĩtie. Gũtirĩ mũndũ kana hinya kana ũhoti ũngĩmũgũithia, nĩ njũĩ ndĩ mũrathime. Ndĩna ma nĩ njũĩ, nĩ njũĩ ndĩ mũrathime. Ndĩna ma nĩ njũĩ na ũrĩa Ngai arathimĩte. Ndĩ mũrathime na gũtirĩ ũngĩmũruma. Ndĩna ma nĩ njũĩ. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Jesũ, mũrũ wa Ngai nĩanjehereirie kĩrumi, akahe kĩrathimo wĩra wa moko makwa. Ndĩ mũrathime nĩ ciĩranĩro cia Ngai, ĩna nĩ ihingaga, nĩ njũĩ ndĩ mũrathime. Ĩna ma nĩ njũĩ, nĩ njũĩ ndĩ mũrathime. Ĩna ma nĩ njũĩ na ũrĩa Ngai arathimĩte. Ndĩ mũrathime na gũtirĩ ũngĩmũruma. Ĩna ma nĩ njũĩ. Inoro's finest, DJ Mac George Msaperi. Kiugo kĩa Ngai kiugaga, we nĩakenaga hĩndĩ ĩrĩa niĩ ngũgacĩra. Ĩna ma nĩ njũĩ na nĩanjĩrĩire irathimo. Kiugo-inĩ gĩake ngiumagara na ngĩcoka. Ndĩmũrathime, nĩ njũĩ ndĩmũrathime. Ĩna ma nĩ njũĩ, nĩ njũĩ ndĩmũrathime. Ĩna ma nĩ njũĩ na ũrĩa Ngai arathimĩte. Ndĩmũrathime na gũtirĩ ũngĩmũruma. Ĩna ma nĩ njũĩ. Nĩmatũroraga magatũhuria, makarigwo tũkoimĩrĩra kũ. Nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa twĩnaguo, ĩ wona wamona mere ciugo ici. Kũrĩa ciarĩ aitũ matakinyire, Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo. Indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa, ĩ wamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo. Marĩũranagia twagereire kũ, ĩ twamahĩtũkĩire ha, ĩ nacio indo ici twarutire kũ, ona wamona mere ciugo ici. Kũrĩa ciarĩ aitũ matakinyire, Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo. Indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa, ĩ wamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo. Rũcinĩ kĩroko kĩhũrĩrwo thimũ, ngĩrwo mami witũ nĩ mũrwaru, ngĩrwo ndĩrendekana mũciĩ narua, ndware mbeca na ihenya mĩtũkĩ. Nĩ kaba Ngai ũngĩrathima mũndũ ũmwe wa nyũmba ĩno ya mami witũ, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mathĩna moka ta maya agakunĩkaga, tũgatiga kuonana gererio. Ndatara kamũcara gakwa harĩa, nĩmagia ona nĩ gatinjiganaga. Ariũ na arĩa maitũ no kũhacwo, mwĩhoko witũ no he Ngai. Nĩ kaba Ngai ũngĩrathima mũndũ ũmwe wa nyũmba ĩno ya mami witũ, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mathĩna moka ta maya agakunĩkaga, tũgatiga DJ Mac George in the mix. Inoro's finest, DJ DJ McGeorge Msapiri. Hey, nani mwingine wewe? DJ Mac George in the mix. Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Inooro's finest, DJ McGeorge Msapiri. DJ Mac George in the mix. Hey, nani mwingine wewe? Inooro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Yeah. Kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Akorwo nĩ gũtonga ngũtongera gwake. Andũ othe nĩmerwo kwa Ngai ndikoima. Akorwo nĩ gũthĩna ngũthĩnĩra gwake. Andũ othe nĩmerwo kwa Ngai ndikoima. Onakorwo ndahinga ngũhingĩrwo gwake. Andũ othe nĩmerwo kwa Ngai ndikoima. Ĩkorwo ndona mwago ngũwonera gwake. Andũ othe nĩmerwo kwa Ngai ndikoima. Andũ othe nĩmerwo kwa Ngai ndikoima. Tũikarage moĩ kwa Ngai ndikoima. Makerana kwa Ngai ndikoima. Nĩ kwega kwa Ngai ndikoima. Ũrĩa wĩna thĩna nĩ amenye ũmũthĩ Ngai witũ ndarĩ na thũmbĩ atũĩ nĩwe ũrathimĩte arĩa mena igweta nĩguo kũmenyeke nĩarathimanaga kĩrĩa niĩ ndĩ nakĩo hetwo nĩ mwathani makĩria nĩ njokagia ngatho nĩ muoyo ndarahũkaga rũcinĩ gũgĩthera ngona ũtugi wa Ngai ũthiũrũrũkĩirie mũndũ ũrĩa wĩ muoyo ũcio nĩ gĩtonga rũhuho no rũhurutanĩre gwake rũke rũkuĩte irathimo nyingĩ itũũre ikenagĩrwo nĩ njiarwa ciake kĩrĩa niĩ ndĩ nakĩo hetwo nĩ mwathani makĩria nĩ njokagia ngatho nĩ muoyo ndarahũka cinĩ gũgĩthera ngona ũtugi wa Ngai. Ingĩkũthekerio ndingĩeherio, nĩndathũkathũkĩtwo ngĩaga kwĩmenyeka. Thiaga oro na mbere kũgĩa na hinya, ngĩiga irũmu rĩa tene. DJ Mac George in the mix. Ingĩkunĩkĩrio ndingĩeherio, ngĩiga irũmu rĩa tene Jehova. Gũthukathukwo nĩtũthukagwo kaingĩ ma, no tũtithiraga ũrĩa kiugo kĩroiga. Gũkagĩa andũ marenda gũtweheria, oro maigue wega tu rĩrĩa tũrathira. Ingĩkunĩkĩrio ndingĩeherio, ngĩiga irũmu rĩa tene Jehova. Ingĩkunĩkĩrio ndingĩeherio, nĩndathukĩtwo ngĩaga Inoro's finest DJ Mac George Msapiri. Eh, nani mwingine wewe? Etagwo DJ Mark George Musapiri. Vipi man, vipi vipi Vipi, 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 vipi. uko nyamuna gani? Niko chonjo kabisa. Wĩ chonjo? Weko hana atia. Ah, niĩ ndirĩ na ũru njĩtagwo karwĩmbo mũkũri nĩ ũndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra na nĩ ndoka nĩgetha tũkorwo tũgĩchũa chũa haha ũguo na ndikĩrĩ nyiki ona ũmũthĩ. Ona niĩ ndĩ haha horeire ĩ nĩ njũkire gwĩcũthia gũkũ nyone ka Njũgũna ekuo ndakora ningĩ bado ndarĩ arakinya. Njũgũna ndarĩ ararĩkia ũhoro wa tũmahiũhiũ. Rĩu rũciũ nĩguo agoka nĩguo Aroka rũciũ nĩguo ndĩreciria no no ndũĩ ndũĩ no mwanake mũnini. Ĩĩ. No ende gũikaikara hihi na mũtumia wake. Gũtithiaga ũguo. Eh. Ah, matho na mĩtaratara. Nĩ akwĩrwo oke. Eh? Nĩ akwĩrwo oke. Kũngĩkinya nĩ ihinda rĩake rĩa gũcoka wĩra rĩ no nginya angĩcoka. Niĩ ndaugire ndirĩthiaga paternity leave. Nĩkĩ ndũrenda rĩngĩ rĩmwe kana ta merĩ ũguo? Ndũĩ ona arĩa othe ngoretwo nao niĩ ndirĩ ndathiĩ paternity leave. Harĩ twana tũu tuothe Nĩkĩ? ndĩ natuo. Ah, to kũgiana ũguo na Wamboina. Ũrĩgĩthiĩ kũrĩha tũbirũ. Aca. Ũthire mũciĩ kuona kana nĩ maikaire wega. Oi, Wamboina andũmaga ta mwana. Andũmaga nginya mawĩra mangĩ mũthuri Agũgĩtũma ũ? atagĩrĩire gũkorwo Nĩ agĩtũmwo. marĩkũ Aca. ũtabatiĩ gũtũmwo karwĩmbo? Aca. Kaĩ kaĩ nyũmba ya Kagota ya wakinire ti mwake anyu nĩ mũrahota. Ndigũtũma tũmwe ũguo. To nĩkĩ ũrerwo Nginya ũgĩre? tũndũ angĩhota kwĩĩkĩra. Akarĩkũ? Ah, gũkĩheo mwana nĩ gũkĩrwara. Ĩĩ, ũrĩ waheo we mwene ũrĩ waheo ũkamenya gũthiaga atĩa karwĩmbo. Mũndũ ũcio ũrakĩona kaũndũ karĩa akwendaga gwĩka nĩ eka kanene gũkĩra kau aragũtũma. Okay. Gũtinangia gĩtũngũrũ ũcio nĩ wĩra wa mũthuri. No kũhotekeke ndarenda mũnungo ũcio. Oh, nĩ mũnungo. Ĩ, hau nĩ kĩhoto. Okay. Sawa, noguo. Ũcio nĩ mũnungo. Niĩ ndĩ mũndũ wa gũtinda ngĩkerithio matharũ. Ũkorwo arenda kũrĩa makeretwo nĩwe. Nawe. Ndaugire ndakandũma rĩngĩ. Ndamaringaga ũũ ta ma high school. Thekia mũno. Thekia mũno no mũthĩ ndirenda mĩtheko. Kawĩna kĩhuti. Kagai kahoma kangĩ keho karegagĩra gũkũ karigũru kaimire. Na homa ĩyo kaingĩ nĩ ĩnyitaga mũndũ ũtukũ. Ta rĩu mũthenya ndirarĩ nayo ira. Ũraire kũ? Ĩ mũciĩ gwakwa. Ndũnaumagara? Ira ndarĩ gĩcagi. Acoka ndĩroka mũciĩ. Direct. Ĩĩ. Wakabongera athire handũ kwĩũrũria. Ndingĩramĩgĩire. Ruo no Nĩ rũrĩa. nyũmba ĩrarehire thĩna ũcio ĩ. Homa no ĩrĩa. Pole. Ne Ah, no poa. no homa homa nĩ ũkũigua wega. Yes Mark George. Tũraga tũmwĩra tũthiĩ twende ma out. Ĩĩ twende ma out. Ĩni. Rĩu nĩ wambĩrĩria ndeto Akarega. Ĩni. ũũ nĩ akenire kũigua ngĩtwo kĩenyenji hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Pro Max. Ĩĩ. Ĩka Mere atĩ. mere niĩ ndĩ kĩenyenji kwĩ thĩinĩ na magũrũ maya. Ya. Na Reke reke ndiragwagwo. tũkaumagaraga. Ĩni. Inyuĩ andũ mũranjĩtĩra ikombe rĩ, niĩ Ĩni. kũndingiuga Ĩni. kũmũreta Ũreciria gũka wega atĩa? kuja. Ah. Niĩ ndingĩũka kũndũ ta kũu. Niĩ ona Majagi. Ndingĩtĩkĩra. Siwezi. Ndingĩtĩkĩra. Nona Kĩũndũ kĩrĩa kairũ. ndonire rĩ, Nona kĩa kairũ. andũ a manjagi rĩ, niĩ ndingĩona ingĩkora ngĩka maũndũ ta mau. nona gĩkombe kĩirũ. Ũcoke wĩkĩre kahũa coffee ĩno ya kawaida. Wĩkĩre. Tiga. Ndũngĩgĩtigithia. O kahũa cocktail. gatheri. Ĩ kahũa. Ĩnĩ niĩ ona kahũa ndinyuaga. Nĩkĩ? Ĩ, kau tũtitwaranaga wega. Ĩ, gokaga wega mwena wi ke mandacũ ĩ. Kendige gũkĩria hau ĩ. Kendige gũkĩria hau tondũ kũrĩ maũndũ. Gatũheaga mandacũ. Ĩ, is it? Ehe. Ĩni piũ. Kĩu kiu gĩtirĩ na kamba karwĩmbo tondũ ndingĩenda kuga ũma wa ngoro yakwa koguo reke tũikare oro ũguo na mandacũ manyu na kahũa kanyu ni mimi niko sawa eh, kahũa ndinyuaga niĩ ndigarĩtie kũnyua naironi harĩa ndakinya. Eh, Wanja ũkaringanĩrie na rĩrĩ na sim sim. Nĩ ũkwenda njanĩrĩre karwĩmbo niĩ ndatigire o wathi gĩcagi maki George kakũngĩkorwo gũthiĩte atĩa gatagatĩ-inĩ ga gĩcagi na ũmũthĩ. Ũyũ. Ĩ, Ũmũthĩ ũmũthĩ acenjetie karwĩmbo mũno. ũrarĩ gĩcagi kana Ndarĩ gĩcagi akiona ndaingĩra mũciĩ ndiaumire. Nimekaa tu hapo kwa mathĩ ndarĩ o kwa nyina mũnene ndirĩ ndauma. Kuma rũcinĩ kuma o Friday ona gũtirĩ mũndũ ũĩ ndĩrarĩ kũu. Ĩ. Ndĩrakĩrugagĩrwo gacũrũ hau nĩ mũkũrũ. O wambũi wamũtigĩte na gũkũ Wambũi ena gũkũ. Ndũĩ Wambũi na- nĩahingũraga thoko. wambũina witũ Rĩu ndiendaga athiĩ. wambũina ĩ ndakũgeithia mũno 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 mathaa-inĩ ma magũcũacũa ene Tũkwĩraga tũthiĩ tũgakuonie. Nĩwona we ndĩrakwĩire ndwacerire na mũkũndũ. Wagĩrĩire gũcera na mũkũndũ rĩu ũkũndũke. Tũgũkũndũre we. Ĩ. Rĩu ta rĩu hihi nĩkĩ ũregereria ingĩka karwĩmbo itarĩ ndeka Tau no ah we nĩ gũtirĩ ũndũ wĩkĩte. Nĩwona we. Okay. We na ng'ang'a wa Njoroge rĩ. Ĩ. Ona Jeff Mũnga. Ĩ. Ũira wanyu ndũngĩkorwo na cama. Nĩkĩ? Ah akĩrĩ ũira o ũguo. O maũndũ Tau ma ng'ang'a wa kawaida Njoroge njiguaga koguo akĩruta ũira. ũira witũ no wandĩkwo makĩrerwo o kawaida Atĩ atĩ nĩ akũririo ta ciana iria ingĩ. Ng'ang'a wa Njoroge eraga andũ mwathani agocwo. Ĩ. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ehe. Ke njuge ah, ndĩ na thayũ. Hamwe Ah, wa kũbutha. ngoro yakwa nĩ njega na mwĩrĩ ũyũ wa kũbutha ndĩ mũrathime. Ĩ. Na reke njuge ndĩ mũhoro-inĩ mwega nĩ honokete. Bwana sio asifiwe sana. Amina. Ũragĩkĩria hau nĩ ndeto irĩkũ ici ingĩ ũragĩtinda ũkĩheana cuarĩ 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 karwĩmbo Nĩ ũrona kairĩtu kau. Ah, Bwana Yesu asifiwe sana. Ĩ. Ah, reke njuge nĩ ihũa rĩega Ĩ. Ngai ahete rĩu Ĩ. nake ng'ang'a wa Njoroge rĩ Ehe. no toguo. Ĩ. Ah, reke njuge ng'ang'a gũciarwo no arĩ Ng'ang'a. mũno ke tũmũhe 19 95 hau. 95. 95. Ah, reke njuge hwainĩ mwega nĩ honokete Ĩ. na ndahonokire mwaka-inĩ wa 1990 ah, ah, mwaka-inĩ wa 1996 Ngai gaciarirwo gakĩhonoka. Ke njuge nĩ ndũire nĩ ndũire ndũmĩkĩire mwathani na nĩ ndũirie Ah, kĩrĩgĩrĩro na nĩ ndũirie kĩrĩgĩrĩro gĩa gũthiĩ mũciĩ wa matu-inĩ. Ĩ. Ah, na nĩ ndĩkĩtie kũmenya atĩ rĩu niĩ ndigũcoka mũtondo-inĩ wa mehia nona ũira ũcio you can guess what he is going to say next. Ũira wendaga Wa mũndũ karwĩmbo ũrarĩ mũkũrinũ. kĩmaramari Wa karwĩmbo arahonoka. mũkũrinũ. Reke njuge Karũmbo nĩ Mwathani ũrutaga arocwo. ũira Biũ. Twambie hau. Biũ. Rĩ na rĩ. Hĩndĩ ciothe nĩ niĩ nditĩraga kanitha. Niĩ don't miss church even a single day. Ũkarũgama ũkaiga ũheo ũira. To ũira ona kũhunjia. Nĩkĩ andũ monaga ta itarĩ mũhonoku? Nĩ tũtirĩ twathiĩ nake handũ akahoi. Ĩ, kanitha ũyũ wa baba ũkĩrĩ na thĩna thutha ũyũ ĩ. Tũtirĩ twathiĩ handũ kahoi. Ĩ. No na niĩ nĩ ũiguaga ngĩratha. Ĩ, kũratha Niĩ nĩ nĩ ndathagĩra andũ maũndũ magoka. Atĩa? Ĩ kũruta ũrathi na ngaria na thiomi. Nĩ kwanyu mũndũ nĩ etigagĩra ũkaigua Ĩ ni biũ. ũikarĩte handũ. Ũkaigua kĩrĩa karũa araiga atĩa na atĩa na mwena ũrĩa ũngĩ Rĩu nĩwona acio magambaga Ĩ. ndi ũmwe wao. Karwĩmbo ũngĩgamba ndĩ yaku ingĩamba gũthekerera njoke nguo kamũtiga wana. Mũkĩte kanitha-inĩ gwitũ ũigue ngĩthioma. Karwĩmbo igĩenda tekana kaiga kataiyo raini ningĩoywo. Twathiĩte na njomo. Ingĩkorwo rungu rwa mathabahu. Na twathire njomo kanitha gwitũ gĩcagi gakĩigua ngĩthioma. Gathekire andũ rĩrĩa nĩ mahoya-inĩ. Ndakwĩrwo tige mĩtheko mĩingĩ. Nginya thiomi ikĩrengeka. Ũcio nake geretie. Tondũ niĩ ngwĩciria ingĩanyita gwanja thiĩte ũru mũno thekete rĩu ũndũ itangĩkira. Twathiĩte nako rĩu nĩ kamũgeni gakwa kanitha-inĩ rĩ. Kaigua ngĩthioma rĩ gakĩngunya gakĩamba gagĩtheka atĩ gakĩngunyakunya gĩkarora ũngĩkĩra atĩrĩrĩ gĩkarora ũngĩkĩra atĩrĩrĩ bunda tiga wana. Igua mũthiomi. Igua mũthiomi acoke uge atĩ rĩu nĩ arathioma ũngĩkorwo ũkona konowe. Ithe ndũgũkorwo athiĩte njeki. Agĩthiĩ na mbere na thiomi na mũtaũri na mũtaũri nĩ ataũraga. Ta nĩ ũriũria njomo tamakire kona ũrĩa ngoragwo na ũigĩrĩrĩki mũnene wa kũratha. Kanitha wanyu wĩtagwo atĩa karwĩmbo? On a serious note. Chosen Church of Christ. Wĩkũ? Nyĩrĩ na Naikuru. No wa Nyĩrĩ nĩ ũrathirire. I'm concerned. Wa hau haitũ nĩ I'm ũrathirire. concerned. Ũrathira nĩkĩ? Andũ gũkua. Haya, ngũtarĩre. Rĩu mũtigĩte acirika igana. Rĩu mũrĩ acirika igana kanitha. Atatũ tũrahinga. Rĩu Naikuru nĩ igana kũ. Ĩ, Naikuru nĩ main branch nĩ aingĩ. Haya, twarĩ mwendia mwendia wake gũtho wa harĩa Gathũmbĩ nĩ akuire. Karĩa nĩ akuire. Nditũ wa Waigi nĩ akuire. Mũndũ ũgwĩtwo wa Magũ nĩ akuire. Mwaki wa Wacira nĩ erĩga gwĩtwo. Mũtari kurutaga andũ. Kĩmũtetaga andũ moke kanitha. Acio nĩo founder. Haya. Mena ũkũrũ ũrĩkũ karwĩmbo? Na ndĩrarigwo kĩmatarĩ na ciana na makazi. Mena ũkũrũ ũrĩkũ? Marĩ aniaraniaru. Haya, rĩu andũ arĩa twatigĩtwo rĩ, twatigĩtwo niĩ Wangarĩ wa Mwangi wa Cira. Rĩu ciana niĩ rĩu bamĩrĩ ya Karwĩmbo na bamĩrĩ ya Mwangi wa Cira na bamĩrĩ ya Karĩa. Rĩu nĩwaigua Karĩa akua rĩ, andũ ake makiuma. Haya. Reke tũreke njũririe hau tu a Karĩa njũrĩrie hau tu. Karĩ kĩekaga gĩtakenagia andũ ake tondũ nĩ ta agĩtũmĩte makorwo kũu. Matita marĩ convinced atĩ nĩ Ngai ũramathwo kũu. Ithuĩ rĩ, ithuĩ tũrĩ o kuona baba rĩ, na rĩu andũ aitũ rĩ, kĩama akĩruta kĩremba. Kĩama witũ rĩu my brother agĩtiga kũhũraga ndarama. Haya. Nyina Macharia rĩ, agĩthama. Agĩthamĩra na gũkũ rĩrĩ Nyandarũa. Rĩu no atũgĩtigwo andũ anini. Ũndũ ũrĩa ũranyitĩire kanitha nĩ mũthee. Nake aretwo rĩu tũgũgĩka atĩa nani ndĩroka na Nairobi arabu Rĩu nũ ũratigĩtwo wĩ wike? Rĩu nĩ mũthee mararĩ kuo na mũkũrũ mũthee arahunjagia mũkũrũ akahotha. Arabu rĩu harĩa twahoyagĩra rĩ twahetwo kĩwanja kũu pori kũu Gathũmbĩ polytechnic ya Gathũmbĩ tũkĩremwo nĩ kwĩrĩhĩra tũkĩremwo nĩ kũrĩha kĩ Kĩarĩhagio atĩa kĩwanja? Rent 400. Nginya we wĩho mũtirahota kũrĩha karwĩmbo? Ndũĩ no ithuĩ tũrakĩhotha na mũkũrũ tondũ baba nĩ mũhunjia rĩu twahothagĩra baba. Rĩu ĩni ona cia magũrũ kaĩ mũhunjia gũtambia ndũmĩrĩri na njĩra ĩrĩkũ no nĩ inyuĩ mwahukirie kanitha? Ti kũhuka no branch ĩyo hatarĩ. Ĩni mwagĩtũma ĩthire. Tũgĩthiaga rĩu main Yatonyerera kaigire andũ no mi ũrĩa tũinithĩtio twĩ Sunday school we ũrĩa tũrahingũra branches na nĩ ndĩcionaga kũu no itũire. Ainyu wa kanitha ũrĩkũ? PCA. Ainyu mũtikĩrĩ aingĩ. Ah, mbeca iria ciothe twahothaga rĩ akĩrĩ mũhothi wa chairman wiki wa PCA. Kanitha gaitũ tũgĩkĩhinga atĩa? Ũguo. No nĩ andũ makĩhurũkangire tũratigwo tũrĩ anini. Nĩ ũrona ta wĩna kĩoneki matukũ megũka tondũ kĩheo kĩũrathi ndũkĩũraga? Acha ndĩthiaga mĩini onania. Naikuru? Aca twĩna mĩini ĩngĩ Nyĩrĩ Nyĩrĩ taũni hau rĩrĩ stage ya kĩanda harĩa handũ tũthiaga no rĩu hau nĩho na nĩ haraihu. Ĩĩ, rĩu hau nĩho thiaga rĩmwe na rĩrĩa rĩngĩ rĩ ngathiĩ Nyamakĩma na Nyamakĩma nĩ twĩna kanitha hau. Kwao kwa Warũkemi? Aca tũhoyagĩra hau nja na harĩ ũngĩ ũkoragwo. Mũtingĩturanĩra na kũu kwa Warũkemi? No tũthi kwa Waru tũthiaga kũhoya gĩthomo kwa Warũkemi na nĩ harĩ ũngĩ ndĩronire tarĩ witũ ũcio maracenjirie rĩtwa ũretwo kanitha wa mahĩndĩ momũ harĩa Keno. Nĩ marahũku ka rĩu magĩkuĩte oro ũguo mahĩndĩ macio no kũũria matina ũru. Serious, Keno hena kanitha wa mahĩndĩ momũ. Kenoha? Keno hau hau taũni. Mena kĩũria kana nĩ mahĩndĩ momũ full stop. Rĩu rĩu no ũgĩcarĩrĩirie ndeto ici nĩgetha ũgĩe na ũtaũku Maki George tondũ no agĩkorwo mahĩndĩ momũ wĩkĩre kĩũria. Nĩnyendaga Ĩ ũkĩonaga no matũre no ona hau nĩ haratigia kaũndũ kangiuga kana no matũre no mangĩkĩrwo full stop koguo nawe gũtwĩtwara nĩ kwĩĩtanĩra. Rĩu kaĩ kanitha witũ nĩ twakĩhingirie ũguo ĩ no tũrĩ ona kĩoneki. No rĩhĩ karwĩmbo ndũgĩtare andũ tondũ nĩ ngwĩraga we wĩ mũndũ ũkĩonangĩte tũmaũndũ tũingĩ marĩtwa marĩa marahe angorwo nĩ ta kanitha ĩyo mamĩta mahĩndĩ momũ. Harĩ na kanitha wa mahĩndĩ momũ harĩa Keno. Ngĩinũka rĩ ira rĩ he mbucĩrĩ ndĩrakorire harĩa ha Njoroge wa Gĩthĩnji yandĩkĩtwo atĩ ndwakagwo na mbaũ. Ona serious no ũte harĩa ngemwa na magacoka makongerera hau atĩ choma base ndwakagwo na mbaũ choma base handũ hetagwo ngemwa ndĩreyũria atĩrĩrĩ ĩno mbucĩrĩ rĩ ũtangĩkĩ expect Gen Z ona ũngĩkorwo akĩrĩa mũtura thaa ici andũ acio maramenya ndwakagwo na mbaũ rĩ nĩ mainũkire kĩrĩa kĩrĩa thaa 9:00 ũguo makĩyonaga mahiũririe ngwanjũ merana wakiri tũinũke tũkĩyonaga mũndũ ũcio ndangĩendia mathaa meho. Ĩhĩ ona harĩ harĩ kĩrabu kĩarĩ na hau haitũ gĩetagwo kwĩnyihia matuĩku kwĩnyihia matuĩku ba Rĩu ũrĩ kuga atĩa? ĩkĩehera hagĩtigwo ĩgĩtigwo kwĩnyihia matukũ. Ta imagine mũthoni ũmũkorete kũu kũu Atĩ kwĩnyihia matukũ ba ũkorete mũthoni na ikombe icio mũranjĩra niĩ ndicera rĩanyu ndikwenda niĩ mũtikũhagũra. Thĩna ndwarĩ hau mũthuri ũngĩ agĩkuĩra hau nja anyuaga kũu thĩiniĩ rĩu mũndũ ũrĩa wokire kũribota rĩ rĩu social media ani moire hau mũthuri ahurũkĩire hau nja na kĩrabu kĩretwo kwĩnyihia matukũ. Nginya ona ũrathi nĩ githĩ andũ acio matirarathĩra ũru rĩu. Ĩ hau ti hega. Ta mũthĩ ũngĩ njiguaga na gũkũ Rũirũ gwĩtagwo anga ngakua rũciũ ũcio nake ainũkaga akiugaga ũguo hĩndĩ ciothe ona serious note. Mete biacara marĩtwa mega. Ũkĩmenya ũrĩa ũgwĩka na kabo No nĩ ngũmũ invite mũthenya ũrĩrĩ ũmwe tũcokanĩrĩrio ũguo ĩ ma mũke kanitha gwitũ ĩtiguo at least. Ĩ no ndũkanakorwo ũkĩratha mũthenya ũcio. Aca gwitũ kanitha rĩ ndũngĩratha Jeff gĩkuo either ndaũre thiomi ndũngĩratha Jeff gĩkuo ndũngĩtaũra thiomi Jeff gĩkuo na Joy mũndũ wa na mũru Kamonde mũndũ wa mũru ona Kamonde Na no gathe Jomo. no gatheke acio othe no kũrige kana tũngire kanitha kana nĩ itherũ ona tuma nayo. ona Njũgũna no atheke Njũgũna ndangĩkorwo kanitha thĩinĩ in the first place Njũgũna ndangĩkorwo thĩinĩ ndangĩkorwo thĩinĩ haya serious niĩ nĩ njikũrũkagĩrio thiomi ona serious note na mũtaũri no thaa ici agataũra itingĩũka citikũrũkaga wĩ studio kaingĩ ndĩ studio nĩ hinya ndwĩ hatirĩ mũtaũri ndwĩ ndwagĩrĩirwo gũthioma hatarĩ mũtaũri thiomi nĩguo maandĩko maugĩte Ĩĩ. Ndũgathiome hatarĩ mũtaũri Of course God is not an author of confusion. Ĩĩ, rĩu hangĩgĩa mũndũ ũkũhota gũtaũra thiomi ta rĩu tuge Mũthoni nĩ agĩa na kĩheo kĩu rĩ no tũthiome Nawe andũ ndathire ngĩigua kataiyo raini ngĩũria yau ya nani raini ya nani twĩ icio na twĩ Citizen Duka Ha, hayaya haya rĩu rĩ ithuĩ twendaga inoro wona twaigua handũ hega handũ ũkũhonokia ciringi yaku tũgakorwo tũgĩkwĩra wona twaigua maũndũ marĩa mega macio ithuĩ nĩmo tũkaga gũkwĩra ta rĩu ũguo kũmĩte ũguo kũrathiĩ gũkoma rĩu harĩ handũ ũngĩhonokia ciringi yaku atĩ rĩu no wĩtie irio thabuni indo iria ingĩ ciothe ũngĩkorwo ũkĩbatara kuma gwa Citizen Duka kũrĩa ũrenderio indo na gĩkĩro kĩa cia gĩkĩro kĩa igũrũ na thogora naguo nĩ mũbacĩrĩre biũ naguo thogora ũcio ũgakĩbacĩrĩra mũhuko waku naguo mũhuko waku wabacĩrĩrwo ũgakorwo nĩ wetigĩria kĩndũ ũgakĩhonokia mbeca rĩu no wĩtie kĩrĩa gĩothe ũrabatara ũmũthĩ kũgerera Citizen Duka app kana ũcere gwa citizenduka.com citizenduka.com ũkwandĩka Citizen Duka rĩrĩ rĩtwa rĩmwe ũcoke wongerere .com rĩu no wĩtie indo kuma gwa citizen.com kana ũhũthĩre whatsapp number 0710 487 487 ĩno nĩ whatsapp number ĩrĩa ũngĩhũthĩra gwĩtia indo iria ũngĩkorwo ũkĩbatara 0710 487 487 Citizen Duka your home of discounts. Mwokozi wangu na kuhitaji zaidi, na moyo wangu unalia uwepo wako. Nimejaribu on my own lakini siwezi, na kutegemea, usiniache kamwe. Nikiwa bado napumua, jina lako ndilo nitajivunia. Tena sitaki kitu cha kunikataza kuwa chombo chako. Sauti yako ikaniita, vingine vyote mimi kakataa. Nifiche ndani ya mabawa yako, nifike mwisho wa safari. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe, sitaogopa. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. Nitawale sasa na hata milele Bwana. Overpower all of me the way you truly desire. Natamani kuongozwa na mkono wako wenye nguvu. Breathe the fresh air into my heart. Amen, amen, amen. Nitawale sasa na hata milele Bwana. Overpower all of me the way you truly desire. Natamani kuongozwa na mkono wako wenye nguvu. Breathe the fresh air into my heart. Amen, amen, amen. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Kanero nyandothire mwega ona ningona ta itarĩ mwega no ndingĩaga kaũndũ kamwe ndekire handũ Ngai agĩkena kaũndũ kangĩtũma ndirikanwo ndahobanĩrio nĩ thĩna kawega kangĩnjarĩrĩria ĩ hĩndĩ ya ũru yakinya ingĩgakorwo thĩna-inĩ ũtakanĩire ta mwaki Ngai wakwa ũkaririkana kaũndũ kanini ndaneka ndũkanandige thĩna-inĩ ndũkanandige magerio-inĩ Ngai wakwa ũkaririkana kaũndũ kanini ndaneka ĩkaga wega na wĩthiĩre ũtekwenda kũrĩwo nĩ andũ wega ũcio waya gũgakũnũkia tabitha rĩũkirio nĩ gwĩka wega menya gwĩka wega ti thirĩ ndũngĩrĩhio nĩ gwĩka wega ũndũ mwega nĩ ũririkanagwo tũtuagwo andũ ega nĩ gwĩka wega ingĩgakorwo thĩna-inĩ ũtakanĩire ta mwaki Ngai wakwa ũkaririkana kaũndũ kanini ndaneka ndũkanandige thĩna-inĩ ndũkanandige magerio-inĩ Ngai wakwa ũkaririkana kaũndũ kanini ndaneka Eka wega nĩwe weka eka ũru nĩwe weka weka wega nĩwe weka na weka ũru nĩwe weka Ngai ndanyũrũragio Ngai ndahenekaga kĩrĩa gĩothe wahanda menya nĩma nĩkĩo ũkagetha Ngai ndanyũrũragio Ngai ndanyũrũragio Ngai ndahenekaga kĩrĩa gĩothe wahanda nĩkĩo nĩkĩo ũkagetha matukũ marĩa mothe ũgũtũũra kũhandwo na kũgetha itigathira handa thayũ tigana na ngũĩ handa wega tigana na ũru Ngai ndanyũrũragio Ngai ndahenekaga kĩrĩa gĩothe wahanda nĩkĩo nĩkĩo ũkagetha Ngai ndanyũrũragio Ngai ndanyũrũragio Ngai ndahenekaga kĩrĩa gĩothe wahanda nĩkĩo Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. DJ Mark George in the mix. Tiga mwathani ũrarĩ mwena witũ tũingĩra tũninire biũ tũratĩkĩtwo na mbarĩ ciothe na ndũnarekereria tũthire o njĩra ĩrĩa ira tũkĩrĩirio gacingatĩire njĩra mũgwanja o njĩra ĩrĩa ira tũkĩrĩirio gacingatĩire njĩra mũgwanja DJ Mark George Msapiri. DJ Mark George in the mix. Hey, nani mwingine wewe? Wacha ishike kushika. Asante sana ndacũthĩrĩria ũguo ndĩrona rĩu nĩ ĩrĩkĩtie gũthiĩ kwĩhanda thaa 11 cia hwaĩ-inĩ twambe tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nginya metha-inĩ ya mohoro twambe twamũkĩre matemo ma mohoro. Asante sana. Ogene motare Inoro FM Inoro Inoro hwaĩ-inĩ. Amũkĩra ngeithi ciakwa hwaĩ-inĩ ũyũ na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, matemo ma mohoro. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa DCI gũkũ bũrũri-inĩ Mohamed Amin augĩte nĩ megũtacũkĩria makinya ma kĩwatho minista wa tene Raphael Tuju akiuga nĩ kwĩhitha arehithĩte nĩguo kuonekane tarĩ mĩgwate aranyitĩtwo. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro gũkũ Nairobi, Amin augĩte Tuju arehingĩrĩte gwake mũciĩ mwena wa Karen akiuga ona maabitha a borithi nĩ marathiĩte kuo kũmũrora ĩndĩ maragirio kũingĩra. For Raphael Tuju, we were able to zero in on him before his deal of self-abduction actually gained traction. The very moment that he switched off his phone, our officers picked him up and we cordoned off his house. And we were pretty sure that he was hiding himself in that house. And I'm sure wherever he is today, he is regretting whatever he did and that he has fooled Kenyans for for no apparent reason. Stern action will be taken against him so that it acts as a lesson and as a deterrent to other like-minded characters. Hamwe na ũguo ugĩte nĩ meheanĩte kũhotomia kaimana mũtugo wa atongoria wa kwĩnyitaga mĩgwate hĩndĩ ĩrĩa magũmĩrwo nĩ mathĩna mao kĩũmbe na muoroto wa kũiguĩrwo tha nĩ mũingĩ. The issue of self-abductions is very, very sad indeed. And it is very, very sad that honorable members of parliament can stoop that low to state manage their own self-abductions and to play with the psyche of the people and cause a lot of anxiety and a lot of tension in the country. And such conduct undermines our national security. And those are behaviors that we are not going to take it for granted. We have in the past successfully investigated such stage-managed cases of self-abduction, and we were able to unravel whatever his machinations, and we were able to arraign him before court. And that matter is before court. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya Kuppet mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya Kuppet mwena wa Emurua Dikirr kaunti-inĩ ya Narok Kipkoech Chepkwony nĩ orĩtie aikari a gĩcigo kĩu makaiga thayũ mũthenya wa gatano kiumia-inĩ gĩkĩ hĩndĩ ya ithurano cia wamũrani kĩama-inĩ kĩa UDA. Hamwe na ũguo nĩ orĩtie arĩa makanyita itemi ithurano-inĩ ũcio matikanathũkangie indo cia mathukuru marĩa mĩhang'o yagatabanĩrio. Kũrĩa ningĩ orĩtie aciari matikanareke ciana ciao ithiĩ thukuru mũthenya ũcio amu ministry ya gĩthomo nĩ yanĩrĩire kũhingwo kwa mathukuru mũthenya ũcio mwena ũcio. Na gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Emurua Dikirr gĩatigirwo theri kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa ũrĩa ũrarĩ mũmbunge Johana Ng'eno na ũrĩa wakuire kũgerera mũtino wa ndege. I want to take this opportunity to call upon all parents of Emurua Dikirr to ensure that no child participates in this election. All underage children below 18 years should not participate in politics. We have witnessed young children campaigning for some candidates. We have witnessed young children dancing and singing songs, campaign songs during this time of politics. I want to request parents to take care of their children. I also want to request to appeal to the residents of Emurua Dikirr to have all peace during this campaign period. Again, the PS gave directives that all schools in Emurua Dikirr constituency shall be closed on Friday to enable the primary schools be polling centers. I want to request that let us take care of the properties when we move to the polling centers on Friday. Let us ensure that we safeguard the properties that belong to the schools. Matama mangĩ nĩ ũkũmamũkĩra ona cia handa thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithera. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ciana itũraga barabara nĩ cingatirwo kũhoria atĩrĩrĩ tondũ thirikari nĩ ĩrarekereria ũhoro wa basarĩ rĩ, mahe ciana basarĩ iria itarĩ na ũhoti. Mũikari wa Nairobi woragia nĩrĩ Inooro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Dagoretti South Edition. Tũrakaribisha Inooro gũkũ gwitũ na no nyende moke twarĩrĩrie ũhoro wa ũthii wa na mbere mata maũndũ mamwe ta gũthondeka bara na ũrugi wa njohi ici ciroraga andũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 27 mweri wa gatatu nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall. Wĩyumĩrie ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ wonjoria, mĩako ya nyũmba, barabara, ũgima wa mwĩrĩ, ũgitĩri, gĩthomo, ũrĩmi gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. Na nĩ tũranyita mbaru mũno taũku matũũra-inĩ, nĩ tũrauga atĩ nĩ tũmanyitĩte mbaru na njĩra nene. Ĩ hihi nĩ umithio ũrĩkũ ũkinyanĩirio na nĩ moritũ marĩkũ magũmĩire aikari? Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Ng'ang'a wa Njoroge, Wainaina wa Kamũkwa na Mũhĩa wa Maina makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ. Kuma matũũra mothe, kuma kũrĩa Waithaka, kuma Kĩrigũ, Rũthĩmĩtũ, Riruta ona Ngando. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti ya mũhuro. Inooro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro Wathiama ndirĩ mũkenu no akũrakaria andũ aingĩ marona platform ĩ mũndũ agathũkia thimo cia Gĩkũyũ. Makoiga atĩa? Nĩ ũgũkora mũndũ ũmwĩrĩte atĩrĩrĩ, thia ya thũra Mwanĩrĩri. Handũ ha kuga mwanĩrĩri nĩgetha gĩkũyũ gitũ gĩtũre rĩ, Eh? Atĩ thia ya thũra agatukania kĩũndũ kĩngĩ, agathũkia thimũ ĩyo. Ndiũĩ kana nĩwona cinaci. Cindano. Nĩwamenya gĩkũyũ gĩgĩthondeka ndaĩ ciao na thimo ciao nĩ kĩarĩ na meaning ya kũiga mũtugo. Ĩĩ, nĩguo. Rĩu gũkĩte andũ angĩ, eh? Maroya thimũ ĩno agatukania neno, agatukania neno, na akaigua tarĩ na akaigua tarĩ fan. Nĩ ta mathekania gwĩkaga. Yeah. No he mũndũ waigua kaũndũ kau na ndarĩ akaigua. Ĩ, rĩa mbere. Akoya ũguo mũndũ ũyũ. Na akoya ũguo. Ona ndĩ he mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ Jesu agĩkinya rungu rwa mũtĩ, akĩrora igũrũ, akĩmwĩra Mariamu Mũmagidali, harũrũka ume mũtĩ-inĩ. Mariamu. Ĩ, Mũmagidali. Kuma mũtĩ igũrũ. What else? I think hena thĩna wa andũ aingĩ, mũndũ akĩgeria gũcarĩrĩria likes. Ĩĩ, na entertainment. Yeah? Ĩĩ. Nĩguo. Ona ndĩraiguire mũndũ ũngĩ akiuga atĩrĩrĩ, kanitha wa PCA nĩ ici, Angirikani nĩ ici, Katholeki kwanja acio nĩ anyui biũ. Ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, yake njega nĩ ĩrĩkũ? Ona ti ũguo. Rĩu gũtirĩ handũ PCA ũguo agweta kanitha wa PCA. PCA. Kanitha wa PCA ndũngĩiya. Ona wa Angirikani. Ndũngĩiya. Gũtĩa ndũngĩnyua. Gũtirĩ. Kanitha ndũngĩnyua. Aca. Angĩroigire he mũndũ ũyũ wa PCA ũiyaga. Ah, that's putting it in a proper way. No na tarĩu ũguo rĩrĩ, tarĩu arũme arĩa iguoya rĩ, mũngĩcemania nake ahũrĩtwo nĩ mũka rĩ, kana arumĩtwo nĩ mũka, Nĩguo. athiĩ akiuga atumia othe nĩ ngui, tumia nĩ ngui. Aya, kinya wakwa agekĩrwo ho. Ĩĩ, nginya nyina mũmũciari rĩ agekĩrwo ho. No ekwagĩrĩirwo oige mũka amũrume, tũkĩigua akĩmũruma. No atige kuga atumia othe. Ti atumia othe baũ. Rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ mwega nĩ mũndũ kwaga kũ generalize. Ĩĩ, uga he mũndũ mũna wa kũhĩtĩria. Githĩ niĩ ndirĩ mũkũrinũ? Ingĩkũhĩtĩria, tiga kuga akũrinũ mahuana. Uga na Wandaro ndananjĩra wega, ũtige kuga nĩ akũrinũ othe, tondũ gũtirĩ kũndũ tuma na mũcemanio wa akũrinũ othe. Tũkume. Mandaro tathi na wega, rũciũ ndĩngoka na rwĩmbo, nĩngakũinĩra rwĩmbo. Nĩ ũratungire rwerũ. Ona nĩ waina rũrĩmĩ mĩaka mĩingĩ. Thank you. Ke na ndũkoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo, ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Viazi naitaka Viazi naitaka Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Tukwanjĩrĩria na kũmũrĩka mathogora ma indo thĩinĩ wa thoko ya Asian Quarters kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, kũrĩa njahĩ kiro ĩmwe cirendio ciringi 150, kamande kiro ĩmwe gakendio ciringi 250, ndengũ kiro cirendio ciringi 150, matunda ma passion makendio kuma ciringi 180 gũthiĩ na igũrũ, matunda ma thakame kiro ĩmwe marendio ciringi 200, matunda ma yellow passion kiro ĩmwe makendio ciringi 200, itunda rĩa watermelon kiro ĩmwe rĩrendio ciringi 60, namo macungwa kiro ĩmwe marendio ciringi 60. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo. Tũingĩre kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi aratũtarĩria ũrĩa mathogora ma indo citiganĩte marĩgariũra mwena ũcio. Nyanya hwaĩ-inĩ irakorirwo ikĩongerereka na njĩra nene thĩinĩ wa thoko ya Kagio, kũrĩa ithandũkũ rĩmwe rĩragũragwo ciringi 2500 nginyagia ciringi 2800. Nacio meroni nĩ ithiĩte na mbere na kuongerereka na njĩra nene thĩinĩ wa thoko ĩno ya Kagio, kũrĩa meroni ĩmwe ĩrakorwo ĩkĩgũrwo kiro ĩmwe ciringi 20 nginyagia ciringi 25. Na mwana arĩa makoragwo makĩendereria mwena wa Samson kona barabara-inĩ ya Mwea gũthiĩ mwena wa Embu magĩtarĩria ũrĩa marakorwo makĩendia indo itiganĩte. Nyanya tũrendia 100 no ina goro mũno, tũrekĩra tũnyanya tũnini rĩtikĩruma 4000, woka kwamba ũgekĩra nyanya 9 kana 10 na itiracokia wega tondũ ciĩna goro. Gĩtũngũrũ kĩna raithi raithi vanini tondũ tũrakĩendia o 100 kiro, na wearĩrĩria ũkagũra na ite. Maembe namo nĩ mathiru, namo mena goro, na marenge mena goro tondũ kamũrenge kanini tũkĩgũra tũragũra na 100 kana na nene tũkenderio 150. Inoro FM ndũnyũ-inĩ citũ kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Nĩ mũthia wa mathogora ndũnyũ-inĩ, na niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inooro FM. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro FM. Ona murokairĩte Inooro noyo ĩracina mũhu. Inooro FM. Inooro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Akisema atakubariki, wala usitie shaka, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Mipango yake ya ajabu tena haibadiliki. Akisema atakuinua ndiye mwenye kuinua. Akisema atakupa mtoto katika umri wowote, aliwapa Sara na Hana. Nani mwingine wewe? Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Akisema atakubariki, watoto wako waelimike, wapate na shahada nyingi, hakuna atakayezuia. Akisema utapona, hakuna atakayezuia. Mama aliyetokwa na damu aliponywa na kanzu yake. Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia. Atalinda afya yako, maana yeye ndiye mwenye afya. Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Bwana, fadhili zako zinifikie. DJ Mark George in the mix. Nielewe kanuni zako nikufuate wewe. Ee Bwana, sema. Sema tena, e Bwana. Kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Nyobotete kĩrĩma kĩrĩ na hinya na thutha thũno ĩteng'eretie kũigua ta ingĩikara thĩ niĩ hurũke no ningĩ thũ nĩĩkũnyita. Nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya na thutha thũno ĩteng'eretie kũigua ta ingĩikara thĩ niĩ hurũke no ningĩ thũ nĩĩkũnyita. Ndĩrona Jesũ no anjetereire quiero ver Inooro's finest DJ Mac George Msapiri. Eh, nani mwingine wewe? Inooro's finest DJ Mac George Msapiri. Eh, nani mwingine wewe? Wakomana, ukamtuma duniani kisa na maana nipate uzima jamani. Wakomana, ukamtuma duniani kisa na maana nipate uzima. DJ Mac George in the mix. Ishara kwamba unanipenda zaidi, hivyo nishaelewa, sifa nitakupa zaidi. Ishara kwamba unanipenda zaidi, hivyo nishaelewa, sifa nitakupa zaidi. Na siwezi jizuia kusema wako wema, na sio kama najigamba, umenitenda mema. Na siwezi jizuia kusema wako wema, na sio kama najigamba, umenitenda mema, umekuwa mwema kwangu, umekuwa mwema. Mĩrĩno itũ thino nĩ ya ihinda ningĩ tũcoke na kũrĩa twoimire mwĩrĩ wohagwo gacoka ũkoma ningĩ ũkahũrũrũka wĩ mĩrĩno itũ ndĩhana njagathi ĩrĩa yarekwo mũting'oe nĩkĩ ĩcokage kamero ngĩnama wathira no tĩri-inĩ wĩ mĩrĩno nĩ mahũa mĩrĩno nĩ ta kĩro gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka. Rona mũtumia mũkũrũ akĩgeria kwĩnina mĩkũnjo ya ũthiũ kwĩhaka boda na abi na vena citimairo kariganĩrwo no tũhũ tondũ ũkũrũ ndũrĩ ndawa mĩrĩno itũ nĩ ta kĩro kĩoma no gũitĩka wĩa mĩrĩno nĩ mahũa mĩrĩno nĩ ta kĩro gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka. Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Kũrĩ karũgano ka hekarũ e Suleimani atĩ akagwo na mahiga magũcogwo maharũkanaga tondũ marĩ na magego ningĩ o ihiga rĩarĩ ngũrani. Gũkirio tũkirĩtio nĩ guoko kwa Ngai, tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo, na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri. Thutha wa mĩaka karũndũ hekarũ ĩkĩrĩka, no nĩgwatigarĩte mwanya ũtathingĩkĩte. Rekodi ciugaga maiga mothe nĩmacogetwo, norĩa mwanya ũcio ũrĩtigana gũkĩoneka. Nĩ ũndũ ũcio hekarũ ĩgĩikarĩte kũhingũrwo ihinda iraya kũrigĩte ũrĩa gũgũthiĩ, tondũ ihiga rĩrĩa rĩarĩ kĩriga rĩatetwo kũraya kũndũ rĩtangĩonekire. Kĩonei kuona ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩa inene rĩa koine. Kuona ũrĩa wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio, ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra. Eh, nani mwingine wewe? Samueli waekana wamutuma kwa Jesi gwitanĩrĩria maguta ma ũthamaki, areheirwo nyanake nene ciĩna hinya, no athiĩ gũturumithia rũhĩa othe ũkĩmarega. Kamwana kanini gatagomanĩtie nderu, kũrĩa nĩkĩ wonire ũgĩgacagũra. Ũndũ wa kũgegania kũragire irimũ rĩaremete njamba ciothe cia Isiraeli. Ti-itherũ Ngai wĩkĩre waku wa maũndũ nĩũraihanĩrĩirie na meciria maitũ. Ti-itherũ Ngai wĩkĩre waku wa maũndũ na meciria maitũ no ta igũrũ na thĩ. Ariũ a nyina na Jusufu maingĩrirwo nĩ wĩiru, tũkĩmũinamĩrĩra atĩa na nĩwe mũnini. Mamwendia Misiri mecirĩtie nĩahuka, githĩ warĩ tigiti wa kũmũinamĩrĩra. Ariũ a nyina na Jusufu maingĩrirwo nĩ ũiru, tũkĩmũinamĩrĩra atĩa na nĩwe mũnini. Mamwendia Misiri mecirĩtie nĩahuka, githĩ warĩ tigiti wa kũmũinamĩrĩra. Ti-itherũ Ngai wĩkĩre waku wa maũndũ nĩũraihanĩrĩirie na meciria maitũ. Ti-itherũ Ngai wĩkĩre waku wa maũndũ na meciria maitũ no ta igũrũ na thĩ. Nĩndĩũragia na ngĩcũrania nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ njakwendaga, rĩrĩa tigire tonga mũnene iyane nawe ũmũrathime. Nĩ ũndũ nĩ njũĩ nĩarĩ na ũtonga wa ng'ombe, mbũri na ngamĩra, nĩacitigire iyane nawe tigĩrĩre nĩ wamũrathima. Hingũra maitho nyone, hingũra matũ njigue, ningĩ njĩkĩra ũguĩro taũkĩrwo nĩ wega waku. Eh, nani mwingine wewe? Eh, eh. Tukwanĩrĩra Jehova na gĩkeno, tũtungatĩre Jehova ndĩ mũkenu, ĩ ngũmenyete we Jehova wewe Ngai. Kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Hey, nani mwingine wewe? Inoros finest DJ McGeorge Msapiri. Rĩrĩa Hagai aingatirwo kwa Iburahĩmu, na Ishumaeli magĩkinya werũ-inĩ, namo maĩ marĩa akuĩte magĩthira, akĩagaga werũ-inĩ agĩcaria maĩ. Rĩrĩa Hagai aingatirwo kwa Iburahĩmu, na Ishumaeli magĩkinya werũ-inĩ, namo maĩ marĩa akuĩte magĩthira, akĩagaga werũ-inĩ agĩcaria maĩ. Mwamũkĩrĩra woi woi mami maĩ, woi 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 mami nĩ nyotie, woi woi mwana wakwa gũtirĩ maĩ, twĩ werũ-inĩ mwana wakwa na gũtirĩ maĩ. Irato akademo ku kavugana kariganira Tulira taribaraini Yarinawa kuduirira Ndariro niriwa muno Igisida maine makwa Iteremo ninyamuhui Inangiaga kirigiriro Yaretwo maine momu Namanyaga nĩndewero-inĩ Thĩinĩ wakwa ciarĩ mwĩhoko Kiugo gĩaku kĩranjũkia rĩngĩ Nĩngwende na gwathĩkagĩre Yaretwo maine momu Namanyaga nĩndewero-inĩ Thĩinĩ wakwa ciarĩ mwĩhoko Kiugo gĩaku kĩranjũkia rĩngĩ. Hey, nani mwingine wewe? Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. DJ McGeorge in the mix. DJ Mark George Musapiri niweiguĩra Wagethaka mũtukanio ũcio kwagĩra na kũhorera na nĩ Ile. mũthĩ wa Jumatatũ. Ile noma. Aha. Gwĩtagwo kweheria Monday blues. Nĩguo. Mũthĩ andũ nĩ makoragwo na hangover. Ĩĩ. Rĩtwa rĩu hangover rĩ Eh. rĩaumire kũrĩa mwena wa England. Hangover rĩ, andũ arĩa manyuaga njohi makanina mbeca rĩ, Ĩĩ. nĩo makoragwo na hangover. So tondũ Manyua manina mbeca. Wanyua wanina mbeca. Ĩĩ. So what would happen, wokĩra rũcinĩ rũrũ rũngĩ tondũ ndũrĩ na mbeca rĩ, matiahotaga gwĩkomborera nyũmba. So nĩ manyitaga nona mũcurio, Ĩĩ. nona mĩcurio ĩrĩa ĩkoragwo nja wa nyũmba. So they would go makenyitĩrĩra hau, ũgacua na rũcurio rũu, ũgakomeria mũtwe nguo-inĩ. You get? That is where the word Hangover. hangover came from. Ĩĩ. Na nĩkĩ gĩtũgiaga gũkũ? Ah, gũkũ Tondũ igua mũndũ akiuga nĩ hangover. Can you please give it a name? Gũkũ ĩyo ti hangover. Nĩ ndũĩ ĩno. Kũu nĩ kũnyua njohi ũtarĩ na gĩthimi. Naguo ũrĩa ũiguaga andũ makiuga it is raining cats and And dogs. dogs. Ehe. You know where that came from? Please educate us. Yekire atĩrĩrĩ, tene biũ ũngĩrora nyũmba cia kũndũ gũgwĩtwo this country called, is it either England or Britain, nyũmba cio ikoragwo irĩ ndaihu na igũrũ, na nĩ ikoragwo na tũmĩhunguru kũrĩa igũrũ tũhana ũũ tũtirica. So you Ĩĩ. get it? Ehe. Rwembe kĩrĩa rĩ, makĩratha nyũmba ciao rĩ, Ĩĩ. nĩ ikoragwo irathĩirwo igũrũ mũno. Ũguo nĩ maciĩkĩraga tũ triangles kũrĩa igũrũ. Ĩĩ. Nĩ ndĩrona tũbica tũrĩa tuonaga tũgĩcorwo mabuku-inĩ twa nyũmba cia kũndũ kũu. Ĩĩ. Rĩu nĩ mekĩraga tũmĩhunguru kũrĩa igũrũ. So rĩu gwekaga ũguo ĩ, handũ ha gũcoka wake kanyũmba ka nyau kana ka ngui rĩ, maigaga ngui ciao kũu. You get? Yes, I do. Hĩndĩ ĩrĩa mbura yaura nene mũno rĩ, ngui icio nĩ ciaiguaga heho mũno na ikaigua cikĩheherwo, so they would break these two doors, ĩkarũga kuma igũrũ, ĩkagwa thĩ hĩndĩ ĩrĩa mbura yaneneha. Tũnyau na tũgui tũkauma nyũmba igũrũ, tũkagwa. So rĩu rĩ, mbura ĩngĩanenehire mũno rĩ, nyau na ngui nĩrĩo ciarũgaga kuma mambarita, ikarũga thĩ. Nao makauga, "It is the raining cats and dogs." Dogs. That is where it came from. Nĩ kũrĩ in cat and dogs. Rĩu rĩ, nĩkĩ kĩngĩ ũtoĩ kĩaumire kũu? Maũndũ nĩ maingĩ, mũndũ wa Ngai. Ũngĩkĩũria ũguo rĩ, ũngĩambĩrĩria na rĩrĩ nĩ marĩkũ njũĩ, tondũ no tũthiĩ tuone ta morĩro handũ oro ũguo. Haya, na nao haha ithuĩ. Nao haha hetagwo atĩrĩrĩ, "We can't throw away the baby at the bath water." O mabũrũri macio rĩ, ndũĩ maũndũ marĩa maingĩ nĩ marĩa tuoire kuma kũrĩ Mũngeretha. Kũu Ngeretha rĩ, kwarĩ atĩrĩrĩ, methambaga kũringana na age, tondũ nĩ kwarĩ thĩna wa maĩ. So they would bathe depending with age. Ũrĩa mũkũrũ agethamba, ũrĩa mũnini ũcio ũngĩ agethamba, rĩu baba agethamba, mami agethamba, ũcio ũngĩ agethamba, ũcio ũngĩ agethamba. Karĩa kanini biũ nĩko karigagia gwĩthamba na maĩ macio. Sometimes the water would get too dirty such that ndũngĩhota, ndũngĩmenya kana kũrĩ mũndũ thĩiniĩ ũrethamba. Ũguo nĩ mokaga magaitwo. So sometimes nĩ mwakoraga nĩ mwaita kana. Rĩu nĩkĩo kwĩragwo atĩrĩ, let's not pour the water with the let's not pour Pour the the bath baby the with bath the bath water. water. Yes, ndũgate kana na maĩ. Hey, na haha rĩrĩ, "We throw in the towel", twarutĩte ũhoro ũcio kũ? Ah, ndiũĩ, no ndĩcirie. Maugaga atĩa? Kau anga ndikoĩ. Yeah, throwing in the towel. Ĩĩ, nĩ njiguaga gũthurwo the towel makorwo makiuga atĩa? Tiwe ndĩrakĩũria. Kau Ĩ, anga ndũĩ nĩwe mwarimũ. Kau anga ndiranyi, kau anga ndiũĩ marutire kũ, kana ndĩcirĩrie, ndũĩ no ndĩtungĩre, tondũ Geria ona ti andũ gwĩtungĩra aingĩ, tuone. ti andũ aingĩ moĩ. Tetungĩre tuone. Kana Mark George ũtũteithie ũhoro wa gũthrow in the towel. O gå throw in the towel. Mm. Nyonaga kaingĩ mũthako ũyũ wa boxing rĩ, mũndũ angĩhũrwo mũno rĩ, coach nĩ aroraga akona, mũndũ wakwa nĩ ahũrwo mũno." Akũhũragwo. Nĩ maikagia taurũ. So throwing in the towel nĩ kuga "I've given up." Oh. Nyonaga Ĩĩ, kaũndũ ta kau. Nĩ ndonaga ithuĩ Rĩu tũgĩ nĩwona raini yake ĩrĩa yokagĩra, na raini yake. Ndona kĩrĩa, tondũ cukuru ĩrĩa ndarĩ nĩ gwathomagwo taekwondo rĩ, ithuĩ tondũ tũtiakĩrĩ na taurũ, twaikagia burana, mbara ĩgathira. Kwĩigĩrĩra maũndũ marĩa mũtoĩ. Makĩnjonjirie ũrĩa warũa. Ĩthi. Have you ever fought? Yes. Ĩrĩkũ, street fight kana organized? Aca. Cukuru. O cukuru? Cukuru kaingĩ tũgĩthaka rugby nĩ wa nĩ kumagĩra haha. Ah. Ĩ, we na mũndũ kĩũmbe ũguo handũ? Ah, maingĩ. Twahanana. Atakĩhana kũrũa. Oh, Mark Mark George. George nĩ bouncer. Ũgĩkĩhũra ta ũkĩhurũkagia. Ndũrona ũrĩa aigana? Ũyũ nĩ kũhũra ũkĩhurũkagia. Mark George agĩkũhũra ngome, Ngome ĩ wike. Nĩ ũkũgwa gũkũ. No hana ta angĩhũra andũ othe gũkũ Inoro. Kũrũa gũkũ. Mũndũ ũrĩa woneka biũ no Mũndũ ahũre ũrĩa andũ othe. ũngĩrũa gũkũ na mũturi. Mũturi wa mũirũ. Mũturi no ahũre mũndũ ta mboco. Mũturi no akũhũre. No mũturi no arũgamio nĩ Jeff Mũnga. Mũnga? Mbara ũguo ya ngundi haha kwa haha. Gũtirĩ, Mũnga ndangĩrũa. Oh. Mũnga. Ndunaga ũrĩa aigana? Nĩ mũnene no ndangĩrũa. Jeff is a cool guy. Ĩ, ũrĩ Ndangĩkora akĩrũa. Mũndũ itangĩenda kũthigĩrĩria mbara yake no Mũgĩkũnjo. Nĩkĩ Mũgĩkũnjo nĩ ahũthe ngundi ũru? Wewe. Ano amenya gũtirĩ yoneka irio hĩndĩ Nduonaga ngundi ya Mũgĩkũnjo ũrĩa ĩigana? Thank you, thank you, thank you. Na gũtirĩ ũndũ mũĩ inyuĩ. Mũĩ haha hangĩ. Hapo unajua? Niĩ ndiarĩtie cia Mũgĩkũnjo. Gũkũ no mũndũ ũrĩa ũtangĩenda mbara gũkũ, niĩ ndingĩenda tũrũe na mũndũ. Gũkũ andũ arĩa matangĩrũa ngwĩre nĩ Mũnga wa Waithĩra, Jeremia Kimani, ribari. Ai, ribari ndangĩrũa? Ndangĩrũa. Ribari is a gentleman. Ndangĩrũa. Ũyũ Ũreta Mark Mark George. George haha. Huyo hawezi pigana. Na niĩ rĩu Weri. Nĩ ũhana thoria kaũndũ rũ nĩ thoria ndũĩ mbara ya karwĩmbo rĩ ĩngĩkorwo ĩhana nĩ andũ arĩa mokaga kĩ rĩngĩ atinda hau ũgĩtwĩra hau nĩ gũkira ũguo nĩ andũ arĩa managia coka kinya hau akana ũrĩa atĩrĩrĩ mũthuri andũ matikĩrutanaga nguo gĩthema kĩu ũũ ndangĩrũa harĩ twarũĩte nau nau nĩ kanetagwo kata rĩu tũgathiĩ nau hake kata wa nyoks ĩre ndigo etagwo conditional neighbor ũkauma mbara Ehe. kata no arue rĩu rĩ aca ona ti kata ona ndarĩ kuo ona Ũcio ndahana kũrũa. ndiendire amenye ndeto icio rĩu nĩ kũu gwake Ĩĩ. tũkĩrũa tũkĩrũa hĩ ngĩhotwo Mhm. ngĩthiĩ ngĩruta kĩremba ngĩũka na mahiga ndathũkirie thayũ wa mũingĩ kũu ndũkauge kai nĩ mamenyire kana maraciguĩra matiamenyire Nĩ mũndũ twacerete tũtiarũagĩra kũu thĩiniĩ Mhm. ĩ twetereire maume nja Ĩĩ. no matiamenyaga o ũrĩa mahotire nowe ũramahũra Ĩĩ. mari rĩu ũyũ aratũria kĩ ngĩmahũra na mahiga nginya makĩũra ngĩcoka ngĩthiĩ rĩu Kĩngata customer. rĩu ngĩcoka maumĩte Ĩĩ. twarĩ hau nja Oh. rĩu ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩoha kĩremba Mm. rĩu ngĩũka ta mũndũ mũhonoku Niĩ nĩ ndaikĩria mũndũ ihiga arabu Kũ? andũ tige ndingĩkwĩra nĩ kũ ĩni ndingĩkĩhotwo oro ũguo na wakĩigua niĩ ngĩoya kĩhiga Ehe. ngĩhoya ngai tu ahe wathi Ĩĩ. ngĩoya ihiga ngĩnyuguta ngĩcoka ngĩona kwanja kwanja ndambire ngĩona ũrĩa ndĩraikĩria ihiga rĩ ona nĩ arora tondũ nĩ ndamuoera ihiga ũguo nĩ kũmuma thutha na kĩ na ihiga Mm. Ah, ndona ihenya nĩ rĩarema rĩ gũgĩikia nĩ gũkũrema jehova ndũhe wathi Ĩĩ. ngĩikia inyamũ ũrĩa rĩagambĩte vururu rĩgĩũka rĩ ũrĩa wamũkagĩra ihiga rĩ nĩ amenyire haha nĩ kũrũga nake agĩthiĩ kũrũga rĩ ihiga rĩagũthire thĩ rĩkĩoya igũrũ Rĩkĩrũga rĩkĩrũga nake. ndaiguĩte mwago ndaiguĩte wega ona gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kaũndũ kau andũ othe angĩkorwo mwana wa mũthamaki no arũe Rĩu ũguo no wana ũrĩa mũndũ acokaga kuona rĩ nĩkĩ warũagĩra mũndũ ũngĩ njũĩ gũkũ ndangĩrũa ona mũngĩka atĩa Mm. nĩ ng'ang'a wa njoroge ng'ang'a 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 no ndangĩ. karũe ai ng'ang'a no karũe ng'ang'a anaweza pigana ni mũndũ nyonaga ndangĩrũa no no arũithie nĩ ribari ribari no ahũrithanie No andũ ahũri- rũcinĩ thinacara na kuota baye mwenyewe kujuwethe kũhũra rebari ndangĩhũra mũndũ He's a gentleman no nĩ mũkũrũĩra o harĩa ĩĩ karĩ o haha keroreire na nĩko karũithirie ĩ niĩ na nĩko ko nĩ gagũcogera gacogere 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 gacoke gatige gakia bũrũri mũgima gũkũ ũtinde ũkĩrwo ng'ang'a no arũe ng'ang'a nĩ ahana ng'ang'a na mũturi gwĩra nĩ andũ arĩa meragwo nĩ amũkĩha one Eh. cio no makũringio ũkarutĩrwo nguthi na gũkũ no aya gũkũ no hana kũngĩgĩa contest contest ya mbara rĩ ona tarĩ ũngĩhũra andũ othe gũkũ tondũ rĩu we ũmenye mũngĩrũa na Fidelis na wakarĩndĩ ingĩrũa ingĩrũa niĩ we niĩ ndingĩrũa na mũndũ we Fidelis wakarĩndĩ Joy Joy no kanua Joy kahana kũringwo gakauge Joy nawe gũtirĩ ũtangĩtwo angĩtaga twacũcũ wa ndirango gũkũ angĩtana twacũcũ wa ndirango Joy kahana kũhũrwo gakere njomo rĩu ndũngĩmũigania na wakarĩ ndũcoke wĩcirie mwana ene nĩ ekũhonoka nĩ ekũhũrwo kamũndũ kangĩ kangĩkũhũra Nĩekũrĩmwo. kangĩkũgũtha na kore nona kamonde kamonde no gakũringe na kore nĩ nĩ komu kau kangĩtũra kehithaga kamonde no gakũringe na kore kamonde ũngĩcemanagia nake ũkona nĩ ambĩrĩria gũtonya rũgiri-inĩ na gũkũ bara ũcio ti mũrũi mau nĩ maũndũ ma kwĩigĩrĩra ahiki gangĩka gĩthemba kĩu kĩa ihiga rĩu ndaikĩtie mara yakwa yakinyĩte hau ndirĩ mbara ĩngĩ ũmenye ndarĩ nayo ahiki nĩwe Mm. wakarĩndĩ Joy mũgũre Nyokabi. Fidelis Nyokabi na Morini na ũngĩ Morini ahana kũrũa na ĩrĩa- Wambũi wa Mũturi Morini ahana kũrũa rĩrĩ ĩrĩa ya wakabui ĩrĩkũ gũkahũra Ũkahũra baika gũkũ icio nĩcio mbara cia Morini icio nĩcio angĩrũa icio cia cia wakabui icio nĩcio Morini angĩrũa Wambui wa Mũturi ndangĩrũa. Ah, Wambui wa Mũturi ndangĩrũa ũcio. Wambui agĩũka akiuga, oh my God. Oh my God. What are you guys doing? Rekei- What are these? Rekei tũtige mbara. Oh, hallelujah. Haleluya ndangĩũka. Nĩ karũragia. Nĩ karũragia ũrĩa akwĩra ĩ no menyo na ithuĩ tũtiũkĩte gũkũ atĩ gũca kũrũgama oro ũguo mũtwĩre anga. Nĩ ekũrũria. Wambui. Nĩ ekũrũria Wambui. Mũgũre ndirĩ ndamũmenya wega wa Karũirũ. Ũcio nĩ ahithaga white mũno. Gũkũ anga ndona no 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 ũngĩhũra hiki othe gũkũ. Gũkũ no ũrĩmi andũ othe. Ti mũndũ itangĩrĩma. Yohana. Gũkũ gũtirĩ mũndũ itangĩrĩma. Hakuna. Hata mimi natandika hivi. No ndikĩrĩ mũhorerio na akĩigua. By the way gũkũ we no ũbangĩre andũ othe. Ti mũndũ ũngĩkũhota. Haya, nao arũme makĩnjonji wonaga tarĩ ũngĩtũhũra ithuothe. Gũkũ. Kũngĩgĩa mbara handũ ũguo. Tũthi kĩrabu kume mbara. Mũgĩkũnjo. No atũhũre ithuothe. Tũthiĩte kĩrabu handũ ũguo ũkauma mbara. Au tũnyite ithuerĩ. Kujeni hapa. Thank you. Arĩkie. Mũndũ ũrĩa mũndũ ũrĩa ũngĩamba kũra gũkũ rĩ, ta rĩu tũngĩthiĩ kĩrabu handũ haume mbara rĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩamba kũra andũ arĩa othe wonaga gũkũ, ĩ mũndũ athiĩ piũ. Na nĩ kũmenya kana nĩ mũkuire nĩ ribiri. Ribari. Ikorĩte i. Ribari kũngiuma mbara Kau nĩko gatingĩrũga. kangĩkorwo gacinĩte kau. Kau getagwo ribari. No mũchochezi no mũchochezi no atuĩkire Jeff. Oh. Ake Jeff no achoche. Jeff ũrĩkũ? Jeff Kuria. Kuria. Acoce mũrũwe. Inegene rĩa karwĩmbo. Nĩ inegene rĩa karwĩmbo. Jeff nĩ inegene rĩa karwĩmbo. Nake Benjamin oga akamwĩra rĩu mũtirĩ njĩra. Mũtirĩ njĩra. Rĩu mũraiga nake Gordon akaiga na hau thutha. No ũngĩmuona mbere ya Benjamin you lie. Benjamin nĩ arurumagĩria ũyũ ũyũ ũyũ. Twathiĩ kũhotererio rĩ, twathiĩ kũhotererio rĩ, wone makungu. Agĩũka mbara. Mũthĩgi. Makungu ndangĩrũa. Makungu. Ah, thuri mbara horoho. Mũthuri Makungu Mbara horoho. Hawezi. Ndangĩrũa ũcio. Ndangĩrũa ũcio. Ah, ũcio no wage gũtũteithĩrĩria mbara-inĩ. Ndangĩrũa rĩu mbara ĩngĩgĩkorwo ĩhana atĩa? Ĩhana ũguo. No acio othe waigua magwetwo anga nĩ wendi thayũ mũno. Matirĩ ngũĩ. Acio othe matuĩka no marũe? Matirĩ ngũĩ. Ĩyo ndĩrauga tume ta haha tukorwo twĩna kĩrĩa twĩna team building na andũ a Ramogi rĩu tũthi tũhĩtanie tũhĩtanĩrie kũrĩa tuma tũrĩa tũthiaga Mombasa rĩu tũhĩtanĩrie kũu rĩu mbara ĩtũrĩke. Ĩkorwo ĩ timu Inooro na timu Ramogi. Ĩ timu Inooro na timu Ramogi. Ĩĩ. Ngai tũngĩcianũra. Kĩ mũthenya ta ũcio no kwĩrutanĩrio na harĩa ingĩgũithia ceceni karĩ naku. Hiyo siku najitolea. Ũngĩcihũra. Tũtingĩgũithia ceceni. No ndĩgagĩkorwo nĩ mbara atĩ rĩu ya gũkĩũranwo kĩa biũ. Nĩ kabara kega weka ngundi na kũu bichi-inĩ. Kangundi tingĩkorwo ho, oh my God. Tũngĩkorwo tũkiuga my God na Wambui na Wambui wa Mũturi. Ĩ acha. Tigai mbara. Rekai nĩwona nĩ wamũringa mũkonyo na nĩguo wĩ sensitive. Akenyoka vile. Akenyoka vile. Nyoka. Ũramwĩra angĩkorwo agĩka atĩa? Nyox no ore. Oh. Nyoka bi. Nyox no orĩre mbara. Ũra. Angĩkorwo ĩ front line. Nĩkĩ rĩu mũratinda hau mũgĩkwĩra na mũndũ angĩmuona gũkũ atĩ mwĩyambararĩtie nĩkĩ kĩu mũroiga? Sienda mahali. Takuwa tu hapo. Ndangĩthiĩ ndangĩũra no handũ araringwo nyoka witũ akahitha biũ no ũcio no angĩtũteithia kanua. Ũkona mũndũ ũngĩ harĩ mũndũ mũgũthe ũranunuhĩra harĩa. Mũkĩrora gũthwo nũ? Patrice Bili. Anyitanĩirie andũ ana. Sibi. Ana. Ĩ Sibili ndũya kũingĩra gatagatĩ kao. Baba ũngĩiga mũrĩithi. Ũngĩiga mũrĩithi wa Eh, kĩbanga. mũrĩithi no atemange. Ũka na kĩbanga. Mũrĩithi no Ũcio nĩwe atũtemenge. ũngĩtũteithĩrĩria mwena ũcio wa kĩbanga. Mwarini witũ rĩ. Ah, Gũcitarũra gũcitarũra. Morini angĩmata Ndangĩohera. angĩmatarũrĩra nguo na koseti. Na kũhara. Nguo na koseti na kũhara. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Yũkia ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Njĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbũi wa mbarĩ ya mbu gĩkũyũ. Oi. Nĩ woka o rĩngĩ. Ah, ũrĩ gũkinya reke tũithĩrĩrĩkie ni kuma kũrĩa metubindigi magũrũ nĩguo tũirwo kuma kungũra mwĩthaga wa mbarĩ ya thuo ĩĩ na nĩ mũrũ wa ngũgĩ nĩguo amarika merĩ mathani ndio wa mbainda na ndikĩrĩ na thayũ. Nĩ wega. Ũka. Rĩu rĩ, nĩ twĩrĩgĩte gũkwĩra atĩrĩrĩ, niĩ na athikĩrĩria aya, atĩ gĩthaku rĩ ti ta ũrĩa andũ matambũrũkagia agathondeka gĩthaku atĩ kiumanĩte na atumia maigana ũna, cũcũ aigana ũna, nĩgetha gĩtĩke gĩthaku. Harĩ ũndũ wĩtĩkaga gĩkũyũ-inĩ ũngĩenda gũtũrũnga atĩa tũtaũkwo. Gĩthaku ta rĩu nĩ wa gĩthaku gĩa gatu ehe kana wa njirũ no rĩrĩa tũkwaria tuga atĩrĩrĩ Benjamin, gĩkũyũ gĩtiarĩ ũndũ ũmwe, nĩ gĩekaga maũndũ na tofauti na kũrĩa na ũrĩa mũndũ mũhĩrĩga ũhana. Ta rĩu niĩ ndĩ wa gĩthaku kĩa wanjirũ na nĩwe warĩ nyina wa guka Kang'ethe. Rĩu nĩwathiĩ kuo tũtũre twĩtanĩte na gĩthaku gĩake tondũ ngĩbinga arĩ wa atumia aingĩ. Gĩthaku nĩkĩo gĩatũmaga mũthuri amenye kana gaka nĩ kao tondũ atumia ndũkĩrĩ wa atano ena wa ngũi njeri na njambi. Mwana iga ndĩ wa gĩthaku kĩa njambi arĩa mareragwo hĩndĩ ĩyo rua a baba rĩ akamenya kana nĩ wao mũthuri akĩmũria nĩguo na gĩthaku nĩ gĩaka tondũ nyũmba ndĩakagĩrwo mũndũrũme. Acha. Mũndũrũme yake nĩ thingira. Rĩu mũtumia wothe na nyũmba rĩ na rũciaro rwake rĩ nĩ ta iburi nĩ irigĩire mũciĩ wake. One. Ĩ iburi. Tondũ ona indo ikĩgaywo bũrũri-inĩ wa gĩkũyũ rĩ ciagayagwo na ciana. Aca. Ciana itingĩgaĩrwo indo tondũ cikĩramatĩte kĩ ciana tio ciaramatagĩrwo indo. Aca. Indo ciagayagwo naka. Atumia okorwo nĩ atano rĩ o ũrĩa mana maikaraga mũthuri akegaya rĩu we ũgacoka thutha wa Wangarĩ na niĩ ngacoka thutha wa Wanjikũ nĩguo rĩu mũthuri akĩgaya indo ciake aigua nĩ gũthiĩ arathiĩ na nĩgetha we ndũkanarĩme kwa Wanjikũ na ndũkanarĩme kwa Njeri no ũthiĩ kũrĩmithia ciana cia Njeri tondũ mũgũnda wanyu rĩ nĩ mũrĩ ahe nĩkĩo igua gĩkũyũ gĩkiuga rĩu haha rĩ mũndũ ũmwe ũngĩira kĩrĩa nyina araheirwo rĩ athiĩ kũgia mũthee kũrĩma harĩ mũthee ang'ũrĩka akamũra mũno arĩa mũrĩnga wa nyina wathira wathira agĩkue tondũ rĩu kagũnda kau ka nyina nĩko mekũiganĩra. Gĩtũmi nĩ tondũ atumia nĩ mekagĩra nyarũrũng'a icango ona ningĩ magekĩra mĩrĩnga ĩyo ngingo. Rĩu mĩrĩnga ĩyo tiyo yakĩragwo mũndũ akĩrĩa mũrĩnga ũcio wa nyina ũrĩa nyina ĩkĩrĩte mwĩrĩ wathira agĩkue. Athuri magayaga indo na ithaku na ithaku nĩ atumia na ona ũmũthĩ kuona tarĩ guo gũthiaga nĩguo nĩ harĩ ngũrani nĩguo ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ agũrwo rĩ nĩ ekĩragwo mũrĩnga kana nĩ ekĩraga mũrĩnga thĩtiguo tiagũrwo airĩtu na kuma marĩa ni matikĩrĩ na mathaga maingĩ ngingo na gũkũ moko na githĩ ndũiguaga mũirĩtu nĩ ekagũrwo na ndorogonye ndorogonye ici tio ciakĩrutagwo mwanake akĩmũhikia na tarĩu mũthuri ũgwĩtwo wa Njabanga kana Njarambe kũrĩa harĩa Kandirira hau kĩanda rĩ nĩregete kũnjũria ndorogonye ciarĩ ndũ na nĩ ndũĩ no nĩ agĩcokire akĩrwo nĩ mũthuri ũngĩ mũratawe marĩ nake ona mũkangĩmĩigua no agĩciũĩ ndorogonye nĩ iria ciekagĩrwo nĩ airĩtu nĩ ciarutagwo mwanake ahika mũirĩtu ũcio ahika rĩu mĩrĩnga ĩno yarĩ ngingo na magathaga ta ndorogonye rĩ na nyarũrũng'a rĩ na hang'i na icango rĩ nĩcio mwanake arerwo mũndũ arĩ mũrĩnga wa nyina tondũ nĩ ciendagio mĩrĩnga mũndũ nĩ athĩnaga akaũnengera mũtumia mwenzake akamũcenjania na kĩndũ na agakorwo ĩrĩ thũgũrĩ njega nĩkĩo mũthuri aiga arĩe mũrĩnga nyina endie mũrĩnga ũcio nĩgetha mwana ũyũ eke atĩa arĩe wathira makueni karĩ gari ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ. Njĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbũi wa mbarĩ ya mbu na nĩ ndĩ kamwĩcabuno kĩrorũma nyambo kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Mark George in the mix. Inooro's finest DJ Mark George Msapiri. Shiro YGP alongside the Rinda Wo LJ Masai. Kumuacha sera wai aragama me masai ninamwira mwathane nalaleyo njiani waberaye magelani iyaloba nyengolo mbogen ndamwinua ndamwinua even higher kwani yeye ndio wangu wa sana amuninyoje gorodova life bila ye is a L-I-E namwakilisha jeza day D-I-E. DJ Mark George in the mix. Kwĩvyuria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ Mark George Msapiri. DJ Mark George in the mix. Inooro's finest DJ Mark George Msapiri. Mũtukanio mwaki mwaki wa DJ Mac George Msapiri, Inoros finest. DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Etagwo DJ Mark George Musapiri, niwe watukinyithia ithaa riu ria thinacara, na ndacuthiriria ni handite wega twambe twamukire matemo ma mohoro. Mugende mutare Inoro FM. Haya, weka kaende. Oro hwaini. Ni thinacara cia hwaini, matemo ma mohoro. Bũrũri wa Kenya wĩna mũbango wa kuongerera wendia wa indo itiganĩte bũrũri-inĩ wa China kũrũmĩrĩra ũiguano wa kĩwonjoria ũrĩa ũkinyanĩirio gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ, kũrĩa bũrũri wa China weheretie igoti kũrĩ indo cia Kenya iria irĩendagio bũrũri-inĩ ũcio kwambĩrĩria mweri-inĩ wa ĩtano mwaka ũyũ. Na ujumbe wa atongoria a mabũrũri macio merĩ nĩguo heanire ndũmĩrĩri ĩyo kĩgomano-inĩ kĩrĩa gĩtabanĩirio gũkũ mũciĩ wa Nairobi, kũrĩa matĩtĩrithirie bata wa kũiganania mawatho ma kĩwonjoria gatagatĩ ga Kenya na China, hamwe na kũhingũra mĩeke makĩria ya wendia wa indo cia mĩgũnda bũrũri-inĩ ũcio wa China. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa nĩwe ũrĩ na riboti ĩyo. Akiaria thĩinĩ wa kĩgomano kĩu, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri wa China Han Zheng augĩte muoroto wa bũrũri ũcio nĩ gũtuma ndũgũ ya ũnyitanĩri mĩhang'o-inĩ ya wonjoria na kũhingũrĩra mĩrango mabũrũri ma Afrika. Our two countries should work together to defend multilateralism and be contributors to an open world economy. Last month, President Xi Jinping announced that China will fully implement the zero tariff treatment for 53 African countries with diplomatic relations with China starting from May the 1st, 2026. Munini wa mũtongoria wa bũrũri Kithure Kindiki agĩtongoria ũjumbe wa bũrũri kĩgomano-inĩ kĩu augĩte ihinda na ikinyu rĩa bũrũri wa Kenya kwagĩrithia wonjoria wa bũrũri rĩrĩ makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 98 harĩ igana kĩa indo itiganĩte cia bũrũri na iria ciendagio bũrũri-inĩ ũcio ciehereirio magoti. This business forum therefore provides an important platform for business to business engagement, investment partnership and technology cooperation between Kenya and Chinese enterprises. And we are looking forward as Kenya to exploit the gesture of the zero tariff opportunity to take our products to China. Minister wa wonjoria bũrũri-inĩ Lee Kinyanjui augĩte ũiguithanĩrio ũcio nĩ ikinya rĩa bata harĩ kwagĩrithia wonjoria wa bũrũri hatarĩ mĩgĩka o yothe ya ũgũri kana wendia wa indo itiganĩte thĩinĩ ona nja wa bũrũri. Kenya-China Early Harvest Framework that was recently concluded is our most significant instrument for addressing this significant trade imbalance. Under this framework, Kenyan exporters will enjoy zero duty-free market access to the Chinese market for about 98.2% of tariff lines. Kĩgomano gĩkĩ no gĩkũrehete hamwe anyiti itemi na ahũri biacara kuma mabũrũri maya merĩ marĩ na muoroto wa gũkinyanĩria ngwatanĩro njega wonjoria-inĩ, kuongerera mĩeke ya wĩigithia na kwararamia thoko cia indo cia mĩgũnda-inĩ. Handũ-inĩ ha mũciĩ wa Ũtugi Tana, Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Thirikari nene nĩ thingatĩtwo ĩtigagĩrĩre gĩcunjĩ kĩa mbeca iria yonaga thutha wa kwendia mĩtĩ ĩrĩa mĩkũrĩrĩru mĩtitũ-inĩ ya mũingĩ nĩ kĩahũthĩka kũgacĩrithia mabarabara matũũra-inĩ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Gĩta mwena wa Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua, ta ũrĩa mwandĩki witũ Simon Ngure aratarĩria. Anyiti itemi maũndũ-inĩ megiĩ gũthĩngĩcĩra marĩa matũrigicĩirie manyitanĩire na atongoria a ikĩro ngũrani kũhanda mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Geta Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua na kũhũthĩra mweke ũcio kũria thirikari nene ĩnyitanĩre na thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ wa Nyandarua nĩ wathondekerwo barabara iria cithũkangĩtio nĩ marori marĩa marakua mĩtĩ kuma mĩtitũ-inĩ ĩtiganĩte. Pia tungekuuliza hii area especially hii ya Kinango, ile pesa inapatikana pale ya kumaintain the road, at least wawe wanapatiwa kitu ya kujaribu kama CSR, kwa sababu hii area inatoa a lot of agricultural product na pia wana conserve the forest. So tungeomba hii pesa kidogo inapatikana because the little we get from CES cannot be able to rehabilitate this road. This some of this income that comes to the national government through the selling of this timber, at least uangaliwe kidogo. Minister wa Ũgendi Rebecca Miano augĩte gĩtũmi kĩnene gĩa thirikari kwanjĩrĩria ũhandi wa mĩtĩ rĩrĩa mbura ĩringĩte nĩ gũtigĩrĩra mĩtĩ nĩ yacokererio kũrĩa ĩrĩkĩtie kũgethwo, akĩgweta mũtitũ wa Aberdare ta gĩtugĩ kĩa bata harĩ kũgucĩrĩria agendi. Kwa hivyo wale watalii wanapenda Wanapenda kutembelea mahali kuna miti, pahali kuna amani, arboretum. Hiyo maneno yote iko Nyandarua. Kiangalia milima ya Aberdare, 70% iko Nyandarua. Kwa hivyo Nyandarua is one of the most consequential counties when it comes to forest cover, when it comes to mountains and ranges. Rũhonge rwa mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rũrĩkĩtie kũharĩrĩria mĩũngũrwa ya kũhanda kĩmera gĩkĩ, mũingĩ ũkĩũrio kũhanda mĩtĩ kwa wĩingĩ kuona mĩũngũrwa ĩyo ndĩrendio. I have 2.5 million seedlings kwa hii county, na hii miti yote ni ya wananchi kupanda kwa mashamba yao. We are giving out free. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Mohoro mano mangĩ na njĩra ya gũithĩrana wega rĩu ũkamamũkĩra ona ciahanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũgima wa mwĩrĩ. Muthikiriria geithika, nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra nawe tũgĩthiĩ na mbere na kũrora njanjo harĩ ciana. Ũhoro wĩgiĩ airĩtu anini makoretwo magĩthiĩ na mbere kũheo ciana, especially rũruka rwa Gen Z, nĩ magire gũkora gĩthomo twathomaga cukuru kĩa home science kĩrĩa kĩahotaga kũmatarĩria maũndũ matiganĩte, ona kana hihi ta rĩngĩ thĩinĩ wa secondary education harĩa tũhotaga gũthomithio ũhoro wĩgiĩ vaccines. Nĩ ũragĩkora atĩ thikũ ici ciana nyingĩ nĩ kũrakorwo mũno makĩria na ũhoro wĩgiĩ neonatal death, nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ andũ aya kana infant deaths kana infant mortalities nĩ tondũ wa gũkorwo matitaũkĩte ũhoro wa njanjo. Mũthenya ũmũthĩ twĩna nurse Maria kana Mary kuma thibitarĩ wa Santa Mo harĩa Keno, na ndĩrenda tũrore ũhoro wĩgiĩ njanjo ya mĩeri 9. Nĩ wega mũno Wambui nĩ ũndũ wa kũhe kanya kangĩ njũke gũkũ kwa Inoro FM nĩgetha tũthiĩ na mbere gũthomithia aciari kana atumia arĩa mena twana tũnini bata wa gũtwara ciana icio iheo njanjo na nĩgetha ithiĩ na mbere kũgitĩrwo na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩmanyita marĩ anini. Ũmũthĩ Wambui njĩtĩkĩria tũrore ũhoro wa njanjo ĩrĩa tũkũhe mwana akinyia mĩeri 9. Ririkana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, hĩndĩ anjĩrĩgĩte gũkũ twarorire kuma gũciarwo nginya mwana akĩkinyia 14 weeks. Noho nĩ twahutirie njanjo iria mwana aheagwo akinyia mĩeri 6, na koguo ũmũthĩ ngwenda tũrore mũno mũno mwana akinyia mĩeri 9 rĩ, nĩkĩ gĩkĩ abatiĩ gũthiĩ gũthecwo hĩndĩ ĩrĩa atwarwo thĩinĩ wa thibitarĩ. Rũhonge rwa WHO na nĩruo rũroraga na rũkahĩtũkia njanjo iria tũbatiĩ kũhe ciana citũ rĩ, thutha ũyũ nĩ mongereire njanjo ingĩ 2 iria tũbatiĩ kũhe mwana wa mĩeri 9. Kĩambĩrĩria mwana wa mĩeri 9 arokaga tũkamũtheca cindano ya gĩthũkũ nĩyo twĩtaga MR1. No rĩu thutha ũyũ nĩ tuongereire cindano ingĩ 2, na ũguo nĩ ta kuga mwana akinya mĩeri 9 arĩthecagwo cindano 3. Ya mbere nĩyo ya gĩthũkũ ĩthecagwo guoko kwa ũrĩo haha igũrũ na dozi yake nĩ 0.5. Kumanagia na hau nĩ arathecwo ĩngĩ ya polio, rĩu ĩno ti ĩrĩa ya kanua, ĩno nĩ gũthecwo ĩgũthecwo, athecwo kĩero kĩmwe na kĩo kĩero gĩkĩ kĩngĩ athecwo ya typhoid. Ũguo nĩ kuga atĩ mwana akinyia mĩeri 9 egũthecwo cindano 3. Aciari aingĩ nĩ mekũrigwo nĩ atĩa kwanja mũndũ wanagĩa mwana hau mbere, gĩtũmi nĩ moĩ mwana wa mĩeri 9 akoretwo agĩthecwo cindano 1. No maũndũ maya mothe marekwo tũgĩetha wagĩrĩru kana nĩgetha mwana ũyũ waku agerio kũgitĩrwo na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩmũnyita kũringana na stage ĩrĩa arĩ. Nĩ thengio Wambui. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ naguo nĩ tũgathiĩ na mbere nĩgetha tũrore mwana nake akinyia mwaka ũmwe rĩ, nĩkĩ gĩkĩ abatiĩ kũheo. No ndingĩrĩkĩrĩria itaugĩte atĩrĩrĩ, nĩ tuga mwana ũyũ nĩ abatiĩ gũthecwo cindano ya mũrimũ wa kũrigĩrĩ, ya mũrimũ wa gĩthũkũ. Ũngĩmenya atĩa mwana waku nĩ aracemwo nĩ mũrimũ wa gĩthũkũ? Ũndũ wa mbere nĩ mwana angĩkorwo nĩ arakorora mũno na homa ĩno ndĩrathira, agaita kĩmira na maitho make makahana ta megũtunĩha. Nĩ wataũkĩrwo na rĩu nĩ wamenya atĩ njanjo ya mĩeri 9 nĩ ya bata na ĩheanagwo rĩ. Ũcio ĩtagwo Nurse Maria kuma kũrĩ mwena wa thibitarĩ wa Santa Mo, na niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ririkana ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo na ũtonga mũnene ũtangĩgũrĩka, wĩnaguo ũgacokeria Ngai ngatho. Ũgima wa mwĩrĩ. Mapilot gwa shabiki.com mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra makiri ma mbeca mombũkia ndege nginyagia the highest multipliers. Kwa majina naitwa Talia Achieng, nayatoka Migori County. Shabiki nilianza kucheza last year. Niliona kwa social media na kwa TV pia, ndio nikaamua nianze kucheza na mimi pia. Nilicheza na 100, alafu nikasukuma ndege mpaka ikafika 260. Nilikash out na hiyo 260. Nilikuwa excited, nilifurahi, but sikuamini on the spot. Lakini baadaye ndio nikapiga simu tena, ndio nikanini, si kitu ya uongo. Hii pesa napanga kuexpand biashara yangu, alafu nilipia watoto wangu school fees, nataka nijenge pia nyumba yangu na nisaidie wazazi wangu. Betting si ya wanaume peke yao, betting ni ya kila mtu. Mwenye anaweza cheza, uwe mzee uwe mama, unaweza icheza. Please cheza responsibly. Download app ya shabiki.com gwa Play Store, ũmbũkie ndege yaku igũrũ makĩria na ũtuĩke mũhotani wa kĩmanjĩka kĩa mbeca. Gĩũthi gĩkĩ ti kĩa andũ matakinyĩtie mĩaka 18. Ciũthi nĩ gũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Shabiki.com nĩ hĩtũkie na ĩgaterefwo nĩ BCLB license number PG 0001082. Kwamũkĩra rwĩmbo mũthamaki ũrotũra rwa ngarũ ya Junior thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune. Hũra star 812 star 789 hash. Mũthamaki ũrotũra na kĩhooto, mũthamaki waku wĩtĩkĩrĩke, tondũ nĩũrindũrĩte ibuku ũkaririkana, ona arĩa monagwo matarĩ kĩene. Mũthamaki ũrotũra na kĩhooto, mũthamaki waku wĩtĩkĩrĩke, tondũ nĩũrindũrĩte ibuku ũkaririkana, ona arĩa monagwo matarĩ kĩene. Kwamũkĩra rwĩmbo mũthamaki ũrotũra rwa ngarũ ya Junior thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune. Hũra star 812 star 789 hash. Kambuni ya gũthondeka mabati ĩtagwo Heritage Mabati rĩu nĩ makwendagĩria mabati ma mĩthemba yothe na nĩ marĩ na mũtaratara ũretwo Lipa Ubebe, na wona wa Lipa Ubebe ũgathondekerwo mabati customized na mathaa merĩ. Kũmenya ici ciĩgiĩ Heritage Mabati, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Kwa mĩaka 70 Kenya Seed Company ĩkoretwo ĩrĩ mũruna wa hakuhĩ wa mũrĩmi hĩndĩ ya mahanda harĩ kũrehe mbegũ cia gĩkĩro na hĩtũkie nĩ ataaramu. We mũrĩmi wĩikaraga kũrĩa gũkũraga macani, tũkũreheire hybrid 6213, 6210 na 628, nakuo kũrĩa gũkũraga kahũa tũkũreheire H513, 517 kana DH04, nakuo kũrĩa gũikũrũkĩrĩru ta Murang'a, Kiambu na Machakos, gũra DH04 na DH02 ũgĩe na magetha maingĩ. Ningĩ hũrana na kĩgunyũ kĩa ngũnga kana fall armyworm ũkĩhũthĩra Emaron kuma Kenya Seed. Handa nyeki ya Boma Rhodes kana H628 nĩguo ũgĩe na silage njega. Kenya Seed, the farmer's choice. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Nimraika wakorire Ibrahimu gũkũrũ-inĩ agĩte hinya atarĩ mwana kayũ wainda rĩngĩ akĩmwĩra ciana ciaku nĩ ikaingĩha ota njata. Seraigua ũguo no gũtheka tondũ ndarĩ na kĩoneki atĩ kwĩ Ngai wainda rĩngĩ. Isaka athiĩ kũrĩa ithima ciagĩa kũĩ Ngai amũheire gĩthima Rehobothi iraikũnjarĩrĩra amenyai kwĩ Ngai wainda rĩngĩ njetereire igaikũnjarĩrĩra amenyai njuĩrĩ njono rĩmera etererai igaikũnjarĩrĩra amenyai njĩra ya thĩna ndiĩtũra andĩmiuma igaikũnjarĩrĩra amenyai kwĩ Ngai wainda rĩngĩ. Kũraya tũgĩkinya nĩ ũndũ wa hinya witũ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Tumĩte kũraya tũgĩkinya nĩ ũndũ wa hinya witũ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Moritũ nĩ maingĩ twanacemania Ona gĩa kwĩhumba no Ngai agatũmĩrĩria. Mĩte kũraya tũgĩkinya nĩ ũndũ wa hinya witũ, nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Tumĩte kũraya tũgĩkinya nĩ ũndũ wa hinya witũ, nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Hey, nani mwingine wewe? DJ Mark George in the mix. Na tondũ ngo moyo gũikia na ndũrĩ no twĩite ĩno mĩguĩ yarĩrĩirio gũtirĩ ũkũruta wĩra. Nĩ hĩndĩ rĩu twĩ iria-inĩ tũrorete kana niĩ ici nĩitumĩte thutha mamũtigaciona rĩngĩ. Nĩ hĩndĩ rĩu twĩ iria-inĩ tũrorete kana niĩ ici nĩitumĩte thutha mamũtigaciona rĩngĩ. Maĩ mahingĩirwo rũgongo atĩ tũkue nĩ ng'aragu na tondũ Ngai arĩ muoyo nguo nĩture tũtungĩirie. Nĩma nĩmahingĩrĩirio atĩ tũkue nĩ ng'aragu na tondũ Ngai arĩ muoyo nguo nĩture tũtungĩirie. No egũturĩria mbura ĩrĩa ĩtangĩhingĩrĩrio nĩ mũndũ, no egũturĩria mbura ĩrĩa ĩtangĩhingĩrĩrio nĩ mũndũ. No mahingĩrĩirie maĩ atĩ nĩguo twanyota tũgatuĩke ngombo gwake atĩ nĩguo tũtũre muoyo. Na tondũ Ngai arĩ muoyo itu rĩrĩ rĩaitĩka rũng'ũrĩ-inĩ nĩgũkũgĩa ithima tũnyue na tũkue. Na tondũ Ngai arĩ muoyo itu rĩrĩ rĩaitĩka rũng'ũrĩ-inĩ nĩgũkũgĩa ithima tũnyue na tũkue. Maĩ mahingĩirwo rũgongo atĩ tũkue nĩ ng'aragu na tondũ Ngai arĩ muoyo nguo nĩture tũtungĩirie. Nĩma nĩmahingĩrĩirio atĩ tũkue nĩ ng'aragu na tondũ Ngai arĩ muoyo nguo nĩture tũtungĩirie. No egũturĩria mbura ĩrĩa ĩtangĩhingĩrĩrio nĩ mũndũ, no egũturĩria mbura ĩrĩa ĩtangĩhingĩrĩrio nĩ mũndũ. Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ Mark George Msafiri. Niĩ ndĩ mũira nĩarathimaga akongereraga thukathukia akombĩrĩra igaitĩkĩrĩra irathimo no ta mbura. Niĩ ndĩ mũira nĩarathimaga akongereraga thukathukia akombĩrĩra igaitĩkĩrĩra irathimo no ta mbura. Maya manage haya haleluya yake Ngai haya. Hey, nani mwingine wewe? DJ Mark George in the mix. Wakwa nĩ nyumaga rĩo nĩkĩo ndagaga mũthambia wanangĩtie kĩũngũyũ ndaleagwa nyamũ ya thĩ ngaigua ihoya rĩakwa ngĩmagara DJ Mark George in the mix. Rũcinĩ rũmwe ngwĩhokete ndĩna mwĩhoko atĩ Ngai nĩ nguona ũboco ndũkareke njũke gũkũ ndĩmo moko matheri. DJ Mark George in the mix. Ririkana nĩwe mwĩhoko wakwa, ndathima ririkana nĩwe mwĩhoko wakwa. Marigĩtĩte na nĩte nĩ mboga itanahoha, rũcinĩ rwa tene ndĩkuĩire icembe rĩakwa. Mwana rũmwe nĩ nyũkwa na gakamukwa karũga, ndawa ya kũhũta nĩ kũrĩa ndihũnio nĩ ihoya. Ndaumagara rũcinĩ rũmwe ngwĩhokete, ndĩna mwĩhoko atĩ Ngai nĩ kuona ũboco. Tũtarete tũkĩhũte moko matheri, ndathima ririkana nĩwe mwĩhoko wakwa. Andũ aya mwariganĩirwo Ngai nĩ Ngai, ũrĩa warĩ na Isiraeli na ndacenjagia, ũrĩa wamarũagĩrĩra kuma kũrĩ thũ, nowe Ngai ũrĩa wĩkuo mũthĩ na ndacenjagia. Etererai muone ũrĩa Ngai egwĩka, etererai muone guoko kwa Jehova, nĩcitũrĩte thutha witũ mũtirociona, Ngai egũtũma ciothe ihuke na iriganĩre. Ngai ũrĩa watongoririe Aisiraeli, thũ ciao imoimĩte thutha nĩguo imanine, akĩmatongoria na itu mbere na thutha, nĩwe Ngai ũrĩa twĩhokete atũhotanĩre. Etererai muone ũrĩa Ngai egwĩka, etererai muone guoko kwa Jehova, nĩcitũrĩte thutha witũ mũtirociona, Ngai egũtũma ciothe ihuke na iriganĩre. Ndangĩtorio ũyũ tũgũthakĩra no kauti gũcitũ ndangĩhoteka. Inooro's finest, DJ Mark George Msafiri. Na igũrũ igatingika. Hey, nani mwingine wewe? DJ Mark George in the mix. Rũrũ ti rũgano nĩ ũhoro wa ma, rũrũ ti rũgano nĩ wĩira wa ngoro yakwa, atĩ kwĩna Ngai ndacenjia marĩtwa, araruta mũndũ rĩrĩa ũyũ akamũtwara ũngĩ. Ndangĩhoteka, ndangĩtorio, tũhũthagĩra no kauti gũcitũ. Ndangĩhoteka, ndangĩtorio, ũyũ nĩ waragia thĩ na igũrũ igatingika. Arakorire Sara rĩrĩa tararĩ mwana, aramwĩrĩire irathimo nginya agĩaratheka, ningĩ aragega ciarĩkia kũhinga, tondũ ciĩranĩro ciake nĩ na mina. Ndangĩhoteka, ndangĩtorio, tũhũthagĩra no kauti gũcitũ. Ndangĩhoteka, ndangĩtorio, ũyũ nĩ waragia thĩ na igũrũ igatingika. Ũyũ nĩwe Ngai kuma kĩambĩrĩria, ũyũ ombire indo ciothe nowe mwene ndombirwo, ũyũ nĩ wanjũĩ ndonda-inĩ ya maitũ, agĩthondeka mũbango mwega igũrũ rĩakwa. Ndangĩhoteka, ndangĩtorio, tũhũthagĩra no kauti gũcitũ. Ndangĩhoteka, ndangĩtorio, ũyũ nĩ waragia thĩ na igũrũ igatingika. Ciugo cia kanua no inyoroke oro kũnyoroka, ũthiũ wa mũndũ ũhenahenio ta gĩcicio, no ngoro ĩkorwo ĩtumanĩte gũkĩra nduma, ndũngĩmenya ngoro tiga ũrĩa ũmĩthuthuragia. We ritho rĩaku rĩtuĩkanagia ngoro thĩiniĩ, kũrĩa kũriku ũkamenya kĩrĩa kĩrĩ ngoro, kũrĩa kũriku ũkamenya kĩrĩa kĩrĩ ngoro. Ũrũgũcania wa ngoro, ũrũgũcania ngoro, we wonaga ngoro kũrĩa kũriku mũno, kaũrũgũcania ũkamenya kĩrĩa kĩrĩ thĩiniĩ. Mũndũ nowe ũngĩhenio Ngai we ndũhenagio, mũndũ nowe ũngĩhenio Ngai we ndũhenagio. Inooro's finest, DJ Mark George Msafiri. Gũtika makene nĩkĩarehete mbere yanyu Yesu erire arutwo ake kĩrĩndĩ kĩamũrega Gũtika makene nĩkĩarehete mbere yanyu Arĩa mwendete na makamenya baba na makamenya nditũ acio nĩ manyendete Arĩa mwendete na makamenya baba na makamenya nditũ acio nĩ manyendete Mũthamaki nĩ mere Ngai na wakoma Mũthamaki wakoma ndũngĩkĩendana na ũyũ ũngĩ Mũthamaki nĩ mere Ngai na wakoma Mũthamaki wakoma ndũngĩkĩendana na ũyũ ũngĩ Arĩa mwendete na makamenya baba na makamenya nditũ acio nĩ manyendete Arĩa mwendete na makamenya baba na makamenya nditũ acio nĩ manyendete DJ Mark George in the mix. Kwĩvyuria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ Mark George Msapiri Inooro's finest DJ Mark George Msapiri Atũrauga nĩ rwaũ no ũcio inĩte rũu rwĩmbo rũu Kambũri nĩ Kambũri arĩ na rwĩmbo rũthaka mena Akorino metagwo Akorino All Stars nĩ ũthiaga ũkaigua mũgambo wa o mũndũ o mũndũ o mũndũ na kũnyitanĩra kũu nĩ gũkoragwo kũrĩ kwega mũno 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 we mathaa nĩ mathire biũ mathaa mathiĩte kũrũga kũrũga thinacara ĩrorete na nuthu na ndĩrona ciũria ngũtũmĩtwo ngũrie rĩu niĩ naniĩ nĩ ũndũ wa gũgĩcererwo nĩ maũndũ maya ma digital rĩ rĩu nĩwona nĩ hĩndĩ ndĩraciona marauga ũnjũrie atĩa Jaba Makuta noigire ũtarĩrie atĩrĩrĩ where did the rain start beating us yaumire na kwĩyo nayo oh rain beating us The rain start beating you when you elected UDA. Aigua mũndũ arona. Ona arĩa mwathurĩire UDA tũkĩambia kũrengwo mbeca cia housing. Maki George muma gũkũ na karwĩmbo. Niĩ ngamũthikagĩrĩria ndĩ hanene mũkiuga "Eh!" O rĩrĩa twarengirwo mbeca cia housing mũcara-inĩ na tũtiraheo nyũmba. Ta niĩ ũmenye ngorwo ndĩ kĩhinganda na niĩ njikaraga kwa mami. Kĩhinganda nĩ gĩtiakaga. Ĩĩ. Gĩtiakaga. Kĩhinganda? Kĩhinganda gĩikaraga na aciari. Haiya. Ĩĩ, gĩthaku kĩa mũciari gĩtigagĩrwo kĩhinganda. So rĩu ũrona nĩ Rĩu ndũrĩ na kĩhinganda. mũbango wa gwaka. Ndĩraka ndũ. Ndĩragĩaka kĩ? Na mami na baba nĩ makĩte. Njoke nengagwo mbia nĩ thirikari atĩ njake. Ndĩrarengwo ciake. Nona hau thirikari ĩyo yaugire tũrengagwo. That is where rain started beating us. Magĩcoka makĩambatia mbeca cia SHA na ndĩraruta wĩra. Ona hau mambatĩirie mbia cia SHA na ndĩraruta wĩra. Magĩcoka magĩtũrenga mbeca nyingĩ cia NSSF na Ngwĩciria tũtiũĩ kana ndagĩtarĩ- tũgaciona. ngwĩciria mandagĩtarĩ maiguaga ciagwetwo makahenũkwo. Especially doctors. Maiguaga mwagweta rĩu rĩtwa makora. Na parliamentary committee nĩ ĩraugaga anga SHA ndĩraruta wĩra wega. Maraigire nĩ ta nĩ ta ĩ haru. Ta anga ndĩrĩ na kanyamũ. Na nĩ ũratinirio kanyamũ. Na nĩ tũrarengirwo mbia. Kaya arabu cirathiĩ. Na ndĩrarĩhaga. Ciracoka irathikũ. SHA rĩ. Na twekĩrwo ithabu karwĩmbo rĩ. Twĩragwo akũrũ rĩ na andũ ethĩ rĩ nĩ aingĩ Kenya. Atĩ nĩ andũ ethĩ. Twĩragwo mbeũ njĩthĩ nĩ waingĩ. Mbeũ njĩthĩ rĩ. Tiga homa rĩ. Ĩĩ, Ĩũkĩte na bunjo rĩ. Ĩĩ, na mĩrimũ ĩngĩ one two one two rĩ. Ĩyo no ũtware gwa SHA. Ĩngĩ. Rĩu SHA tũreragwo atĩa anga nginya parliamentary committee nĩ ĩretĩkĩrire ya health. Ĩrauga gũtirĩ na mbia, gũtikaire, andũ mambe matige kũrwara. Mũico ũyũ twarengwo mbeca rĩ, rĩu no mũrware. No nĩ wĩkire. Tiga kwaria tarĩ itherũ tondũ rĩrĩ. He handũ ũngĩona decision cia mĩkwo ĩ. Kũngĩhotekeka postpone mathĩna mamwe. He handũ ũngĩona ciahiũkĩrio kana kaũndũ kahĩtũka oro ũguo. Ĩ ministry wa ũgima wa mwĩrĩ akoragwo arĩ? Etagwo ũ? Minister minister wa ũgima wa mwĩrĩ. Niĩ anga ndatigire o mũtahikagwo. Anga nĩ Duale. Nĩ ĩ nĩ Duale, nĩ Duale. Nĩwe ugaga mbeca gwatuĩkire nĩ kwaiywo 11 billion cia SHA. Akiuga TG ya 11 billion. Ciĩtwo cigana? No anga kĩndũ 12. Rĩu githĩ ndũrona maũndũ mangĩ no ũpostpone. Korwo no kũhotekeke. Korwo no kũhotekeke. Gũkwendwo atĩrĩrĩ. No reke ngwĩre karwĩmbo. Tondũ thibitarĩ icio nĩ tũthiĩte thutha ũyũ mũno. Ĩyo nyamũ ndagĩtarĩ ndigwĩciria marenda kũigua ũhoro ũcio. Na matirĩ na ũru. Na no mende andũ maturwo na magĩrĩrwo. No nĩ monetio mwaki. Ĩ nĩ kwa arwaru marararagĩra. Kenyatta. Kenyatta. Arwaru Eni. Ũmũthĩ rĩu ũcio nĩ ndagĩtarĩ mũnene. Ũmũthĩ arwaru. Arwaru akunĩka magũrũ. Inyuĩ mũtikũrĩa no mwĩyũmĩrĩrie. Aya, ĩ nĩ kuona mũndũ munĩku magũrũ. Mũtumia mũciĩ rĩ. Andũ aya mangĩkorwo marĩ ahote mũno. Ciakinya nĩ hau nĩ ũririkane mũndũ wanyu e thibitarĩ. Nĩ mwĩrutĩre kwanyu. Nĩ arwaru kaba mage ndawa no matikararĩre. Tondũ already rĩu acio you are now giving them. Ngwĩra ndathire rĩmwe thibitarĩ mũno gũkũ bũrũri ũyũ wa Kenya. Ngĩkorera rĩu kĩũndũ kĩu. Rĩu kĩu nĩ gĩcanjama niĩ nyonete life life. Ndaroragĩra mũndũ mwana wake. Ngĩkora kũu gũtirĩ irio citiraigana. Kĩoguo kĩnyamũ kĩu kĩa irio gĩoka kĩgambĩte kũrũkũrũ rĩ. Ũrĩa wĩna ihenya no ũrathara irio. Koguo mũndũ munĩku magũrũ na acio angĩ mamwaremwo nĩ kũrora mũndũ wanyu. Ũcio kũhũtĩra kũu arore na hamwe. Na rĩu ũmenye kũrĩ andũ makwamire mathibitarĩ mamwe nĩ kwaga mũndũ ũngĩ marĩhĩra mbirũ. Koguo ũcio ti mũrwaru atĩ kĩũndũ kĩu agĩgĩtũma eke atĩa. Koguo rĩu ũcio aramba akarathũka e wa mbere. Akoya kĩrũma. Rĩu aya angĩ rĩ. Andũ nĩmona kĩũndũ kĩũru ũguo karĩ. Ani mũndũ rĩ. Mũndũ ahũrĩtwo ngundi akamunywo magego. Ĩĩ. No irio irona irio iria ironeka thibitarĩ no mũkimo wa mbembe nyũmũ. Arabu rĩ, arabu rĩu tarĩu kũu ndarĩ rĩ, kwarĩ na tũtherũ, ndiũ tuokĩte natuo gwĩka atĩa? To mĩrimũ. Tũrehete mĩrimũ. Arabu ambulance ciothe hĩndĩ ĩyo thibitarĩ ũcio rĩ, ciarĩ na hau thutha ciothe, gũtirĩ yathiaga. Ũkaigua ĩmwe nĩ betiri, ĩngĩ nĩ tũndũ bani. Akirokoria rĩu tũrathianga atĩa ikweri? Matongoria mũtigĩtũrorere ma maũndũ mamwe kana mũgĩtigane namo tũgĩkue. Tũmũthaithire mũno ona Tũkua atĩa? Na inyuĩ rĩu tũmũthaithire mũno. Tũkua atĩa? Tũrĩgĩtindaga ona ũndũ ũmwe twarutirie SHA SHA kuma o rĩrĩa tuokire, kuma o rĩrĩa thirikari yambĩrĩirie, tũtũrĩte SHA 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 SHI SHA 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 SHI SHA cabaci cabaci. Nĩ mwambĩrĩirie kũrugĩrwo Kũ? arĩa mũthomithagĩria ciana Nairobi? Ona photocopy itirĩ ironeka. Ithe gũtiatuĩkĩte ciana nĩ irĩrĩaga cabaci haha We. na tũkĩhũra rũĩ mũno. Acia niĩ njuge ndiũĩ. Andũ a Nairobi, by the way, tatwĩrei atĩrĩrĩ, cabaci nĩ ciokire, twatigĩrire kũrĩrĩagwo mĩgate ya gũkandwo nginya ndaiguĩte gũcokera primary. Yatuĩkĩte riuma mirioni. Mirioni ĩmwe. Na gũtuĩka nĩ kũrĩ kamacini kararehwo ga kũgaragaria mĩgate, thĩna ti agaragaria cabaci. Ũcio tiguo warĩ thĩna, atĩ nĩ macini yagĩte. Kamataceraga andũ aya. Nĩ mũtu gũtarĩ. Kamataceraga mambe mathima kũrĩa andũ aya marugaga cabaci. Ĩ mone. Ũrĩa ciĩkagwo ndagĩka na nuthu, mũndũ no aruge buba ng'ima na ndagĩka mathaa 2. Mone mũndũ ahingũraga na thutha wa ithaa rĩmwe cabaci araiganana nacio ũũ. Ĩni. Atĩ rĩu nĩ macini yagĩte. Macini. These people, no andũ aya no Macini. thirikari, atongoria anga nĩ monaga tũrĩ ng'ombe mũno. Kana nĩ gũkinya makinya andũ makona kĩrĩa ndũĩ he mũndũ wamenyerire kwaragio ũguo, rĩu eciragia andũ maragĩrio ũguo, matirĩ maima harĩa marĩ. Atongoria bũrũri ũyũ monaga tũhana ng'ombe piũ, gũtirĩ ũndũ ithuĩ tũĩ, tũtiĩciragia, gũtirĩ kĩndũ tũmenyaga. They think we are imbeciles. We are not. Mũndũ arũgamaga biũ biũ akahenania atĩ nĩ haragũitwo bara nawe kamatinga maigana ũna. Macoka makeherio. Ũkamakora kũndũ kũngĩ hau, mũgaikara hatarĩ bara, mũgaikara mũgaikara. Ndiũĩ nĩ kwa andũ maratindire marĩte raini metereire bataraitha, maraikara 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 maraikara, no athuri erĩ maraheirwo bataraitha. Gũtirarĩ ĩngĩ. Gũtirarĩ ĩngĩ. Hii hii serikali, aki viongozi wetu wanaona tukiwa Ĩno wajinga rĩrĩ sana. imetuonyesha Yeah, we pepe are stupid. Lakini wako kadi. Anyway. Ndĩraigua nĩguo mũcemo ũrĩa wĩkuo. Kwĩna niko Niko kadi. Kadi ĩrauga atĩa? Tondũ nĩndĩraigua kũrĩ maraiga nĩo marerwo. Mũndũ ũrathekirie ira rĩ, nĩ ira, ĩĩ, nĩ ira, nĩ Riggy G. Harĩa andũ ararĩ araragia atĩrĩrĩ, hii watu ya Igembe North wanaibiwa huko, wakora ni wengi, wanauawa kila siku. Mimi nikaenda nikauliza Kidiki, akaniambia wacha kwanza, rĩu agekĩra kamũgambo kale. Wacha kwanza. Nisaidie rais, ndĩroyagwo thĩ. Ati wacha kwanza nisaidie rais, ndiye mkubwa wangu. Rĩu niĩ ngwaria ta Riggy G, nawe warie ta Kidiki. Oi, aca niĩ ndũkanjikĩrie kĩrĩa mũtego ũcio, ndirenda niĩ. Akĩrĩ Riggy G ũraugire. Mimi sitaki, mimi sitaki. Kiongozi wetu. Anyway, you are trying, you are entertaining us. Rĩu rĩ. Ĩmwe nĩ entertainment, nĩ ũkũigua ũrĩa ũngĩ ũrĩa oigire. Ĩyo nĩ Atĩ entertainment. atĩ Riggy G ohagĩra mũguthũku. Igua rĩu icio nĩ ndeto irĩkũ atĩ nũ ũraugaga? Nĩ Junet. Nĩ Junet. Ĩ, atĩ anga Ohagĩra thurarĩ gũkũ atĩ gĩthũri. Gĩthũri. You see, that is nonsense, that is nonsense. You can't just say that. Karwĩmbo ũmũthĩ ũngiuga ũguo kamũgutho ohete mũcũndũ rĩ, shida yangu iko wapi? Atirĩrĩ hatakĩrĩ problem. Ĩ tiwe Alafu wenda rĩu wa rĩ, ũgucia watumĩra Ĩni. maitho merĩ cinire fashion yako. You see, hakuna kazi tumepea Riggy G, gũtirĩ wĩra tũmũhete atĩ kũrĩ mwĩra atararutĩra mũingĩ. By the end of the day gũtirĩ scorecard tũkarora ya Gachagua, hakuna, alifukuzwa kazi. No Junet Na in rĩ fact, okay, ke ndĩmũtetere hau ũmwe anga ũmũthĩ njuge kana no atara no no arakĩruta. Nĩ wararuta. Tondũ thutha wa kuga kũu kũu gũtũraga kũhũragwo andũ Ĩĩ. kũragwo na mekagwo maũndũ rĩ, Ĩĩ. ithe rĩu gũtirĩ ũndũ Nĩ ũrekĩka kũrĩ na ũndũ kũu. ũrekĩka. Kumera andũ na gũkũ gũkũ kwanyu mũticeragĩrwo na No. mũtiĩtagwo na gũkũ Ohe. rĩ, tũraiguaga tũũndũ tũmwe nĩ tũrathiĩ tũkahinga. One na mathiĩ kũrĩa North Eastern rĩ, andũ acio nĩ mahingũkire maitho. Rĩu rĩ, Riggy G gũtirĩ scorecard tũkarora yake tondũ ndarĩ wĩra nĩ akĩingatirwo. Rĩu aya maratinda magĩcokanĩria nake makiuga ngarohera mũbuto kũrĩ, Ĩĩ. they have a job to do. Yeah. Mena wĩra magĩrĩire gũkorwo makĩrutĩra mũingĩ. Na reke ngwĩre But because we are in Africa, gũtirĩ mũndũ mwega atĩ akarĩkia. Ah, ũcio nake ũrera noguo nake angĩcarĩrio wa kwĩrwo rĩ, angĩtinda akĩrĩra mũthenya mũgima tondũ onake no eranio kĩũndũ. Rĩu hau nĩho tũtangĩenda gũthiĩ. Ngwĩciria atĩrĩrĩ, thirikari ĩno rĩ, ĩtuĩkĩte mũrigo, ĩtuĩkĩte mũrigo harĩ ithuĩ, nĩkĩo maikaraga ngari igũrũ. Rĩu mũrigo ũikaraga ngari igũrũ. Anga. Anyway, nderwo ti atongoria nĩ ateti. Hey, aki mnatufurahisha na mnafanya kazi mzuri Nao sana. andũ kũrĩa Kenyatta rĩ, nĩ ndironire ũmwe ũronagwo CCTV-inĩ. Eh, kau Nĩ ngandinona. ũgũkĩhũtia. Nĩkĩ? Akĩramenya niĩ no tũkuo twakwa ngwĩkĩrĩra ĩyo mbiru rĩ, ona inyuĩ hai. Arakũra. Ĩni ona inyuĩ rĩ hai, maraiga rĩu nĩ akanike mita ta icio. Ĩĩ, mũndũ agokĩra agathiĩ. Ona ndararĩ na ũru, mũndũ ũcio arathire gwetha irio nĩ agũka. Akĩhũtire rĩu we kaĩ mũrakĩenda agĩikare hau ahũtie cuari. Athire ranji mũciĩ acoke oke mweterere. Imagine. Mweterei akarĩe nĩ agũka. Thibitarĩ tuĩkĩte madĩrĩ irio rĩ. That is bad That is manners. where the rain started beating us. That is where the rain started beating us. Mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa. Na ndiĩrĩga Njamba wa kuona makutano. na ndiĩrĩga kuona wanango akĩtie gatibi ka wanango. Ipa Nake nĩ ithe. arakagia akaiga iũndũ tũkoiga Ĩĩ. mũthuri kagwathiĩ atĩa? Nĩkĩ warakara mũthuri? Nĩ nakũ? Na no githĩ nĩ Mrs Wanderi. Nĩndageithĩka mũno Mrs. No Wanderi. aratara andũ ĩ. Eh. O no aratũtara. Nĩ akoragwo na mataro mega mũno. Na ũkĩmenya rĩu nĩ ũraigua angĩ nao nĩ maracina arĩa angĩ. Nĩ wacina. Na acid. Nĩ wacinwo. Mũitirĩ mũirĩtu mũcine na acid. Kai nĩkĩ morania nao? Ũgũthomithio nĩ mũndũ wĩna gwake to mũinaga kwaya nake, ũgacoka ũgakinya handũ ũkaingĩria ndũgũ cia ngungo, ũkamwĩra ndeto ciaku, we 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 wĩ mũbaba we, toka hapa Tũtigacinane. Na mapesa zako za matakataka. Reke tũtigacinane. Hatirĩ bata wa gũcinana. No na ningĩ rĩ, no wega ũgagĩcokagĩria sponsor ngatho, no gũcinana nao kana kũrũa mbara rĩ, ti hega tondũ ũcio nĩ mwana wene na ena life yake, na nĩ akĩagĩrĩire gwĩka atĩa, gũgĩtua o ũrĩa kwenda. However, nawe wekwo wega rĩ, ndũgakĩonie mwana ũrĩa ũngĩ matharau tondũ we are all humans by the end of the day. Mũndũ nĩ ambe amenye rĩrĩ, Eh? waingĩra handũ hahana atĩa. Ĩĩ ĩĩ. Ĩĩ, mwathiĩ na ũiguano ũrĩkũ, weyohana rũrĩkũ, tondũ nĩwe wambĩrĩria gũthiĩ kũu. Ĩĩ, tondũ rĩrĩ, mũndũ ndũrĩ nake no mũndũ na nĩ agũkĩhiũkĩrwo, nĩ agũkĩrakara, but all in all, reke Aya tuikare. nao maronirwo na gũkũ Kericho maratuĩkire nĩ aka, no ũthuthuria ũrekwo? Nĩ kũrekwo thuthuria, tũtirĩ tũramenya nĩa arĩa mararĩ mĩrĩ. Kũratuĩka atĩ anga nĩ arĩa maragĩte andũ ao, anga atĩa, ikahũrwo ũũ, ikahũrwo ũũ, ikahũrwo ũũ, tũkirakirĩte ũguo rĩ, ciatunju igakunĩka ici. Ũcio ndona akiugĩrĩria na gũkũ Karen. Harĩ handũ njiguire akiuga, "Mũnanifunja mapindi, mũnanifunja mahindi." Ndaigua Makijaji nĩwe kũiguĩte ũrĩa kuga. Ah! Ah! Ndarigwo ĩ nĩ nakũ, haijaikuwa ifike huko shuare. Ĩĩ. Karwĩmbo cheza cheza. Wagamba tunjua iguĩka tarĩ rĩa kwĩgerekanagia, wagamba wega kũmũkĩra. Tunju akũiguĩka. Rwĩmbo tũratheka mĩũro, karwĩmbo tũracheza cheza tũigua. Akũiguĩka kũu thĩinĩ akiuga atĩrĩrĩ, "You are breaking my bones." Ah, kũgambaga atĩa? Atĩ Atĩ CS akũgambaga atĩa wakinyanĩria? Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Rũhonge rwa kũgania igoti bũrũri-inĩ KRA nĩ rũhonoketie ciringi milioni 452.5 kuma kwĩ mĩrigo ĩrĩa ĩrahĩtũkĩtio na njĩra ya ngungo nĩ maabitha a rũhonge rũu. KRA yugĩte kũgonderera kwa maabitha ake nĩkuo kũracũngĩire imwe cia indo icio kũrekererio itakinyanĩirie ikĩro, ũndũ ũrĩa ũracũngĩire mahiũke na ihenya na gũcirigĩrĩria kuma. Maabitha 21 a KRA nĩ marĩkĩtie gũbutwo wĩra, gũkũ maabitha angĩ atandatũ marũgamĩtio wĩra nĩguo ũthuthuria ũtabanio. KRA yugĩte ũthuthuria ũngĩ makĩria nĩ ũgũtabanio nĩgetha gũkinyĩra indo ingĩ iria ingĩkorwo irekereirio na njĩra ya ngungo. Ngorono ya wonjoria. Bengi ya Kingdom nĩ yandĩkithĩtie kuongerereka kwa baida yayo na gĩcunjĩ kĩa 59 harĩ igana thĩinĩ wa mwaka wa 2025, iria nĩ ciringi milioni 986.2. Baida ĩno yongererekete kuma ciringi milioni 596.4 mwaka wa 2024, ũndũ ũrĩa wonanĩtie gũkũra na njĩra nene gwa bengi ĩyo. Ona mbeca iria bengi ĩno yonete ciongererekete na gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana, iria nĩ ciringi bilioni 3.7. Namo mahũthĩra ma bengi ĩyo mongererekete na gĩcunjĩ kĩa 53 harĩ igana nginya ciringi bilioni 2.58, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio kumana na kũhingũra honge ingĩ makĩria. Bengi ĩyo yugĩte yandĩkithĩtie maumĩrĩra mega kuma na kũhingũra honge njerũ, kuongerereka kwa andũ arĩa maroya rũni, andũ arĩa maraiga mbeca na ũtonga wa bengi ĩyo ũgakũra. Ngorono ya wonjoria. Rĩrĩ arĩmi mareharĩria kũhanda kĩmera gĩkĩ kĩa mbura, namba nene arĩmi nĩ meyumĩrĩtie kuoya thumu wa kũhanda wa thogora wa thĩ thĩinĩ wa makũmbĩ ma irio nyũmũ mwena wa Eldoret thĩinĩ wa kaũntĩ ya Uasin Gishu. No ona gũkĩrĩ ũguo nĩ macakaĩte ũnyihu wa thumu wa kũhanda wa thogora wa thĩ mũgarũ na ũrĩa thirikari yamerĩire. Bado mbolea hatujapata, wenye wanafika saa 10 usiku ndio wanaingia laini. Sasa sioni pia matumaini ya kwamba nitapata mbolea ama hii wiki ama siku ya karibuni. So shida imekuwa kubwa, pia mbolea tunahitaji, especially the type OCP yenye tunahitaji haijafika, tunaambiwa hakuna. So ni ngumu, hatujui sasa tutapanda shamba lini. Inaendelea kuyoyoma, siku zinaisha. Ikifika tarehe mwezi ya 4 hiyo tayari umeanza kuchelewa. Bado tuko na muda kidogo sana. Na macio moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Na cikĩhanda thaa ĩmwe Jeff Mũnga wa Waithĩra nĩ egũka gũtambũrũkĩria maya na mangĩ maingĩ. Rũhonge rwa DCI kuga Tuju nĩ kwĩnyita arenyitĩte mĩgwate na ũguo nĩ gũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Gachagua kũria mbeũ njĩthĩ a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ matigetĩkĩre kũhũthĩrwo kũhũra andũ a nyũmba yao. Na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũkũmũrĩka mũthĩ wa maĩ thĩinĩ wa thĩ. Nĩ ũndũ wa macio na mangĩ maingĩ, nyitana na Jeff Mũnga wa Waithĩra cikĩhanda thaa ĩmwe yatigaria o ndagĩka 11 tu. Marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank, ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici, nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ, hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Icenio rĩa thũgũrĩ, tũkĩmũrĩka thũgũrĩ na njĩra nyandandũku, ũthereme biacara-inĩ yaku. Nĩndakũithia mũthikĩrĩria wa ceceni yaku nawe Inoro FM ngĩhoka nĩ watindie thayũ. Niĩ njĩtagwo Mbui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki. Ithaa nĩ rĩa gũcenia thũgũrĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda tũhote gũkorwo tũkĩrora atĩrĩrĩ, tũtũraga tũinaga rwĩmbo atĩ indo iria tũkoragwo tũkĩgũra nja ya bũrũri iria twĩtaga imports na kĩmonimoni nĩcio ikoragwo irĩ nyingĩ, ithuĩ tũgakorwo kĩrĩa tũratũma na nja gĩtirĩ gĩakorwo kĩongerereka na gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩendwo na kĩngĩtũma bũrũri witũ onaguo wĩgwatĩre mbeca njega cia kumana na thũgũrĩ ĩno. Ũngĩcũthĩrĩria ũrĩa gũkoretwo kũhana, ũhoro wĩgiĩ exports nĩ ũrakorirwo ũgĩkĩra kamũhari ga tiririoni 1.7 ĩmwe mwaka-inĩ wa 2025, ona gũtuĩka gũkũra kwa exports kũratuĩka gũtingĩigananio na imports iria tũkoragwo tũkĩgĩra kuma na nja, iria cio irakorirwo igĩkinyia 2.8 trillion mbeca cia Kenya. Nĩ kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũrekĩtwo kana ũrĩa wĩrĩga gwĩkwo wa quarter 2 ya mwaka wa 2025, ũroiga atĩ ithuĩ gũkorwo tũgĩtũma indo nja nĩgetha tuone mbeca tũrakorirwo tũgĩkũra tu na gĩcunjĩ kĩa 1.7, ũguo nĩ kuga nĩ ciringi birioni 280 mwaka-inĩ wa 2025 quarter 2. Tuge atĩa, Kenya no ĩrageria gũtũma indo nja no nĩ ĩrekururia mũno nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ ĩrahota gũkorwo ĩgĩthũkũma na ĩkahota gũtũma ciringi yayo ĩgĩe na hinya. Nĩ tũkiuge atĩa gwakinya nĩ hau, no nginya tũcenie thũgũrĩ na tũmenye atĩrĩrĩ, nĩkũ kũu andũ makoretwo magĩtũma indo ciao, nĩkĩĩ kĩngĩtũma andũ makorwo kana thũgũrĩ ĩno ĩgĩtuĩka nĩ ĩracoka na thĩ. Ũndũ ũrĩa ũrĩkĩtie kũmenyeka nĩ atĩ thũgũrĩ ya gũtũma indo nja thĩinĩ wa mabũrũri marĩa me thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika nĩ ũkoretwo wambambatĩrĩte na ũgakorwo ũgĩtĩkĩrĩka nĩ ũndũ wa agreement iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere cia kĩwonjoria gatagatĩ ka mabũrũri-inĩ ma Afrika. Ũguo ũgatuĩka thũgũrĩ itũ ya gũtũma indo nja gĩcunjĩ kĩa 45% kĩroywo nĩ gĩtarũ kĩa Afrika. Na ũndũ ũcio nĩ kuga atĩ thoko iria tũmenyerete rĩngĩ gũkorwo tũgĩtũma ta kũrĩa Ngeretha ona kana kũrĩa mwena wa Asia nĩ irathiĩ ikunderete mbere nene nĩ ũndũ wa kuoywo nĩ gũkũ Afrika. Na rĩu ningĩ tũgagĩcoka tũkarora maũndũ marĩa marathiĩ na mbere ma gĩsiasa maratũma thũgũrĩ ĩthũke. Na ũngĩenda kũmenya nĩ thũku, ta rĩu andũ arĩa matũmaga nyama kũrĩa mabũrũri-inĩ ma Middle East kũratuĩka thũgũrĩ yao nĩ ĩthiĩte ĩkahacwo na ĩgacoka thĩ nginya thĩ wa gĩcunjĩ gĩa 5% harĩ harĩa matanyaga gũkorwo magĩkinyia nĩ ũndũ wa mbĩtĩka iria ikoretwo irĩ kuo cia nginya na njũkanĩrĩria oro ũndũ ũmwe na logistics. No wega tũkorwo tũkĩmenya hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na gathĩna ta kau ũguo, thĩ yothe nĩ ĩkoragwo ĩkĩgĩa na gathĩna. Na njĩra nguhĩ, indo iria tũkoragwo na tũkĩenda gũkorwo tũkĩona cingĩtũhũthĩria maũndũ megiĩ maũndũ ta morĩmi ta bataraitha ũguo, no nginyanagia ihutio na njĩra nguhĩ andũ no marĩkorwo magĩkaya. Rĩu ningĩ no nginya tũrore thũgũrĩ ĩyo tũraiga ĩkagwo nĩ na mabũrũri ma rũraya, ĩyo nayo nĩ ũndũ wa trade agreements gũkorwo igĩcenjia na kwaga gũkorwo irĩ na ũma wa atĩ nĩ igakorwo igĩgĩteithia mũndũ handũ hanenanene hihi ta mĩaka 10 ũguo. Rĩu naguo ũndũ ũcio no ũrathiĩ ũgĩtũmaga thũgũrĩ ĩno ya gũtũma indo na nja ũcoke na thĩ. Tũngĩgĩcoka tũng'etie nĩkĩĩ kĩu gĩkoretwo gĩkĩruta wĩra rĩ, nĩ kĩndũ ta ũrĩmi wa macani marĩa maratuĩka rĩu mwaka-inĩ wa 2025 onangwo mathogora nĩ marathiĩ manyihĩte. Wendia wa macani nja ya bũrũri nĩ wongererekete na gĩcunjĩ kĩa 4.3. Ũgacoka ũkarora wendia wa mahũa na mbuga nĩguo twĩtaga wa horticulture nĩ ũikarĩte wĩtirĩtie maũndũ maingĩ marĩa marathiĩ na mbere. Kahũa nako nĩ kareyũkĩrĩria na ũgatuĩka rĩu mathogora marĩa marendio kũrĩa auction nĩ maroka wegega, na rĩu ningĩ kahũa gagatuĩka no karendio ge kaingaingĩ. Ona ũhoro wĩgiĩ kwendia thitima mabũrũri-inĩ tũrigainie ta Uganda na Tanzania nĩ ũndũ ũkoretwo wĩ mwega. Ta ithuĩ twĩ gũkũ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ nĩ tũgũkena tondũ nĩ tũĩ ũrĩmi wa kahũa, macani, iria na horticulture ikoragwo irĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa twĩtĩkĩrĩte gũkorwo tũgĩka, koguo no tũteithĩkĩre o kuo. No no nginya tũrore atĩ mathogora thĩinĩ wa mabũrũri mothe nĩ marathiĩ magĩcoka na thĩ ma indo ta macani. Nĩ tũgwĩruta na ti ndutu tũhote gũkorwo tũkĩgĩa na indo ingĩ nyingaingĩ tũngĩhota gũkorwo tũkĩendia. Na rĩu ningĩ tũrore ũhoro wa siasa ciũkũrĩa iratũma tuone thĩna mũingĩ. Ta rĩu Kenya ĩgĩtarĩrwo nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ hathara kana ĩkaga mũigana wa ciringi birioni 684 iria ĩkoragwo ĩkĩona kumana na export nĩ ũndũ wa ngahĩha iria irĩ kũrĩa mwena wa Middle East. Mweke witũ ũkĩrĩha value addition, kahũa, macani ona indo iria ingĩ ciĩtagwo irio, nĩ tũgererie gacĩra kau. Thũgũrĩ ya regional ya gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika nĩ ĩgũtũteithia tondũ ona mathogora ma gũtabania thũgũrĩ ĩyo matiĩkorwo me igũrũ na tũtikorwo na mĩhĩnga mĩingĩ nĩ ũndũ wa mawĩiguano marĩa makoretwo mekuo. Indo citũ nĩ tũtige kuoywo tũkaneana ithiĩ thoko, nĩ tũgerie gũthondathondeka twĩke value addition, tũgerie gwĩka processing ona tũingĩre kũrĩa thĩinĩ wa manufacturing nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩendia. Na indo iria ciĩtĩkĩrĩkĩte cia kuma gũkũ ta kahũa na indo iria irĩmĩtwo itarĩ ndawa, icio nacio tũciĩkĩrĩre mũno, na tũcoke rĩu tũthiĩ tũgĩthomaga maũndũ ma kĩrĩu tũhote gũkorwo tũkĩrĩma ũrĩmi ũtarategemera mbura nĩgetha tũtuĩke nĩ tũgũteithĩka. Na njĩra nguhĩ, regional market tume kwendia raw commodities tũthiĩ nginya kũrĩ value added, na tũcoke tũkorwo twĩna indo nyingĩ. Kĩrĩa twatua nĩ gũkũria kana gũthondeka, tũrathondeka kwa ũingĩ nĩgetha tũkorwo tũrĩ andũ efficient mangĩhokeka maũndũ-inĩ marĩ mothe. Twathiĩ na mbere na gũcenia thũgũrĩ. Njĩtagwo Wambui wa Gĩthongo, mwana wa mũthamaki. Icenio rĩa thũgũrĩ, tũkĩmũrĩka thũgũrĩ na njĩra nyandandũku ũthereme biacara-inĩ yaku. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, Ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Namo mathaa makinya hau rĩ, mũndũ ekaga atĩa? Rĩu haha hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ngwĩciria mũthikĩrĩria no tũmũcokeirie ngatho mũno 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 mũno. Nĩguo. Kuma o rĩrĩa twambanĩrĩirie twakinya o ũguo twaikara, nĩ atwatindĩkana nginya rĩu ithaa nĩ rĩthire kũinĩkĩrĩra rĩa gatatũ hĩndĩ ya gũcũacũa. Tuge Ngai atũkinyanĩria nĩ tũgacemanio haha mũthenya wa rũciũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ, ndĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Have a good evening. Na niĩ ngetwo Wambui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki, na ndikwaga kũheana pole. Nĩ tũtigĩtwo nĩ anko witũ ĩtagwo George wa Werũ wa Mĩnaĩ, wa kuma kũrĩa mwena wa Waratho. Aikĩtie mayanti ũgwĩtwo Ani Wanjiru wa Wawerũ, ũcio nĩ sister ya my father. Koguo no ngĩende gũtũma pole kũrĩ Abatia, mũndũ ũgwĩtwo Shiko, Monica, Joyce, Lydia na twana twao tuothe na family ĩyo yothe, nginya mũthuri ũgwĩtwo Mudavadi, ũcio nĩ brother ya mũthuri wĩtagwo Mudavadi. Athuri a nau Kiambu nĩ mekũmũmenya wega mũno. Ũcio ndeta Abatia nake nĩwe ũthondekaga thimũ kũrĩa mwena wa Ikinũ. Na nĩ baba wao ũgĩtũtigĩte tagwo Pole George sana. wa Werũ, na akahurũkio rũciũ kũrĩa mwena wa Waratho. Pole Kwambĩrĩria sana. thaa 5. Ngai witũ amũhe thayũ. Nĩguo. Poleni sana. Ani njĩtagwo DJ Mark George Msafiri, nginya mũthenya wa Wednesday tũgakorwo haha tuna show hii wa itha fethi tabarĩra ya Racũria. Asante sana. Na nĩwe twatiga uge nginya mathaa makinya thinacara. Mambo mwecheche. Mambo mwecheche wewe. DJ Mark George in the mix. Inoro's finest, DJ Mark George Msafiri. Nani mwingine wewe? Jamani mambo, mambo, mambo kwa Yesu. Jamani raha, raha, raha kwa Yesu. Jamani safi, safi, safi kwa Yesu. Jamani shwari, shwari, shwari kwa Yesu. Jamani mambo, mambo, mambo kwa Yesu. Jamani mambo, mambo, mambo kwa Yesu. Sijaona mwanaume kama Yesu. Sijaona mwanaume kama Yesu. Hakuna mwanaume kama Yesu. Mwanaume mnyenyekevu, mwenye wa moyo. Alikuja duniani kutuokoa. Kabeba mizigo kwa ajili yetu. Ukiwa na Yesu utapenda. Na kwanza hakuachi ukazirika. Ni mwenye msaada kwako kila wakati. Jamani huyu Yesu ni wa rehema. Hwaĩ-inĩ ĩhandĩte wega, twambe twamũkĩre mohoro na njĩra ndaihu. 98 FM 98.9 FM. Anoyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Inooro ĩnĩ Inooro, mũciĩ wothe ũrĩ Inooro, ndũtuhagia tũhiũ. Nĩkuo kũratigia nginya mũhurũka-irĩte. Inooro ĩnĩ Inooro, mũciĩ wothe ũrĩ Inooro, ndũtuhagia tũhiũ. Inooro hwaĩ-inĩ. Rũhonge rwa DCI rugĩte Tuju nĩ kwĩnyita arenyitĩte mĩgwate na ũguo nĩegũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Gachagua kũria mbeũ njĩthĩ ya rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ matikae gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo kũhũra andũ a nyũmba yao. Na tabarĩra-inĩ ũtaũku tũkũmũrĩka mũthĩ wa maĩ thĩinĩ wa thĩ. And we were pretty sure that he was hiding himself in that house. And I'm sure wherever he is today, he is regretting whatever he did and that he has fooled Kenyans for no apparent reason. The same vehicle, a Land Cruiser, and this time a little bit more concerning, the vehicle didn't have plate numbers. Hawana agenda, hawana sera, hawana mbele, hawana nyuma. Hiyo watu watashindana na Broadbase. Tukahore Mũgĩkũyũ mwenzako, ũcio nĩ mũrũ wa nyũkwa, nĩ mwarĩ wa nyũkwa, rekei twĩtane ta nyũmba. Tũngĩaga maĩ maya tũngĩrorana, rĩu tũragiywo rĩrĩa twĩ hakuhĩ gũtũrĩrwo maĩ, rĩrĩa twĩkĩte wĩra ũcio wothe. Jeff Muga wa Waithira. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ thaa 1 na njĩra ithiranĩte. Kuma na gĩcanjama ceceni-inĩ ya borithi ya Karen gũkũ Nairobi hĩndĩ ĩrĩa minista wa tene Raphael Tuju ekinyirie ceceni-inĩ ĩyo kwandĩkithia ndũmĩrĩri thutha wake gũkorwo atoĩkaine kũrĩa ararĩ marĩ na ndereba wake kuma mũthenya wa Jumamothi hwaĩ-inĩ. Na akĩaria thutha wa kwĩyumĩria, Tuju nĩ atarĩirie atĩ arathiĩte rĩũrĩro thutha wa gũkũrana kũrĩ na andũ marakoretwo makĩmuma thutha makĩhũthĩra ngari mũthemba wa Toyota Land Cruiser ĩrĩa ĩtararĩ na namba. No ona kũhana ũguo, mũnene wa rũhonge rwa DCI bũrũri-inĩ Mohamed Amin augĩte Tuju nĩ mĩgwate arĩa anyitĩte na ũguo nĩ mekũmũtacũkĩria makinya ma kĩwatho. Mwandĩki witũ Jathani Kamau nĩ ũratũhinyĩria icio. Kũringana Tuju augĩte metharire hamwe na ndereba wake Steve Mwanga Jumamothi hwaĩ-inĩ rĩrĩa athiaga mĩario ĩmwe kwa ĩmwe na ceceni ya redio ya Ramogi FM. Na hau nĩho onire ngari yamumĩte thutha handũ hothe athiaga na kũrĩa macokire gwĩthara rĩrĩa mamenyire mendaga kũnyitwo mĩgwate. Thutha ũcio ngari yake ĩracokire kuonekana barabara-inĩ ya Miotoni Lane Karen gũkũ Nairobi, na mũthenya wa ira bamĩrĩ yake ĩrahũra riboti thĩinĩ wa ceceni-inĩ ya borithi ya Karen. Unfortunately, on Saturday evening I was supposed to be going for an interview at Ramogi Radio. I'd made a commitment to go there. Then again, the same vehicle, a Land Cruiser, and this time a little bit more concerning, the vehicle didn't have plate numbers. Tuju augĩte bamĩrĩ ĩmwe ĩrĩ mwena wa Kiambu nĩyo ĩrakorirwo ĩkĩmũhe ha kwĩhitha mbere acokete gwake mũciĩ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. I want to thank Kenyans, but I also especially want to thank a family in Kiambu, the boundary between here and Kiambu, that were able to give me shelter. They didn't care what my tribe is. They just saw me as a human being until yesterday past midnight when I was able to come here. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩacokete agacakaya ciĩko cia mũingĩ gwĩkĩrwo guoya bũrũri-inĩ na kũiga ũgitĩri wao hatĩka-inĩ. I have absolutely no reason not to believe what he has just said. And the truth of the matter is there's an abduction squad in town. So let everybody calm down and adhere to the principles of constitutionalism and the rule of law. We are a country under the rule of law. No mũrũgamĩrĩri mũnene wa borithi ya ũtuĩria bũrũri-inĩ DCI nĩwe Mohamed Amin nĩugĩte Tuju nĩwe ũrenyitĩte mĩgwate thĩinĩ wa nyũmba yake na aracoka kũhoria thimũ ciake. Amin augĩte muoroto wa gĩko gĩkĩ ũrarĩ kwarahũra marakara ma Kenya kwĩ thirikari na gũcũngĩrĩra honge cia ũgitĩri gũũkĩrĩrwo. And based on solid intelligence and meticulous forensic analysis, the Directorate of Criminal Investigations conclusively, and I'm saying this without an iota of doubt, that Honorable Raphael Tuju was physically present within his residence throughout the period in question. Even at the precise time, his mobile phone was switched off at 18:18 hours on 21st of March 2026. He was at his current residence. Tuju ũrĩa warĩ minista hĩndĩ ya thirikari ya mũgathe Mwai wa Kibaki na mũgathe Uhuru Kenyatta akoretwo na ngucanio cia macira igoti-inĩ kuma na ũtonga wa wonjoria wa kambuni ya Dari Business Park mwena wa Karen kuma na thirĩ wa ciringi birioni 1.9 ũrĩa woete kuma bengi-inĩ ya East African Development Bank. Ũtonga ũrĩa ũkuruhanĩtio na cira ũcio wa Tuju nĩ wa Etim Sidai, Tamarid Karen na Darin Business Park. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Javan Kamau. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ orĩtie mbeũ njĩthĩ matikae gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ ateti gũtumũra ngahĩha mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti na kũgerana ngero nĩ ũndũ wa mĩrũgamo ya kĩũteti. Akĩarĩria mũingĩ mwena wa Wangigĩ Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, Gachagua augĩte thirikari ĩrahũthĩra ngahĩha ta itharaita rĩa kũhũrithania mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ, akĩũria mbeũ njĩthĩ matikae gwĩtĩkĩra kũgwa mũtego-inĩ ũcio. Mwandĩki Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratarĩria. Mũcemanio wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua taũni-inĩ ya Wangigĩ mwena wa Kabete ũkinyire thengia ya wagagu wa atĩ harĩ nyanake ciraitĩtwo nĩ ateti amwe a Kiambu na watho wa kũharagania igeria o rĩothe rĩa kũgemia Wangigĩ na marangi ma kĩama gĩkĩ. Harambee! Mũthia-inĩ mũthabarĩ wa Rigathĩ umĩte mwena wa Ndenderũ ũrũgamĩtie mĩhang'o yao mũthenya wa Ngigĩ kũrĩa mũtongoria wa DCP orĩtie andũ ethĩ matige kũhũthĩrwo nĩ ateti arĩa ũtongoria wao ũratarĩrwo thikũ na mĩeri ũkinye mũthia. Ndũkahũre mũgĩkũyũ mwenzako, ũcio nĩ mũrũ wa nyũkwa, nĩ mwarĩ wa nyũkwa, rekei twĩtane ta nyũmba, anake ndamũthaitha, ona mũkĩendaga mbeca, ithuĩ twĩ kĩndũ kĩmwe, twĩ bamĩrĩ ĩmwe ya mũgĩkũyũ, na no nginya tũnyitane. Makĩgiritania na kambĩini ya mumo ya kwĩyandĩkithia ta aikia a kura kwa ũingĩ, atongoria a DCP manyitĩrĩire atĩ no marĩ na kĩoneki gĩa kũgitĩra mĩoyo ya andũ ethĩ na kũmathondekera mĩeke na mĩremano, maũndũ marĩa mangĩkinyanĩra angĩkorwo andũ aya ethĩ nĩ mekwĩyandĩkithia ta aikia a kura kwa ũingĩ. Tondũ ĩno twaga kũhĩta ĩkinyia 2027 ĩtuĩke nĩ ĩgũcoka matũkamira na igokora na ĩkũhĩtwo nĩ mũndũ wĩna kura yake moko. Mwĩna kura. Tumeanza safari ya kukomboa nchi. Tutahakikisha ya kwamba serikali inayokuja hakuna kijana atauawa. Na nyinyi vijana munisikize vizuri, kwa sisi kushinda hii safari lazima mukate kura. Nyinyi mko kadi. Ũtongoria wa kĩama kĩa DCP ũnyitĩrĩirie atĩ ĩno nĩyo mbathi ya ituĩka ĩrĩa ĩkũrehe mogarũrũku mena ũguni makĩria kĩrĩma-inĩ, na gũkĩrĩ ũguo morĩtie aikari a Kiambu magetĩkĩra gũthura o andũ arĩa makahĩtũkĩra ũthũrĩmi-inĩ na ũthuthuria wa DCP ũrĩa Rigathĩ Gachagua anyitĩrĩirie atĩ ũgakorwo ũrĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Wasaliti wote UDA, Wirubaro, wa Machukuru, wa Makeki, Kimani Ichung'wa, Soprano na Kasongo. Inyue mumaga Kasongo thutha, inyuothe mũkoinũka mũciĩ. Mnataka tubadilishe ama tusibadilishe? Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Wangigĩ Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. President William Ruto no athiĩte na mbere na kwĩhũrĩra ndebe gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Na mĩcemanio-inĩ yake ũmũthĩ, President nĩ eranĩire tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere kũrĩ mũingĩ wa gĩtarũ kĩu, kũrĩa ningĩ anyũrũrĩtie atongoria mũng'ethanĩro akiuga hĩndĩ ya ithurano cia mwaka ũkĩte akamahota rũcinĩ rwa tene amu matirĩ na kĩoneki marĩ nakĩo. Na hiyo kikundi inaitwa useless opposition, sijui alternative nothing. Hawana agenda, hawana sera, hawana mbele, hawana nyuma. Hiyo watu watashindana na broad-based. Sisi tutawamalizia asubuhi na mapema. Rĩu tũmũrĩke riboti ĩrĩa tũkũrongoreria na njĩra ndiku tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Na nĩ kĩhoto kĩa Akenya othe gũkinyĩrwo nĩ maĩ matheru ma kũnyua na kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao Kũrĩa nginyagia rĩu Akenya matanyihĩire mirioni 19 matarĩ makinyĩrwo nĩ maĩ matheru. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, thirikari nene na thirikari cia matũũra no ithiĩte na mbere na gũkinyanĩria tabarĩra cia gũtambĩria mũingĩ maĩ matũũra-inĩ. Andũ birioni 2.1 thĩ yothe nĩo makoragwo magũmĩirwo nĩ wagi wa maĩ matheru ma kũnyua. Gũkũ bũrũri-inĩ andũ gĩcunjĩ gatagatĩ ka 60 na 70 nĩo tu makoragwo makinyĩirwo nĩ maĩ matheru ma kũnyua marĩa makinyanagĩrio nĩ thirikari nene na thirikari cia kaunti. Tũrataha maĩ mũthenya ũmwe mĩtũngi 6. Nĩ tũranogaga mũno nĩ gũtaha maĩ. Nĩ ndĩraiguaga tha no nĩ ndĩraigua hinyĩrĩrĩkĩire mũno tondũ maĩ marĩ o kũraihu. Nginya rĩmwe ndaigua atĩ nĩ ndĩratũmwo gũkũ ngaigua nĩ ndĩrarega, ũndũ ũcio nĩ ũrahinyĩrĩria nĩ ũndũ wa gũkua mũtũngi. No na thirikari ici igĩkinyagĩria mũingĩ maĩ, nginyagia rĩu kũrĩ na andũ mirioni 19 matarĩ na maĩ. Nyenjaga mĩtaro na kana gaka gakaiga rungu wa iburi nĩguo hote kwenja mĩtaro njoke njigue ndikũnyua maĩ. Tũkoretwo tũkĩenja mĩtaro ĩno kwa ihinda inene mũno, no nĩ atĩrĩrĩ, tũngĩaga maĩ maya tũngĩrorana rĩu tũragiywo rĩrĩa twĩ hakuhĩ gũtũrĩrwo maĩ, rĩrĩa twĩkĩte wĩra ũcio wothe. Thĩna mũnene kana mũhĩnga harĩ ũkinyanĩria wa maĩ nĩ ũnyihu wa ihumo cia maĩ, gũthũkangia kwa indo cia maĩ ta mĩberethi, ũthũkangia ũrĩa kaingĩ ũtwaraga kambuni cia maĩ hathara. No nĩ marenda gũtũteithia na nĩ tũramahoya tondũ o nĩo moĩ ũhoro wa maĩ, ithuĩ tũĩ ũhoro wa gũthĩa makorobia na kũmithia matunda, koguo korwo matũteithia tũgĩe na maĩ rĩ, nĩ tũramenya no tũhote gũkũ. Wĩra mũingĩ wa maĩ watigĩirwo thirikari cia kaunti iria cinyitanagĩra na kambuni cia maĩ, nayo thirikari nene ĩgĩaka tabarĩra nene nyingĩ cia maĩ ta ndemu itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo Kenya mathiĩte na mbere kuga nĩ kĩhoto kĩao gũkinyĩrwo nĩ maĩ, na to maĩ tu ĩndĩ nĩ maĩ matheru ma kũnyua. Na rĩrĩa twanagĩa na gathĩna nĩ tũhotaga gũkinyĩra wabici ya MP wa Maragwa Honorable wa Maua na anatũteithia mũno tondũ rĩrĩa twagire mĩberethi nĩwe watũrehire mĩberethi kũhĩtũkĩra kwĩ president. Kũrĩa kũngĩ andũ nĩ manyuĩte maĩ, nĩ mararĩma namo, ithuĩ maĩ magerete gwitũ no gũtirĩ hĩndĩ tũrĩ twekora tũkĩrĩma namo. Koguo ĩ nĩkĩo tuoka tũrie na twĩrwo gĩtũmi kĩrĩa kĩragiria tũheo maĩ rĩ nĩkĩ, na maĩ magerete gwitũ magathiĩ kũnyuo kũrĩa kũngĩ na kũrĩma kũrĩa kũngĩ. Waheana wiki ĩno ĩgĩkinya Sunday tũkorwo tũrekereirio tũtũrĩrwo maĩ nĩgetha tũmanyue na kahurũka mostly Nyakagumo ndĩkahurũka twĩmathĩre maĩ. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Ndeto nĩyo tũkũmũrĩka na njĩra ndĩku thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na no twende kũmenya hihi we wĩkaga atĩ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ũrona maĩ ma kũhũthĩra gwaku mũciĩ. Hihi thirikari no ĩkorwo ĩkĩagĩte ũhoti wa gũtambĩria andũ othe maĩ, no nĩ kũrĩ njĩra ngũrani ithuĩ ta andũ kĩũmbe tũngĩoya ta njĩra ya kũgũra matangi kana kũhũthĩra mĩtũngi na baketi kwanĩrĩria maĩ kana kũgetha maĩ mũno makĩria ta rĩu kũrĩ na mbura nene, ũhoro wa kwenja tũtemu tũnini nĩgetha tũkona maĩ ma kũhe mahiũ, ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ na ona ma kũrĩma. Nĩ tũkũrika ndereti na tabarĩra ya ũtaũku ya Kenya, na no twende kũmenya we nĩ atĩa wĩkaga nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ ũrahũthĩra maĩ matheru na nĩ ũrethema kũhũthĩra maĩ marĩa matagĩrĩire, na hihi nĩ maũndũ marĩkũ kana nĩ makinya marĩkũ ũngĩenda thirikari ĩkorwo ĩgĩtacũkia nĩguo gũtigĩrĩra kũrĩ na maĩ matheru marĩa marakinyĩra Akenya othe, amu kũringana na gatiba kĩu nĩ kĩhoto kĩao. Tũgĩtigana na icio cia maĩ, twambe tũrore ingĩ. Na bũrũri wa Kenya wĩna mũbango wa kuongerera wendia wa indo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ wa China kũrũmĩrĩra ũiguano wa kĩwonjoria ũrĩa ũkinyanĩirio gatagatĩ ka mabũrũri ma Kenya na China, kũrĩa bũrũri wa China weheretie igoti rĩa indo cia Kenya iria irendagio bũrũri-inĩ ũcio kwambĩrĩria mweri-inĩ wetano mwaka ũyũ. Na ujumbe wa atongoria mabũrũri macio merĩ nĩguo ũheanire ndũmĩrĩri ĩyo kĩgomano-inĩ kĩrĩa gĩtabanĩirio gũkũ mũciĩ wa Nairobi, kũrĩa matĩtĩrithirie bata wa kũiganania mawatho ma wonjoria gatagatĩ ga Kenya na China hamwe na kũhingũra mĩeke mĩingĩ makĩria ya wendia wa indo cia mĩgũnda kuma gũkũ bũrũri-inĩ gũthiĩ bũrũri-inĩ wa China. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa nĩwe ũrĩ na riboti ĩyo. Akiaria thĩinĩ wa kĩgomano kĩu, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri wa China Han Zheng augĩte muoroto wa bũrũri ũcio nĩ gũtuma ndũgũ ya ũnyitanĩri mĩhang'o-inĩ ya wonjoria na kũhingũrĩra mĩrango mabũrũri ma Afrika. Our two countries should work together to defend multilateralism and be contributors to an open world economy. Last month, President Xi Jinping announced that China will fully implement the zero tariff treatment for 53 African countries with diplomatic relations with China starting from May the 1st, 2026. Munini wa mutongoria wa bũrũri Kithure Kindiki agĩtongoria ũjumbe wa bũrũri kĩgomano-inĩ kĩu augĩte ihinda na ikinyu rĩa bũrũri wa Kenya kwagĩrithia wonjoria wa bũrũri rĩrĩ makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 98 harĩ igana kĩa indo itiganĩte cia bũrũri na iria ciendagio bũrũri-inĩ ũcio ciehereirio magoti. This business forum therefore provides an important platform for business to business engagement, investment partnership and technology cooperation between Kenya and Chinese enterprises. And we are looking forward as Kenya to exploit the gesture of the zero tariff opportunity to take our products to China. Minister wa wonjoria bũrũri-inĩ Lee Kinyanjui augĩte ũiguithanĩrio ũcio nĩ ikinya rĩa bata harĩ kwagĩrithia wonjoria wa bũrũri hatarĩ mĩgĩka o yothe ya ũgũri kana wendia wa indo itiganĩte thĩinĩ ona nja wa bũrũri. Kenya-China Early Harvest Framework that was recently concluded is our most significant instrument for addressing this significant trade imbalance. Under this framework, Kenyan exporters will enjoy zero duty-free market access to the Chinese market for about 98.2% of tariff lines. Kĩgomano gĩkĩ no gĩkũrehete hamwe anyiti itemi na ahũri biacara kuma mabũrũri maya merĩ marĩ na muoroto wa gũkinyanĩria ngwatanĩro njega wonjoria-inĩ, kuongerera mĩeke ya wĩigithia na kwararamia thoko cia indo cia mĩgũnda-inĩ. Handũ-inĩ ha mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Ngatho Wainaina wa Kamũkwa. Na mũthĩ wa ũrathi wa rĩera thĩinĩ wa thĩ mwaka ũyũ nĩ ũkũngũĩirwo gũkũ bũrũri-inĩ kĩharo-inĩ gĩa Kalo mwena wa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru, kũrĩa rũhonge rwa ũrathi wa rĩera bũrũri-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa Kalo ciĩranĩire kũnyitanĩra kwagĩrithia ũrĩmi kũgerera njĩra cia kĩrĩu hamwe na gũtara arĩmi ũhoro wĩgiĩ rĩera. Na akĩaria hĩndĩ ya ũkũngũĩri ũcio, minista wa marĩa matũrigicĩirie gũkũ bũrũri-inĩ Deborah Baraza nĩ atĩtĩrithĩtie bata wa kũigithia harĩ kũhũthĩra njĩra cia kĩrĩu ũrathi-inĩ wa rĩera nĩguo mũingĩ ũkahota kũmenyithio ũgwati ũrĩa ũngiumana na mbura ta mĩiyũro ya kĩguũ. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna nĩ aratarĩria. Minister Baraza augĩte ndũmĩrĩri cia ũrathi wa rĩera nĩ iteithagĩrĩria hanene arĩmi harĩ gwĩbanga ũrĩmi-inĩ wao nĩguo makahota kũhanda ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire na kũnyihia hathara. Today we note the important role of atmospheric science to inform decisions of the Kenyan farmer. Hosting this joint event signifies the collaboration between users and producers of weather and climate information. Oho nĩ augĩte thirikari ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa ũrathi wa rĩera nĩ kũigithia harĩ macini cia kĩrĩu cia ũrathi wa rĩera nĩguo kũhũthĩria wĩra maabitha a rũhonge rũu na oho makahota kũheanaga ndũmĩrĩri iria ikinyanĩire. The transition of the Kenya Meteorological Department into the Kenya Meteorological Service Authority is now a reality. This new status will allow modernization of our observation network, strengthen our partnership with WMO to ensure our data is world class, and create a platform for forecasts to become actionable intelligence for every Kenyan. Mwena-inĩ wake mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi ndagĩtarĩ Kiprono Rono augĩte thirikari nĩ ĩrerutanĩria gũteithĩrĩria arĩmi kũhĩmbĩria ũrĩmi wa kĩrĩu hamwe na kwambatĩria ikĩro cia irio iria arĩmi marĩmaga bũrũri-inĩ. This joint occasion is both timely and significant as it brings together two critical pillars of our agricultural transformation, science and climate change information. Nake mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mĩtitũ na marĩa matũrigicĩirie ndagĩtarĩ Festus Ng'eno augĩte rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rũrĩ na itemi nene harĩ kũmenyithia na gũthomithia arĩmi ciĩgiĩ rĩera mbere ya marĩmĩte nĩguo gwĩthema hathara. I encourage all farmers to use this opportunity to engage with expert plans on climate smart agriculture. Weather and climate information is particularly good for farmers as agriculture remains one of the most climate sensitive sectors of our economy. PS Rono has responded on the same. And through seasonal forecasts, meteorological advisories and early warning information, farmers can make better decisions about planting date, crop choices and farm management practices. Rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rũrĩtie arĩmi kũigithia harĩ ũrĩmi wa kĩrĩu na gũbuatagĩrĩra ndũmĩrĩri cia ũrathi wa rĩera iria cirĩmateithagĩrĩria hanene ũrĩmi-inĩ wao. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Thirikari nene nĩ thingatĩtwo ĩtigagĩrĩre gĩcunjĩ kĩa mbeca iria yoyaga thutha wa kwendia mĩtĩ ĩrĩa mĩkũrĩrĩru mĩtitũ-inĩ ya mũingĩ nĩ ciahũthĩka kũgacĩrithia barabara cia matũũra-inĩ. Nĩ rĩtana rĩikirio hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Geta mwena wa Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua Tora Simon Ngure aratarĩria. Anyiti itemi maũndũ-inĩ megiĩ gũthĩngĩcĩra marĩa matũrigicĩirie manyitanĩire na atongoria a ikĩro ngũrani kũhanda mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Geta Kĩbĩbĩri kaũntĩ-inĩ ya Nyandarũa na kũhũthĩra mweke ũcio kũria thirikari nene ĩnyitanĩre na thirikari ya kaũntĩ ya Nyandarũa nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ wa Nyandarũa nĩ wathondekerwo barabara iria cithũkangĩtio nĩ marori marĩa marakua mĩtĩ kuma mĩtitũ-inĩ ĩtiganĩte. Pia tungekuuliza hii area, especially hii ya Kinango, ile pesa inapatikana pale ya kumaintain the road, at least wawe wanapatiwa kitu ya kujaribu kama CSR, kwa sababu hii area inatoa a lot of agricultural product na pia wana conserve the forest. So tungeomba hii pesa kidogo inapatikana, because the little we get from CESS cannot be able to rehabilitate this road. This some of this income that comes to the national government through the selling of this timber, at least uangaliwe kidogo. Minister wa Ũgendi Rebecca Miano augĩte gĩtũmi kĩnene gĩa thirikari kwanjĩrĩria ũhandi wa mĩtĩ rĩrĩa mbura ĩringĩte nĩ gũtigĩrĩra mĩtĩ nĩ yacokererio kũrĩa ĩrĩkĩtie kũgethwo, akĩgweta mũtitũ wa Aberdare ta gĩtugĩ kĩa bata harĩ kũgucĩrĩria agendi. Kwa hivyo wale watalii wanapenda kutembelea mahali kuna miti, pahali kuna amani, arboretum, hiyo maneno yote iko Nyandarua. Kiangalia milima ya Aberdare, 70% iko Nyandarua. Kwa hivyo Nyandarua is one of the most consequential counties when it comes to forest cover, when it comes to mountains and ranges. Rũhonge rwa mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rũrĩkĩtie kũharĩrĩria mĩũngũrwa ya kũhanda kĩmera gĩkĩ, mũingĩ ũkĩũrio kũhanda mĩtĩ kwa wĩingĩ kuona mĩũngũrwa ĩyo ndĩrendio. I have 2.5 million seedlings kwa hii county, na hii miti yote ni ya wananchi kupanda kwa mashamba yao. We are giving out free. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tuthiĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga na atongoria ikĩro itiganĩte kaunti-inĩ ĩyo nĩ macakaĩte gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ seneta wa mbere wa kaunti ĩyo Daniel Karaba. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Injinia Gacoki Gĩtarĩ. Atongoria acio arĩa mekwaragia mocarĩ-inĩ ya Montezuma Mona Lisa mwena wa Kabati kaunti-inĩ ya Murang'a maugĩte kaunti ya Kirinyaga nĩ yorwo nĩ mũtongoria njamba ũrekũranĩire na njĩra nene na ũrendete gũteithia mũingĩ. Thĩinĩ wa Kirinyaga kaunti nĩ mũthenya ũrĩa wa nduma mũno nĩ ũndũ Mheshimiwa Karaba no ndĩmũkompĩte na mũgumo wa Kirinyaga, nĩ mũgumo twate nĩ ũndũ Karaba andũ arĩa athomithĩtie, andũ arĩa andĩkithĩtie warimũ, andũ arĩa promotithĩtie arimũ, agĩcoka agĩũka agĩtuĩka MP wa etagwo Kĩrũgũya Kutus that time, agĩcoka agĩtuĩka senator wa Kirinyaga kaunti wa mbere. Nĩ mũthuri tũranete gĩtĩo na nĩ mũthuri ũrarĩ mũrata wakwa mũno. Nĩ ũndũ wĩna kĩeva mũno nĩ kũrus mũthuri ta ũcio, mũthuri tũrendete, mũthuri aterumagĩra mũndũ, mũthuri atacokanagĩria na mũndũ, mũndũ ũrekindĩire. Rĩtwa Karaba is a brat in Kirinyaga County, o ĩyo nĩ kinya twana. Akĩaria ihinda-inĩ rĩu nake mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Kirinyaga ndagĩtarĩ James Mũrĩithi wa Kang'ara augĩte nĩ mararutithanagia wĩra na Karaba wa kũgacĩrithia kĩama kĩu, akiuga kuona Karaba nĩ arendete gĩthomo na njĩra nene no ende thirikari ĩgacĩrithie gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũmũtĩĩa. Senator Karaba tukoretwo nake na family ino na Njeri nĩoĩ na niĩ ta chairman wa Jubilee Kirinyaga ndĩ Mũrĩithi wa Kang'ara, ona kuona wabici tũrathondekana nake ya Jubilee ĩrĩa ĩgoka kũhingũrwo nĩ our president candidate Dr. Matiang'i, tũrateithanagia na Senator Karaba. Koguo ithuĩ twa family ona kĩama gitũ kĩa Jubilee nĩ tworĩrwo nĩ njamba na mũndũ, na ithuĩ tuge Karaba nĩ arendete gĩthomo, akoretwo e mwarimũ, agakorwo e principal, agakorwo MP wa Central, na tukoretwo nake maũndũ-inĩ macio ma siasa mothe. Mũthenya tũrarĩ mathiko na brother yake tũranyitanĩra tondũ nĩ arendete gĩthomo kĩu, no kĩo nguga thirikari twarithie gĩthomo wega. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu nĩ tũingĩre kaunti ya Naikuru. Atwarithia a nduthi taũni-inĩ ya Moro nĩ morĩtie thirikari kũmũrĩka mathogora ma spare cia indo cia nduthi kuona mathogora macio nĩ mambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene. Ũgekora indo iria twagũraga, spare iria twagũra mahinda macio rĩ, nĩ igĩte goro mũno. Nĩho twahoya tũrie atĩrĩrĩ, ko no tũthondekerwo thoko njega ya spare cia nduthi na ikorwo ciĩna raithi, ũndũ atĩ nduthi ona yathũkia kĩndũ tũgathondekerwo, tũkona handũ tũngĩgũra indo icio raithi. Maugĩte makoretwo makĩgĩa na thĩna mũnene rĩrĩa nduthi ciao ciathũka, kuona mathogora ma spare mathiĩte na mbere na kwambatĩra na kũhinyĩrĩria aingĩ kĩmũhuko arĩa kaingĩ mathũkũmaga mbeca nini. Sprocket hizi zingine za Kingbird na Haujini ni shilingi 100, lakini ukipanda ukienda kwa Boxer ni shilingi 500. Kwa hivyo tunaomba kabisa hii mambo ya spare part kama ingeshughulikiwa kwa watu ya pikipiki tungefurahi sana, sababu sisi kipato yetu inakuwa chini kiasi. Ndeto kĩmũrutio kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kĩmani wa Njũgũna. Mũingĩ kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ ũthiĩte na mbere na kũmenereria mĩario ya irumi ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũikanĩrio gatagatĩ-inĩ ka mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto na mwahũ wa mũng'ethanĩro John Kamau. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya mbeũ njĩthĩ NGA akiuga gĩkĩ nĩ gĩconoko ũteti-inĩ wa bũrũri. Gũkinya handũ atĩ mũthamaki witũ thikũ ici wĩra wake nĩ kwenda kũmenya ũkomete na mũtumia wao cia kwene mĩciĩ. Rĩrĩa tũgũmĩirwo nĩ mathĩna ma gĩbũrũri nĩ kuonania twĩna thĩna mũnene mũno ta bũrũri. Na nĩ ngwĩciria ũguo tũrauga athiĩ tamu ĩmwe, ngwĩciria he bata mũno harĩ we mwenyewe. Mũingĩ wa Naikuru ũkiuga gũkinyĩria rĩu ũteti ũtuĩkĩte ũrathoni, mũciari atangĩng'ethera TV kana gũthikĩrĩria ceceni imwe cia rendio, ũndũ ũmwe na mĩtambo ya ũkinyanĩria hamwe na ciana kumana na mĩario ya atongoria. Nĩ njonokete mũno makĩria nĩ kũigua president akĩrumana irumi ndaiguaga ndĩ kĩmwana kĩnini tũkĩrumana na gũkũ icagi-inĩ, na rĩu ciugo icio cirauma kũrĩ mũndũ ũrĩa ciana cianauga ingĩenda gũtuĩka. Thaa icio na mũndũ no aconoke kũhingũrĩra rendio kana TV mbere ya ciana nĩ ũndũ wa irumi. Angĩkorwo mũtongoria wa bũrũri nĩ aramenya atongoria nĩ marekĩra ciana na makoraga rĩ, na ndangĩoya ikinya, na icio nĩto iria arahũthĩra gwĩka nacio campaign, we nĩ atĩa atangĩka? Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, ndeto kĩmũrutio kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Narok County nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie kwanyu? Aikari a Ngarĩta nĩ mokĩrĩire mũmbunge wao wa Narok ya rũgongo Agnes Pareiyo nĩ ũndũ wa kuga ndarĩ kĩndũ arahoya kũrĩ mũtongoria wa bũrũri kuona kũreherwo SGR marĩ Singapore, makiuga gĩcigo gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩ na thĩna wa barabara na kũhoya mathondekerwo. Ndo sisi hatuna dalili za kufika Singapore kwa sababu barabara kwanza tunayo haiwezi kutuwezesha kufika Singapore. Watoto wetu hadi watoto wa chekechea bado wanasomea madarasa za matope. Maji ambayo tunatumia ni maji moja tunatumia na ng'ombe, ni maji moja tunatumia na wanyama wa porini. Njetagwo Joyce wa Kuyoni, tutire nda barabara ya guthie Ngũtũrian secondary kana kũbuka kĩrĩa Ngareta primary. Ciana citũ ciĩna thĩna biũ biũ biũ, nĩguo tũrakũrĩrĩra we president ũtũthondekere barabara. Tũrahoya biũ biũ mũtũthondekere barabara ya Ngareta, to barabara ya Ngareta nĩ njũru mũno, gũtirĩ ciana nginya cirathi kũrĩa mũrĩmo thukuru ciraikara mĩciĩ tondũ wa kwaga kũndũ gwa kũringĩra. Handũ-inĩ ha Inoro kĩmũrutio kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kirinyaga. Mũrandi wa maĩ ũrĩa ũkoragwo ũvutĩtie Wandia Mũkũre na Wandia Kĩne rĩu nĩ ũkwambĩrĩria ica ikuhĩ. Ũũ nĩ kũringana na mũgambo ũrĩa ũkorirwo ũkĩgwetwo nĩ mũmbunge wa Ndia George Kariuki GK. Nĩ ndĩratũmĩte injini ya maĩ tondũ kwĩ andũ twaheire wĩra wa maĩ gũkũ makĩremwo nĩ kũruta wĩra wa maĩ. Rĩu tũraruta wĩra witũ na tũkaruta wao. Maĩ marauma haraka bunge. Already mheshimiwa nĩ atũmĩte engineer last week, wiki ĩno nĩ maroka gwĩka survey tondũ maĩ macio kuma mambĩrĩria kũrorwo nĩ andũ a kaunti nĩ maremire nginya kũingĩra harĩ itangi-inĩ. Mũingĩ wa matũra maya nĩ ugĩte nĩ ũgũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra nene kuona mũrandi ũrarĩ ũkuamĩte. Maĩ macio marauma o harĩa tuona ha mathenge wa mwara makinya kĩania mambate mathi itangi-inĩ, makinya itangi-inĩ rĩu hau nĩho makoga nĩ mathi makĩrĩma-inĩ, arĩa mangĩ moke maũkĩũrũ, acio angĩ makĩrĩma-inĩ mathi kinya Kairũ. Kĩaga kũiguanĩra aruti ma wĩra rĩ makĩrega wĩra ĩĩ nĩ tondũ ĩrĩ mathi kauho-inĩ mathi Kĩanjirũ mathi hakuhĩ mwena na kauho-inĩ kũu na kũu ngumo na kũu ũguo mathi mahuti nginya kũu na mwena wa Gatiko mokinya nginya hamwe na Ihara. Ngĩribotera ndeto kĩmũrutio kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Macio nĩ mũtũ gũkũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Ũtaũku. Karibu sana tabarĩra-inĩ ya ũtaũku, na mũthenya wa mũthĩ tũramũrĩka mũthĩ wa kĩmabũrũri wa maĩ, na thĩinĩ wa thĩ mũthĩ ũcio ũkũngũagĩrwo tarĩki 22 mweri wa 3 o mwaka. Na thĩ yothe nĩ kũrĩ kũndũ kũmwe, kũndũ kũingĩ mũno gũtakoragwo na maĩ, either nĩ kũrĩ maĩ matheru kana ona gũtirĩ. Nĩ kũrĩ ona mabũrũri tũĩ makoragwo marĩ desert ta city state ta Dubai. Nĩ kũrĩ mabũrũri maingĩ, nĩ kũrĩ marĩ, nĩ kũrĩ icigo imwe ci ona Egypt nĩ kũrĩ kũndũ kũrĩ desert, Israel taguo. No ũguo ti kuga andũ matibatiĩ gũkorwo magĩkinyĩrwo nĩ maĩ, nĩ tondũ ona twanaigua ũhoro wa Suez Canal, andũ magathondeka mũtaro wa gũkinyĩria mabũrũri maigana ũna maĩ. No thĩinĩ wa thĩ andũ birioni 2.1 matihotaga gũkinyĩrwo nĩ maĩ matheru ma kũnyua, na andũ birioni 3.4 maikaraga matarĩ na ũtheru ũrĩa ũbataranagio kuma kũrĩ maĩ, hihi nĩ ta ũhoro wa cioro, ũtheru ũrĩa ũrahutania na maĩ. Na nĩkĩo ũkũngũĩri wa mũthenya wa mũthenya wa ira kana wa mwaka ũyũ, kĩonereria kĩnene nĩ ũhoro wĩgiĩ maĩ. Na rũhonge rwa UN Habitat rũkoretwo rũgĩkĩrĩra mũno ũhoro wĩgiĩ maĩ na ũtheru, hihi maĩ marĩa maroneka na ũtheru wa kũrĩa maĩ macio marauma. No gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, tũtige na macio ma thĩ rĩ, tũhĩnjio nĩ ma gwitũ gũkũ bũrũri-inĩ, gĩcunjĩ kĩa mĩrongo gatagatĩ ga gĩcunjĩ kĩa 60 na 72 harĩ igana kĩa Kenya nĩ mahotaga gũkinyĩrwo nĩ maĩ matheru, nĩ tondũ ona thengia gũkorwo atĩ bũrũri wa Kenya ũkoragwo ũclassifyĩtwo ta ũmwe wa mabũrũri marĩa metagwo water scarce countries. Bũrũri wa Kenya nĩ tũrĩ maria maingĩ, nĩ tũrĩ njũĩ nyingĩ, nĩ tũrĩ ona mandemu nyingĩ cienjetwo hĩndĩ ya mũkoroni, no tũrĩ ithima nyingĩ, nĩ tũrĩ ihumo nyingĩ cia maĩ, nĩ gũkorwo na forest cover itũ ti njũru. No ona kũhana ũguo, kũrĩ na kũndũ gũtakoragwo na maĩ kana gũtarĩ na njĩra cia gũtega maĩ kana cia kũiga maĩ, ta na gũkũ North Eastern ũiguaga gũtirĩ matemu marĩa manene wonaga magĩakwo kũrĩa kũngĩ, gũgakorwo gũtirĩ njũĩ. No kĩu ti gĩtũmi kĩiganu gĩa gũkorwo andũ acio matagũkorwo makĩamũkĩra maĩ, nĩ tondũ kũndũ kũu no kwenjwo boreholes, no kwenjwo ona canal ta icio ciumĩte, kana kwenjwo canal yumĩte Lake Turkana ĩkĩrĩtie maĩ ũguo na kũu guothe, na andũ mahote kuona maĩ ma kũhũthĩra na ma kũrĩmaga. Na mamwe ma mathĩna marĩa makoretwo magĩcũngĩrĩra hihi ũnyihu wa maĩ nĩ ta population. Tarĩu ũngĩrora ta gũkũ Nairobi, maĩ marĩa marabatarania nĩ maĩ maingĩ mũno, no nĩ ũndũ wa ũhoro wa rural urban migration, atĩ andũ nĩ maumaga icagi-inĩ mũno magathiĩ mataũni-inĩ, gũgakorwo na gũgakorwo na population nene ĩ consolidated handũ hamwe. Ta gũkũ Nairobi ũkoraga nĩ kũrĩ vitongoji duni kana icagi nyingĩ mũno, ũkona Kĩbĩra, Kĩambiũ, Mathare, icagi nyingĩ mũno. Na wakora icagi icio ũrĩa ciakĩtwo gũtirahota gũkinya maĩ ũrĩa kwagĩrĩire, na ona kũrĩa kwarahota gũkinya maĩ, maĩ macio nĩ maratukana, mĩberethi ya maĩ macio nĩ ĩratukana na mĩberethi ya maĩ ma gĩko. Ũguo ũgakorwo na andũ acio magĩkinyagĩrwo nĩ maĩ matirakinyĩrwo nĩ maĩ matheru, maĩ macio nĩ contaminated, nĩ tondũ nĩ mahutanĩtie nĩ ũndũ wa kwaga mĩtaratara mĩega, makahutania na maĩ ma gĩko. Na nĩkĩo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tũtĩkĩte mũno gũkorwo tũkĩaranĩria na PS wa irrigation, ministry-inĩ ya maĩ Ephantus Kimotho, nĩgetha tũtarĩrie nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ thirikari ya Kenya Kwanza yarĩire gũtigĩrĩra atĩ Akenya ya twauga 65 between 60 between 60 na 72% arĩa marakinyĩrwo nĩ maĩ nĩ mongerereka, nĩgetha tuone ona kana twakĩhota gũkinya 80 90 even 100%. Nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ĩyo thirikari ĩno. Oho no tũgũkorwo tũkĩaranĩria na andũ arĩa makoragwo makĩramata marĩa matũrigicĩirie, kuma kũrĩa mwena wa Laikipia. Laikipia nĩ kũmwe gwa kũndũ kũrĩa gũkoragwo gwĩ kũmũ na nĩ kũgũmagĩrwo nĩ wagi wa maĩ na njĩra nene. Ũguo mwandĩki witũ Gĩthũi wa Irimũ nĩ egũkorwo akĩaranĩria na mũndũ ũmwe wa arĩa makoretwo makĩhũranĩra ihoto cia gũtigĩrĩra atĩ maĩ kana ihumo cia maĩ nĩ ciragitĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Na nĩ ũndũ wa ũguo reke nyambe thome ndũmĩrĩri ciaku cigana ũna mbere ya tũthiĩte kũrĩ Ephantus Kimotho PS. Hi Jeff Monga wa Waithera, water is life but Nĩ kũrĩ icigo nyingĩ biũ itarĩ na maĩ, no gũkũ gwitũ nĩ kũrĩ mamu wa SCO no mena goro mũno tũtirahota kũrĩha. Nĩ wa Kamanũ kuma kũrĩa Kirere kaunti-inĩ ya Murang'a. Haya, harĩ ndũmĩrĩri ĩngĩ nguona ta my brother Jeff, maĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ, maĩ nĩ ũtũũro. Njĩtagwo Kariũki Mũcũbĩ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. John Muthoga wa nyina wa Thuo kuma Kĩamatheri Gĩthumu, gũkũ gwitũ maĩ nĩ mokaga kwa wũingĩ, thĩna wa gũkũ nĩ thitima. Haya, asante. Tũthiĩ kũrĩa Nyĩrĩ nakuo. Ithe wa Ithera, oi niĩ nĩguo nyue maĩ matheru ngũraga water guard ngekĩra mũtũngi-inĩ wa rita 20 tondũ kambuni ya maĩ ya Tetu Aberdare Water and Sanitation tia Wasco ndĩrĩ hĩndĩ ĩtheragia maĩ mayo. Ũcio nĩ Mwangi Njogo, na ĩyo nĩ initiative njega. Angĩkorwo nĩ ũrekua maĩ marĩa ũramũkĩra kana maĩ marĩa mũraheo matirĩ na ũtheru ũrĩa wagĩrĩire, ũmenye nĩ ũigĩrĩrĩki waku gũtigĩrĩra gwaku nĩ kũrahũthĩrwo maĩ matheru, nĩ tondũ nĩ tũĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtambagia mĩrimũ na njĩra nene mũno ta maĩ. Haya, bata mũnene no kũgĩa na ũtongoria mwega gwitũ kĩa Rũtara. Maĩ matheru nĩ maingĩ ma kũhũthĩra ona kũrĩma. Nĩ Mwangi wa Kĩa Studio. Hapa kwetu Subukia maji ni mingi but hakuna pipe za kuwekea watu maji. Ni Gaita kutoka Subukia. Jeff Mugawa Ithera, tũĩ maĩ ma mbura na ma mĩberethi matirĩ ũru, thirikari nĩ ĩtũhe ndawa. Nĩ ndereba Thagia wa Kĩanjoya. Mark Mwangi kuma Mĩkũyũ ya Njora Kamahoha Murang'a, niĩ nyenjete gĩthima kĩa maĩ nĩ tũgethe maĩ tarĩu ũguo kũraura nĩguo kwara tũkona ma kũhũthĩra. Thengi mũno mũthuri witũ Mark Mwangi nĩ ũndũ wa kaũndũ kau. Mũturi ũcio etagwo atĩa? Haya, twambe tũcigana na nĩ ũndũ wa mathaa ũrĩa mathiĩte, reke twambe tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado tũnyitane na mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩari nĩgetha tũrehere PS Ephantus Kimotho nĩgetha tũigue hihi nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ thirikari yarĩire gũtigĩrĩra gĩcunjĩ gĩkĩ kana percentage ya andũ arĩa maramũkĩra maĩ matheru gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gĩathiĩ na mbere na kuongerereka o ũrĩa population ĩragĩthiĩ na mbere na kuongerereka. Hihi nĩ ndemu marakĩenja ĩ, nĩ water pans marakĩenjera andũ ĩ, kana nĩ atĩa mareka nĩgetha gũtigĩrĩra gĩcunjĩ kĩu nĩ kĩongerereka, andũ nĩ mathiĩ na mbere na kwamũkĩra maĩ matheru nĩgetha matigakĩkorage ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na ũhũthĩri wa maĩ matarĩ matheru. Karibu sana Wacuka, tũrehere PS. Ngatho cia mwanya mwena wa studio ukanyamũkĩra na njĩra igwete ndĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Kajiado, na ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩteterithia ciĩgemaine na ũkũngũĩri wa mũthenya wa maĩ thĩinĩ wa thĩ. Ũmũthĩ ndikĩrĩ wika, ngũkorwo ngĩnyitanĩra na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maĩ Ephantus Kimotho, na nĩegũkorwo hihi agĩtũtwara makinya kwa makinya ndeto-inĩ yegemainie na mũthĩ wa maĩ, na hihi nĩ makinya marĩkũ thirikari ĩgĩkoretwo ĩgĩkinyũkithĩtie. Ngorwo ngĩcũnga mũhera kũrĩ mũthikĩrĩria witũ wa Inoro FM nĩ gũkorwo bwana PS agĩkorwo agĩkĩhoya gũkorwo akĩaria na rũthiomi rũtarĩ rwa Gĩkũyũ. Ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũtaũku, ngwĩhoe wĩmenyithanie na mũthikĩrĩria wa Inoro FM ũcoke ũtwĩre hihi rĩ mwaka ũyũ rĩ nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ tũrakũngũĩra thĩinĩ wa mũthĩ ũyũ wa maĩ thĩinĩ wa thĩ. My name is Ephantus Kimotho Kimani, PS State Department of Irrigation, and the theme this year is gender. We are recognizing that when we talk about water, women are the ones who are normally at the forefront. Most of them walk all the way 12 kilometers to fetch for water, and that's where we are trying to bring that effort which should be done as combined, so that we reduce the number of hours people walk to fetch water. And those are some of the efforts the ministry has been doing, and we've seen that also enhance the economy. Hihi nĩ ndemu cigana thirikari ĩrongoreirie gũkorwo ĩgĩthondeka na ĩgũthondeka matũra marĩkũ kana mĩena ĩrĩkũ ya bũrũri nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ kũrĩ na maĩ ma kũigana? The government intends to do 50 mega dams across the country. The government also intends to do another 200 medium small dams and 1,000 small dams. And these dams are distributed across the country, starting with Mandera, where we're doing the Wa Dam, going to Turkana, where we're doing Lowat Dam, Isiolo, where we're doing Isiolo Basalinga Dam, Baringo, where we're doing Radat Dam, Here in Kajiado, where we're doing Namanga Dam, in Migori, where we are doing Gogo Dam, in Kisumu, where we are doing Soinkoru Dam. So the dams are actually spread across the country. Bwana PS tũrĩ ta bũrũri hihi tũkinyĩte ha harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ twacokereria riri wa njũĩ citũ na oho gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakũria mĩtĩ birioni 15 kĩoneki-inĩ kĩrĩa kĩa mũtongoria wa bũrũri? Yeah, according to the latest statistics given by the Ministry of Forestry, so far we've done 1.4 billion, which is a great milestone. And I think now people have gotten the theme, and we are sure we are actually on track as far as the 15 billion trees is concerned. In terms of restoration, we've gotten so many PSs who've come aboard, and also senior civil servants who've come on board to be patron in the regions they come from. Bwana PS tũtarĩrie hihi woni waku nĩ ũrĩkũ wegemainie na ũrĩa aikari a kaunti cia Nyandarua na kaunti ya Murang'a makoretwo hihi makĩũria thirikari gũkorwo ĩkĩmehokera indo iria ciumaga demu-inĩ ya Sasuma na Ndaka-inĩ? I think there's a collaboration between government and the community, and a few initiatives have been done. Like I know from the water from Northern Collector, the people from Gatanga were able, at least 10,000 households are able to benefit from that water, and there are many, many other efforts which are actually being done. There is a communication between the government and that, which is actually ongoing, and at the end of the day, it will be a win-win for everyone. Na tukĩrĩkĩrĩria hihi ndũmĩrĩri yaku kũrĩ a Kenya yegemainie na gũtega maĩ nĩ ĩrĩkũ? We should all embrace water harvesting. That is to show that when it rains, all the water flows back to the Indian Ocean, then later causing floods, havoc, and later after a while we end up with drought. So that's why we also embracing. We want Kenyans to embrace the element of water harvest. If you build a house, have gutters which can harvest water. So if you have potential of doing a water pan, do a water pan, a household water pan to harvest water. And that way, even when drought comes, especially in the Maasai land, let's do a lot of water pans. And also let's try and do lining on the water pans. Let's try and do the shade nets, so that once it rains, we harvest that water. Will be able to sustain us until the next rain. Nĩ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mwena wa studio niĩ na niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ ma gũkĩongerera, ngũkĩhoka mũthikĩrĩria wa Inooro FM no agĩkorwo agĩthoma maũndũ merĩ matatũ kumana na ndereti ya mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Ephantus Kimotho. Njokie mwaro mwena wa studio na handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetĩka Wacuka wa Kĩarie. Ngatho mũno Wacuka wa Kĩarie mũrĩ na PS Ephantus Kimotho. Na ũndũ ũrĩa ndaigua mũno tatĩtĩrithia mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ water harvesting. Ũhoro wĩgiĩ andũ kũgetha maĩ nĩ wa bata mũno, tondũ nĩ tũĩ thirikari ndĩngĩhota gũkorwo ĩkĩgomania kona ciothe gũtigĩra andũ nĩ mona maĩ matheru. No tũngĩhota ona ithuĩ tuoe initiative atĩ harĩa thirikari ĩgatũkorera hĩndĩ ĩrĩa ũhoti wayo ũgatũkinyĩra ĩtũkore tũtiĩrekereirie. Okorwo wĩna gathaburia anĩrĩrie nginya ikombe tũmaĩ tũrĩa twa mbura, tondũ tũmaĩ twa mbura tũtirĩ mathĩna maingĩ. Anĩrĩria na ndũkae kuga atĩ ũikaraga nyũmba ya nyeki, ona no wĩkĩre iratathi rĩa mũnyore. Nĩ ndona hĩndĩ twaikaraga na kũrĩa Naroko twamba iratathi rĩa mũnyore nja, ũkarĩamba ũndũ rĩinamĩte mwena ũmwe wĩ igũrũ ũrĩa ũngĩ wĩ thĩ, no gũtega maĩ maingĩ mũno hau ma kũhũthĩrwo ihinda iraya, kona bucket nĩ ihũra ũkatahĩra mĩtũngi ũguo. Andũ moe metũme moe initiative ya kũgetha maĩ, okorwo nĩ ũhoro wa kwenja demu, water pans, na ũhoro wa kũgũra tũmatangi na tũmĩtũngi. Okorwo ndũrĩ na ũhoti wa kũgũra tũmatangi, gũra ndoo ũkanagĩrĩria nacio, ũkonoreria mĩtũngi-inĩ, ũgatigĩrĩra nĩ wĩigĩra tũmaĩ tũtheru twa kũnyua hĩndĩ ĩrĩa kwaura mbura, nĩgetha rĩrĩa kwara ndũkae gũthĩnĩka nĩ maĩ ma kũhũthĩra na kũnyua gwaku. Na tondũ mathaa no mathiĩte, ndienda tũikare mũno, ndiona ta ngũrora ta nguoya thimũ ũmũthĩ tondũ mathaa macio matiranjĩtĩkĩria. Ndĩrenda tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia nĩgetha mũthuri ti Gĩthũi wa Irimũ atũrehere ũmwe wa andũ arĩa makoretwo magĩkĩrĩra mũno ũhoro wĩgiĩ ũramati wa marĩa matũrigicĩirie. Na nĩ tũĩ maĩ matingĩoneka hatarĩ na kũramata marĩa matũrigicĩirie, tũtarĩ na kũgitĩra ihumo cia njũĩ, hatarĩ na ũhoro wa kũgitĩra mĩtitũ, hatarĩ na ũhoro wa kũgitĩra njũĩ, maĩ matingĩoneka, tondũ hĩndĩ ĩrĩa kwahandwo mĩtĩ, mĩtitũ yamenyererwo, mĩtĩ ĩyo nĩ ĩgucagia kana nĩ ĩnyitaga itemi inene harĩ kũgucia mbura ĩkaura, na nĩgetha tũkona maĩ ma mbura. Karibu sana Bwana Gĩthui wa Wairimũ, tũrehere mũgeni ũcio. Thengiũ mũno. Na tũkĩrora maũndũ megiĩ maĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia. Kaunti ya Laikipia nĩ kaunti ĩrĩa ĩmwe ya iria cigũmagĩrwo mũno nĩ ũnyihu wa maĩ. Nĩ gũkoretwo na thĩna mũno makĩria hĩndĩ ya riũa rĩa kĩara, makĩria gũgakorwo kwĩna ũnyihu wa maĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno. Na ihinda-inĩ rĩrĩ ngũkorwo ngĩnyitanĩra na amwe a arĩa makoretwo makĩhũranĩra ihoto cia kana maũndũ marĩa matũrigicĩirie na gũkorwo makĩhũrĩra ihoto cia andũ gũkorwo makĩamũkĩra maĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ihinda-inĩ rĩrĩ gũkũ ngĩnyitanĩra nake atwĩre marĩtwa make, no twĩre atĩrĩrĩ, hihi rĩ gũkũ kaũntĩ ya Laikipia rĩ, ũheani wa maĩ ũtariĩ atĩa? Marĩtwa makwa nĩ John Maigua, mwana mazingira na mũno mũno nĩ makĩta nginya Africa Water Partner. Mũno mũno tũkĩrĩa maũndũ ma maĩ Laikipia rĩ, Laikipia tũbataire gũtwambia tũmenye atĩ imĩte kĩrĩma na njũĩ citũ ciothe iria citũheaga maĩ cimĩte Mount Kenya. Secondly, gũkũ tuna three portions, kuna Laikipia West, East na North. North nĩ semi arid, Laikipia East at least nĩ tuonaga mbura na West mbura nĩ nyingĩ biũ. No ngĩrora so far na population ĩrathiĩ rĩ, maĩ mathiĩ magĩte no nyihu tondũ kũrĩa kĩrĩma nĩ mbere nĩ tũthũkĩtie, ũguo njũĩ cirathira. Wa kerĩ, tũti invest na water harvest. Ũngĩrora taũni ĩno itũ yothe nginya na nyuki yothe rĩ, nĩ hena ngata nginya maĩ mothe mothe macoka kĩ macoka o rũĩ. So ũkona from those population increase na kwaga sustainable mechanism cia kũ harvest maĩ na gũ store maĩ, no shortage no nginya kwĩnayo. Na kũu wauga Laikipia North, kũrĩa mwena wa Laikipia North gũkoretwo no ũnyihu wa maĩ biũ rĩ, andũ mekaga atĩa nĩguo gũkorwo kana mageragĩra maruo mahana atĩa gwetha maĩ? Mũno mũno ũngĩmenya maĩ ma mũciĩ, tondũ mũno Laikipia North maĩ maingĩ nĩ ma household na ng'ombe. Ng'ombe cikoragwo na athuri na imwana, namo maĩ ma mũciĩ makoragwo na atumia na ciana. Koguo ũkona rĩrĩa kwĩna na riũa rĩ, tondũ twathiaga scouting mũno ya rũĩ rũu rwitũ rwa Nanyuki rĩ, nĩ ũrakora atumia maumĩte kũndũ kũraihu mũno, maroka gũtaha maĩ na mĩtũngi na marĩcoka no marĩthiĩ kũruga. Koguo ũkona hena challenge, gũtirĩ na easy access ya maĩ kwanja mwena ũcio wa kĩanda. Okay. Na tũrĩ hau mwena-inĩ wa maĩ, nĩ tuonete gavana wa Laikipia Joshua Irũngũ akĩheana matangi ma maĩ, akiuga atĩ atanyĩte kũheana matangi 50,000 kũrĩ aikari a Laikipia nĩguo gũkorwo makĩiga maĩ. Hihi nĩ ũrona ta mũbango ũyũ ũrĩ sustainable, kana nĩ ũndũ ũngĩhũthĩrwo nĩ andũ othe, kana nĩ ũndũ ũngĩkinyanĩra? Ũndũ wa mbere, ti sustainable tondũ andũ nĩ mabatiĩ gũtũmĩra public participation, merwo atĩrĩ, mũrĩo atĩrĩ tũkwambia. Ũndũ wa mbere, ndũngĩhe itangi ĩtarĩ na ngata. Wa kerĩ, ndũngĩhe itangi rĩ na nyũmba yakwa ĩtangĩhota kũharvest maĩ. Second, matangi ma ti sustainable. Rĩa mbere, after 5 years, 6 years, itangi rĩu tikorwo rĩho. Ĩtũngĩ invest na ground water, tuge atĩrĩrĩ, nĩtũkwenja mandemu mega. Ũndũ wa mbere, maĩ ma itangi matingĩrĩma, no ndũngĩhota kũ invest na mĩgũnda tene gũkũ Laikipia rĩ, andũ mabundithio ũhoro bata wa kũgũra itangi. Gwa itangi rĩa itangi 10 na ũgũre mĩtũngi mĩingĩ yakĩga maĩ mbura rĩrĩa, no tu invest na ground water tondũ ĩyo nĩyo ĩkũrehe kĩndũ production. No tu invest na matangi rĩ, no maĩ ma kũnyua andũ mũno, andũ no mekage marĩa ahũtu. Okay. Na rĩu kana rĩu tũkĩrĩkia ihinda gĩkĩ gĩa gũkũngũĩra mũthĩ wa maĩ bũrũri-inĩ, we wĩ ta mwana mazingira ũgĩkorwo ũkĩruta ndũmĩrĩri ihana atĩa? Niĩ nĩ kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ, amenye atĩrĩrĩ, maĩ marĩa ahũthĩra rĩ maticoka harĩa maumĩte. Koguo tũbatiĩ tũmanage maĩ marĩa twĩnamo. Na thaa ici by the way, twa celebrate ũndũ mwega mũno wa water and gender. Hĩndĩ ĩrĩa maĩ maya maga, mũndũ ũrĩa ũkumio nĩ mũtumia, tondũ no ũkuma hathiĩ kũraihu mũno gwetha maĩ, nĩ ũcemania na magwati, nĩ ũcemania rĩngĩ na arũme makũrũithagia, nĩ ũcemania na mĩkora mana kũu, maũndũ maingĩ nĩ mahanĩkaga to that process. So mũndũ wothe ũratũmĩra maĩ nĩ abatiĩ kũma manage. Na wa mũico, maĩ maya tũratũmĩra nyũmba no maracoka njũĩ citũ. Koguo mũndũ wothe ũratũmĩra maĩ make nĩ make sure maĩ make matirathiĩ gũthũkia mazingira, nĩgetha angalau ona maĩ maya twagĩthiĩ kũnyua rũĩ tũkũnyua maĩ matheru. Thengiũ mũno na nĩ ũndũ wa ihinda tũgũkorwo tũgĩkinyia hau. Maĩ nĩ ũtũũro tũkĩigua wa kiugo, koguo andũ othe maramate maĩ na mũndũ akorwo hihi agĩkorwo akĩmenyerera maĩ marĩa arakĩhũthĩra nĩguo matigakorwo magĩcoka njũĩ-inĩ citũ marĩ na gĩko. Ngetwo Gĩthuĩ wa Irimũ, ndĩ gũkũ taũni-inĩ ya Nanyuki, kaũntĩ ya Laikipia, ngĩgũcokeria mwaro ũyũ studio. Nĩ ngatho mũno Gĩthuĩ wa Irimũ na mũthuri ũcio mwana mazingira. Na kaũndũ karĩa ndaigua asisitiza mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ to invest na ground water, ũhoro wa kwenja mademu, nĩ tondũ kũrĩ na demu kwanza ona ikorwo na maĩ matheru mũno, na maĩ macio ma demu ona nĩ tũĩ mademu manene makĩtwo ta Karĩmĩnũ na kũrĩa kũngĩ, demu nĩ ikorwo na maĩ mekũigana kũnyuo na nginya ona kũrĩma. Na ũguo ũguo o ta ũrĩa PSA kugĩte, onake mũthuri ũcio uga andũ mekĩrĩre kũgetha maĩ, na arĩa maraheana matangi nao matigĩrĩre nĩ maraheana matangi na makaheana accompaniment, indo cia gũtigĩrĩra maĩ macio nĩ mauma mabati-inĩ maingĩra matangi-inĩ. Thengiũ mũno, njokie ngatho oro rĩngĩ kũrĩ we Gĩthuĩ wa Irimũ, njokie ngatho kũrĩ Wacuka wa Kĩarie na Victor Kĩnuthia nĩ ũndũ wa itemi rĩanyu harĩ gũtigĩrĩra tabarĩra ya ũtaũku nĩ yakinyanĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngatho ingĩ nĩ kũrĩ producer wakwa mũruna wakwa Mũhĩa wa Maina, na ngatho cia mwanya nĩ kũrĩ we mũthikĩrĩria wakwa, nĩ ngwendete na ngagũtĩĩa mũno. Tũcemanie ona ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Ceceni.